ukirite ukona iguru tarikirite ugaikara ugeka mathabu maku ukerora ugethurima ugeciria Ngai ni ariganirwo niwe ugeciria gutiri undu ungikika ugeciria ona kirathimo giaku nikioirwo ni mundu ungi warora aria murigainie nao no gutherema maratherema no we waikarite o haria wari ona gatuka karia wari na kuri ona karorete kuhingika ukarora na iguru koria Ngai ni nginyari ukamuria kari hiti ari riku ndakuhiteirie rucini ona ndungienda kwarauka ndukwenda kuma uriri ni tondu uria uraigua muturire waku urituhite tiga kumaka ona iguru tarikirite ti kuga ati Ngai ndakwendete niwe guka na ni egugwikira undu mweru ni tondu ni Ngai wa maundu meru ni Ngai weruhagia maundu. Good morning kiarahuke wikire hinya umagara itikira guthie kumatha ndukae gukua ngoro thio huhiririe gakara kau twaugire tutigwitikira kahie gatuike ate kana ni gaitiririo mai kawahuka aca kahuhiririe ni tondu ndui Ngai ari ukagwika atia etagwo Samirongo rwimbo rwake rwatukinyeria wega thinacara ndagika 14 ngunyite ogeni mutabo-ini ni wa Inoro FM tariki 23 mweri-ini wa 10 we kwanyu guikaire atia twenda korora uria riera riikaire nigetha tumenye ona matura maitu ria megukorwo magitinda muthenya wa umuthi ni tondu riu riera no rithiite na mbere na gucenjia kuria guothe uri tugikumenyithia uria riera rigugiikara no kwanyu ri ni muhandite kimera gia keri ni mukite mukamenya ati riu uria guikaire gwa kahinda gaka a Kenya aingi riu ni maroria mbura ithiite ku na makoria ithe tondu ni turakoretwo twahanda ri gugucoka guikare atia. Urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM. Turore uria gugutinda muthenya wa umuthi nigetha ona ithue tukorwo turi andu mahotete kwibanga nigetha tutikai gutuika ati na ithue ni twakorwo tu ukire na mathena maingi mariera ati anga ni ukorereirwo anga nako aca turenda kwamba kurora uria gugutinda nigetha onawe ukorwo wi mundu ukuhota gukorwo ebangite na nikio twaingira guku kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi twaingira kuo nigetha tukwire ati rucini rwa umuthi ni kwaroka heho na na tomatu no ni gutanyitwo gucoke gutwike ati ni gugukorwo gugithereruka ona ni kuri matura mamwe kwena ruthuthuo ona ni kurakiura ni gutanyitwo ni kuriurwo na hwaini no ni guguthereuka rucini kana muthenya-ini rugari wambate nginya 25 no ni guikuruka nginya 15 kou ni Nairobi na matura maria marigicĩirie ta mwena wa Kajiado oro undu umwe na Kiambu ndathie kuria mwena wa Rware na kwa guku mwena wa Nyeri ndatonya ndakora kwaroka akabura ni kuri kumwe kwena ruthuthuo na ni gugucoka kure na gucoke kugia nginya na marurumi rugero wa riera wambate nginya 23 no ni guikuruka nginya icio 14 na kukura mwena wa Naikuru ni twega tuingire kuo ni tondu ni gukoroka ona kuo mbura huthu na gucoke gutike ni gutinda mbura na marurumi koguo mbura ya gukorwo igicokete murimi ndukae gukua ngoro no gukwagira ona irio citire cie migunda no ikwagira uguo ni gutinda guku Nairobi kuria Nyeri na Murang'a oro undu umwe na kuria mwena wa Naikuru. Riere kana yure Inoro FM turio mbere. Wow. Ni ngatho riu turenda kwamba kuingira kwira gwa Fly Emirates ni tondu gwa Fly Emirates gwa kahinda gaka tugukumenyithia ati riu we muhuri wa biashara we okoretwo kienda guthie China ni Beijing ni Shanghai ni Guangzhou ni Hangzhou kana ni Shenzhen kuria Chinese mainland oro ndomwe we uthie uhure biashara ndege ciumaga guku Nairobi gathie nginya Dubai direct ugakora ati riu we uria ukubatara gwika ni kuthie kuria gwa Fly Emirates araniria nao na tathikire mena mitambo 3500 ya gugukenia na gugucanjamura nigetha uhote gutuika ati ni wakinya kuria we mundu mukenu thoma ciegie uhoro wa biashara ni ukwenda free wifi ubuka in style tukwiraga ati riu we ni urenda kumenya kihingo gia kuingira kuria Chinese mainland kuria kuri mucie wa biashara tukwiraga Fly Emirates fly better na kwa kuria kwa we go muciari rucini turaugire ciana igeka kigeranio irumbuiwo tiga kumuneana oro uguo matatu-ini
thikũ ici itigarĩte reke kuone Wigo wewe nda gũthiĩ shopping thiĩ shopping na Wigo we ukwenda gũthiĩ icera thiĩ icera na Wigo nĩ tondũ njĩra njega ya gũtuĩka nĩ wakuo na wĩigĩrĩrĩki nĩ thuthurie njĩhokeku na ũgatuĩka atĩ nĩ matereba mekĩrĩtwo tiki nĩho tũrakwĩra rĩu we nĩ ũkũhota gũthiĩ na Wigo nĩ downloadĩte Wigo na no ũheo cashback rĩrĩa wathiĩ na Wigo ta thiĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store download Wigo ona kana ũtũme kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425 nĩ kiugo Wigo ũtũme gwĩ 20425 nawe mũikari wa Kenya we ũkwenda kĩng'otore maũndũ ukauga nĩ maritũhire ciringi nĩ yagire 50,000 200,000 milioni 2 nĩcio rĩu tũrakwĩra atĩ kũrĩa gwa Viusasa no ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ waciĩgwatĩra ũkwĩgwatĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩ wega tũkwĩra atĩ rĩu kwĩrorera thinema gũkena telenovelas blockbusters rũcinĩ ruo mũthĩ warahũka tũkĩhagaria ona ũngĩoya thimũ wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 724177 account nĩ mwĩkĩra namba yaku ya thimũ coka ũgũre ciringi 50 tu 50 nĩ gũteithia wone thinema no tuĩke nĩ waciona na rũthiomi rwaku ũkene ũcoke ũheo point iria ũraheo nĩ igũkinya 60 na nĩcio itũmaga ũgĩe na ũhotani 50,000 harĩ o mũthenya 5 harĩ kiumia na milioni 2 tũka kũrĩkĩrĩria na nĩ tũrakwĩra atĩ nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 0000276 thinacara ndagĩka 20 ndacoka kũrĩa gwa Fly Emirates to nĩ ngwenda mũikari wa Kenya athiĩ kũrĩa China athiĩ amenye ũhoro wa kũgĩra mĩrigo athiĩ amenye ũrĩa angĩteithĩka amenye biacara ithiaga atĩa ekwenda gũthiĩ Beijing ekwenda gũthiĩ Shanghai ũkwenda gũthiĩ Guangzhou kana Hangzhou kana Shenzhen nĩ ũkwenda gũthiĩ mainland kũrĩa Dubai ũthiĩ ũgereirio kuo mũthiĩte nginya China nĩ Fly Emirates yes nĩ tondũ rĩu o mũthenya nĩ gũkoragwo na ndege cia Fly Emirates ciuma gũkũ Kenya ikathiĩ nginya Dubai igacoka ikawaunĩrĩra nginya China ũcoke ũmenye mena mĩtambo 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra no ũhũthĩre free wifi thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku na nĩ tũkwĩraga atĩ cia Fly Emirates nĩkĩo kĩhingo gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara Fly Emirates tũkwĩraga fly better thinacara ndagĩka nĩ 20 rũcinĩ rwega rĩa othe ũrĩ tũgakwĩra a good morning. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra gũra box profile Roman tile corrugated alloy zinc brick tile deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13 Heritage Mabati Mills the proof is on the roof. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China mainland Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra na oho hũthĩra ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. We ndaririkana hindi ndaharĩte piũ ngicoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndeciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Sakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora.
Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa, oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Rĩrĩa magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara faida makĩria, na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Ngatho cia mwanya arethi na ndagĩka 25 etekera rĩu twambe tuthie nigetha tuingire kuria gwa Fly Emirates twire mu Kenya uria angĩũmbũka atwarwo nginya bũrũri-inĩ wa China athie athome cia biacara arore mũrigo ũrĩa angĩgĩra amenye nĩkĩ ekũrehe gũkũ bũrũri-inĩ amenye gũthiaga atĩa mataragĩrwo atĩa manimo maũndũ marĩa tũkwenda we uthie utuĩke atĩ nĩ ũgũthoma nĩ tondũ we wathie wa mathoma nĩ ũkũmenya atĩ rĩu bũrũri nĩ ũgũcenjia mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia makĩria nĩ tondũ nĩ wega rĩmwe rĩrĩa twatuĩka atĩ nĩ waigua handũ ũngĩtheremera ũkĩbanga kuo twateng'era gwa Fly Emirates rĩu gwa kahinda gaka thabarĩ ciaku iria ũrabatara gũthiĩ kũrĩa China cia kĩbiacara tũkwĩraga Fly Emirates ĩno ĩgagũtwara nginya kũrĩa Beijing China Shanghai Guangzhou Hangzhou ona kana Shenzhen Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia nĩ o mũthenya makoragwo na flight iria ciumaga gũkũ Nairobi ikagerera kũrĩa Dubai rĩu we ũgũkenera gũtwarwo ũkĩonaga kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtambo 6,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra na free wifi ũgũthoma maingĩ megiĩ biacara nĩ tondũ Fly Emirates nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara mũ Kenya mũndũ ũrathikĩrĩria tũkwĩraga Fly Emirates nĩgetha tũkauga fly better na ndagĩka 26 ikĩhanda na ndagĩka 30 tũgũkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ maitũ nĩgetha tũcoke tumenye ũrĩa bũrũri ũgĩikaire ona mũrĩmi aikaire atĩa kũrĩa kwa mũgambo tũcoke cianda thaa ĩmwe tumenye ũrĩa nake mũhĩa wa Maina na timu itũ yothe makĩharĩrĩirie nĩgetha tũtuĩke atĩ nĩ twamenya bũrũri wĩikaire atĩa. Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kana rĩu we no ũkue wega na nĩ Wigo nĩgetha ũhote gũthiĩ ũkenere thabarĩ ciaku ona ndũkae kwĩgia ona hanini nĩ tondũ waingĩra kũrĩa kwa Wigo maũndũ maku megũkorwo marĩ mega na megũkorwo marĩ mega na njĩra ĩrĩkũ nĩ tondũ rĩu kwa Wigo nginya nĩ ũheagwo cashback rĩrĩa wathiĩ thabarĩ na ũgatuĩka atĩ nĩ wakenera gũkuo ta gĩtũme Wigo na tũkwĩraga no kiugo tu Wigo ũgwetha kũrĩa kwa App Store ona kana gwa Play Store o download kana ũtũme kiugo Wigo gwĩ 20425. Thank you so very much mũndũ gwĩtwo nafu ĩkũrĩa mwena wa Subukia nĩ ndakũra nĩ warahũkĩte mũndũ ũkũnjĩra nyoka biarahũra mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ wa Kang'ara na Jeff Kuria marĩ kũrĩa marĩ Mary thank you very much kũrĩa Kĩrĩnyaga kĩaragana nĩ ndakora mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Farm Kosagana onake nĩ arahũkĩte ngari KS kana CS 912M ya Sacco ya Lingana dereva etagwo Ndũng'ũ matiumaga mĩtambo-inĩ magaithĩke mũno good morning na makui athii wega nĩ ndakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Farm kũrĩa Sagana Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi thank you Baba Njao asante sana mũndũ ũgwĩtwo Kanyinda Tanzania arahũkĩte Jambo makutano ma Sagana onake nĩ mwarahũku Gĩthua wa Koine good morning Gotea Patron ndagĩtarĩ wa Kang'ara Toni wa Tuktuk Mũciri fundi wa Nduthi onawe nĩ ndakuona Kariuki Mũcũmbĩ nĩ ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki fundi wa Maera ona kĩrauga nĩ mwarahũku Mwarimũ Njagoni
igeranio nĩ mwambĩrĩirie wa nyina nĩ mwĩthagathagĩte nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega nĩgetha tũthiĩ kũrĩa magathĩti-inĩ ona gũkũ thĩinĩ wa ndakora F Gachira Kimotho Left Gĩthua wa Koine Baba Njau ona Olivia Kefas ona kene ndakorwo ngĩmuona nĩ thank you so very very much na nyambe he mũrata wakwa gwĩtwo Mũmbi wa Nginya good morning mami nyambe ndĩmũhe pole nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao na nĩwe mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Mũmbi Nginya na tukauga arohurũka thayũ nĩ wakũrĩa mwena wa Kĩmande na nĩ akahurũkio mũthenya wa Saturday kũrĩa mwena wa Girigiri pole kũrĩ family Mũmbi na bare ya Njenga wa Werũ yothe mekamba na arata ao poleni sana poleni sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ maitũ Veronica Hakindũng'ũ good morning kũrĩa guothe ũrĩ naniĩ nĩ ngũkwĩra nĩ ngatho rĩu tũkwamba kũrora marĩa tũthagathagĩirwo wona ciehanda thaa ĩmwe nĩgetha onawe wĩikare ũkĩmenyete ũrĩa maũndũ makĩrĩ mũhĩa wa Mainake tũmenye marĩa tũthagathagĩirwo ciehanda thaa ĩmwe Anorirwo nĩ inoro tũkĩũhĩga inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turagũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ gavana wa kũrĩa Rware Mwarimũ Kahiga nĩ akoretwo agĩkora mahinda thutha wa mangĩ akĩhoria mwaki wakanĩtio nĩ rũrĩmĩ rwake rũhiũ. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ndũgamano athathauria maũndũ ma kĩũteti makiuga kũrĩ ũhũthũ kĩa kũgayũka na mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na ikaria kũrĩa Karaũ kũmũrĩka thĩna wa thibitarĩ wa mũingĩ wa Ngorika kũrũmĩrĩra thĩna wa mũtumia ũmwe ũraciarĩire thome-inĩ wa thibitarĩ agĩte mũmũtangĩkĩri. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu nyitanĩra na metha itũ ya mohoro wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Thank you so very much. Turenda kũingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ nĩgetha na mũtũmenye nĩkĩ matũthagathagĩire na nĩ kũrĩ na kĩũria kĩnene mũno kĩũrĩtio kĩa ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Bob Njagi Eko nĩ tondũ nĩ aumire gũkũ agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda rĩ mena oyo rĩ marĩkũ na nĩ kĩũria kĩrorio gĩtarĩ kĩragĩa anja nĩ imwe cia marĩa tũkũrora no mbere ndaya twambe tũkwĩre atĩ kai muyoka maundu maikara namna what Neto muramure magatheti. Good morning. Hi Nyox. Good. Aidi na urudi Sita keorithia guothe utiri riu kindu is available. Sirio yo wagoso. Oyo wagoso ri. Niwe urani DJ. Riu akinjika kere good morning. Good morning to you. Kwanyu. Witå gwä thayå no gweterera mbura nä gwatuä umuthi rä kũringana na ũrathi wa rĩera rĩ nĩ gwatuĩka matũra maingĩ mũno nginya gũkũ Nairobi nĩ gũkura na nĩ kwaroka heho nene mũno no ira nĩ kũronekete ta kũngiura kũracokera thiĩ ũguo kũrathuthuire rũthuthuo racoka ĩrairĩria nĩ ndona alert maugĩte atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na mbura nene kuma ũmũthĩ gũthiĩ mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ wa 10 ũguo nĩ ta kuuga kiumia kĩmwe gĩroka nĩ gũkorwo na mbura icigo nyingĩ rĩ nĩ gũkorwo na mbura ona ĩngĩcũngĩrĩra mũihũro nĩ ndona alert ya kuma kũrĩa kwa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kũu andũ maikare me maitho andũ maikare me maitho Nairobi
kuria kirima-ini icigo-ini ciothe county cia Mount Kenya right arafu nginyagia kuria mwena wa Western nginyagia kuria mwena wa Nyanza ungirora kamabu karia karutitwo ni andu aya aurathi wa riera ri kundu kuingi mbura ni gukorwo ikiura na gukiria ona degree Celsius 100 uguo ni mbura nene muno ni mbura ya muiyuro na ni turamitanyite by the way idari ndi kurari na heho riu dina kikate muno no ni ndiramenyire kuma ria wambiriirie kwendia ndubiri ni uramenyire bata wacio heho riu ikiri thiritam heho ya Julai wakanana riu na ni fotam riu ati fotam riu ringa kirigwo kora kihoya tuture na heho niguo tukugurire miringiti thank you ni tondu wa wendo na the support no tukumiedia ngai ari ogite-ini tuingire magatheti-ini maitu wambia na gatheti ya The Standard ni ndarora gitwe kiayo ndauga ati ni dead silent uhoro wa mundu muteteri wa ihoto cia mundu Bob Njagi na muruna yo gwitwo Nicholas Oyo kuratuika ria matonyire kuria Uganda nginyo muthi uyu gutire mundu uri na ripoti ya kuria mari gutire ripoti rarekererio nginya ni thirikari ona muthuri ogwitwo Musalia Mudavadi ndari wa maundu ma ja bururi ona ndari arauga ona ati na ndake maurirwo thimu ri makirite ki gatheti ya The Daily Nation muthikiriria na werauga uhoro wigie loose cannon ni rurimi rwa guteretha rwa governor wa kuria mwena wa Rware Mwalimu Mutahi wa Kahiga gutire mundu taiguite meri yake Aisha ikwe ikirikana ni ya gukungwira gikuo kia mutigaire Raila Amolo Odinga ini ria mbere governor Kahiga aritie meri yoteo nitukumurika ndeto icio karatathi-ini gakana na gagatano ka gatheti ino ya The Daily Nation nayo gatheti ino ya Business Daily kuri na family ya muthuri wetagwo Ndegwa na bare ya Kenyatta marathondekire bilioni 12 na nuthu hari thiko ithano bengi-ini ya NCBA eka tuingire gatheti-ini ya Taifa Leo tondu kwi ndeto twendaga guikara tukiyumiriria tukaiga ati mau ni yario tukia karika marimwengu ni tondu ni ukwenda kwiuria kiuria Jeff ni oragia ati kaithe twakitirie kuka twagikire atia gatheti ya Taifa Leo ina icio muhia akoro atugwetera na ciena mbica ya governor kuria mwena wa Nyeri na riu yandikite Mtema Sumu ati riu ni ekorete hatikaine ningi thutha wa gukorwo arekereirie miario ira ironekire tarakungwira gikuo kia mundu ogwitwo Raila Amolo Odinga riu ni kuratuika ni arahavire gukorwo akihoya kurekerwo ni tondu ni araririe family muthenya wa ira na arakiuga ati we miario yake ndiari ya gukenerera gikuo no kuga augire uhoro wigi maine ati utonga wa bururi riu President William Ruto ni tondu worata wake na mundu ogwitwo Raila ni urakoretwo kirorio kuria mwena wa Raila na a Kenya ari angi ati riu ni mareretwo macoke haria twandikaga nigetha mambe kiondo weru na maririe maundu ma bururi riu gwa kainda gaka ni kuratuika ati kanua gake ni gakoretwo gakimuikia thina-ini na ni ararugamira muthenya wa ira ona kiaranira na arauga ati ni eyeheria gutuika munini wa muikarigite wa kanjo ya magavana na thutha ucio kanjo ya magavana no iracemanirie na irakorwo igiikia kura nigetha kumuruturura thiini wa giturwa kiu ona to kanjo ya magavana ni tondu ndakora ona kuria kuri family ya Raila ona kuria kwa ODM ni maramukireire muno gwituika ati miario yake ni ya kugayukania bururi ni ya kurehe rumena na ni ya gutuika ati ndere na wigiririki kuria ni ndakora Wanga onake ni araririe na arauga mena Simba Arati ati o ni makarakaritio muno na makararakwo ni miario iria iraiguikire tari ya gukungwira gikuo kia Raila manauga atiriri ati Kahiga arakenerera uhoro wa devolution kana uhoro wa ugai wa hinya kuria matura-ini uria wakorirwo kiambiririo ni mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga koguo we ni agunikite na uhoro wa Raila kurwirira demokrasia na korio angikiaria miario teo niki ona to wacio no ona kuria kwa DCP mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia kana mundu ugwitwo Martha Wangari wa Karua ona Kalonzo ona no mararirie ona ni kuratuika atiriri ni aikio ngono no erwo watho ni tondu niguo kwagirire ici cia katathi gaka gakeri na ni ukuririkana ni arika guthie na kauga ati andu maumanwo ta Maathai uria kwiragwo ni Gikuyu na ugatuika ati miario yake no yacungirire akorwo akioya mwera ringi ni tondu ruriri rwo kabina ruo ni rwararakirwo muno na nikio kuratuika atiriri Mtema Sumu
kumura kanua akawarekereria thumu icio cia karatathi ka mbere ga keri no de karatathi-inĩ ga kenda kuria ndakora Paul Ofisi asinyika na mke kuajiriwa karibu naye mjini nĩ Naikuru muciĩ mwerũ wa Naikuru he muthuri umwe ndimwite muthuri atũrĩte athiĩte wĩra-inĩ kũu Naikuru taũni na mutumia wake atigĩtwo mũciĩ mutumia ũcio nĩethete kĩbarũa kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na kwa hinya wa Ngai mutumia arona wĩra handũ ha muthuri akenere in fact arata muthuri ũcio marathondekeire mutumia ũcio bash nĩ ũndũ wa kuona wĩra tondũ rĩu nĩ marona ndegũcoka kwara rũhĩ no muthuri ararakarire mũno arĩ bashi-inĩ ĩyo maramũrĩ nĩ kĩma ona ndũrakena nyina wa andũ one wĩra araugire rĩu nĩ athũkĩria rĩera gũkũ kũrĩa athiaga gũtega ndegũcoka kuona andũ arĩa ategaga maramwĩra rĩu nawe horera nĩ ũkũrire. Mavazi ya kubana ya mke wa pasta ya wachemsha waumini vijana kanisani. Kanitha ũmwe makanitha maya maumĩrĩte ma kĩrĩu makanitha maya metanagio na rĩtwa rĩa mũndũ mũhunjia na mutumia wake nĩo makoragwo posta-inĩ ya kanitha. Muthenya ũmwe wa Sunday ĩyo ĩrahĩtũkire mutumia arokire humbĩte mũbuto ũmũnyitĩte piu. Athuri a kanitha me harĩa thutha rĩ marora mutumia akĩinithia maraconoka marambia kũrorana marorete thimũ ciao marorete thĩ. Nao mbeũ njĩthĩ matirarutaga maitho he mutumia wa mũtungatĩri maramwĩta mama kanisa. Muthuri ona ũrĩa kũrathiĩ aroire o kamaikrofoni arambĩrĩria kũinithia. Ndĩreciria mutumia ũcio nĩ agacoka kanitha rĩngĩ Sunday. Tuigire ngathĩti-inĩ ya Business Daily ici nacio rĩ taiguai andũ arĩa mathondekaga mbeca ũrĩa mekaga kũrĩ na bengi ĩtagwo NCBA na kũrĩ andũ marathondekire ciringi bilioni 12 na milioni 400 na thikũ ithano peke yake. Family ya president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta makoragwo na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana gĩa share cia kambuni kana bengi ya NCBA nayo family ya muthuri ũgwĩtwo Philip Ndegwa arĩ gavana wa bengi nene no makoragwo marĩ na share iria nyingĩ kũrĩa kwa NCBA irũgamĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana. Kũraumbũka atĩ bengi ĩno ya NCBA nĩ gũkorwo ĩkĩenderio bengi ya gũkũ gĩtarũ kĩa Africa ĩretwo Standard Bank Group na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ arĩa makoragwo marĩ na share na mũndũ wĩna kanyamũ gake arathirĩra ambĩrĩria kũgũra share cia kũrĩa kwa NCBA. Turerwo share cia NCBA irahaicire nginyagia ciringi bilioni kana irahaicire nginya ciringi 96 kuma ciringi 69 o ihinda intu rĩa thikũ ithano thiru na rĩu arĩa magĩkoragwo na share nyingĩ kũu nĩ ũndũ wa ũrĩa thũgũrĩ ĩrakorirwo ĩkĩrĩ nene nĩ marerĩkana nĩ marakorirwo magĩthondeka mbeca. Family ya Kenyatta marathondeka ciringi bilioni 5 nayo family ya muthuri ũgwĩtwo Ndegwa marathondeka ciringi bilioni 6 ũguo na mbeca igũrũ harĩ ihinda rĩa thikũ ithano peke yake. Rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily. Twamĩiga thĩ tũgũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation na tũtigũcokera rũgano rũrĩa rwĩ mbere nĩ tondũ naruo rwandĩkĩtwo loose cannon nĩ mũcingo ũcio ũratuĩka atĩ ona ũrũmĩtwo ndũgathĩkĩtwo no kũrekererio ũrarekereria ciugo njũru na nĩ ciĩgiĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kahiga. Ndĩkaratathi-inĩ ga kerĩ nĩ ndakora rũgano rwa ngenia mũno rwa mũthuri ũretwo Ndagĩtarĩ Abdullahi Ali. Kũratuĩka atĩ nĩwe mwambĩrĩria wa Hirora Conservation Program. Hirora nĩ kamũnya makahana thwariga karĩa karatuĩka atĩ karorete kũhuka agĩcoka agĩtuĩka atĩ we nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ gatinahuka gũkũ gwitũ a Kenya na agakorwo rĩu nĩ amenyekete atĩ aratugirwo na ngoga ĩmwe ya iria ciũĩkaine nene mũno na aratuĩka atĩ rĩu kũrĩa mwena wa Ngeretha nĩkuo arakorirwo agĩtugĩrwo. Kũratuĩka atĩ Ndagĩtarĩ Abdullahi ũrĩa ũkoretwo rĩu mwari-inĩ wa mbere kũrora nginya marĩa matũrigicĩirie we nĩ arakorirwo rĩu akĩoneka gatagatĩ ka andũ magana marĩa maraikoretwo matuĩkĩte marĩtwa mao nĩ maneanĩtwo rĩ we rĩake nĩ irakorirwo rĩa kũhotana. Twambe tũtigane tũmwĩre congratulations ona nĩ kũrirũkia bendera ya Kenya thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ. Karatathi ga gatatũ kũrĩ nĩ ũhoro wa ũgarũrũku wa mathiko kũrĩa rũrĩrĩ-inĩ rwa Luo kuma ũrĩa mekagwo maũndũ hau tene no rĩu marĩkwo gwa kahinda gaka. Tene mũndũ ahurũka thikagwo na thikũ cigana na ndwararaga thikũ 2 3 4 waohagwo na karũa thutha wa thikũ 1 kana 2 ũgacoka ũgatĩrio atĩ nĩ kuonania ũhũthũ wa mũtũrĩre na rĩu kũrĩa wacoka twaikaikara mocarĩ igĩũka cigĩũka cioka rĩ na ma WhatsApp group na makari na hema na irio
na horo wa mwionanio na ugatuika ati riu gwa kainda gaka ri mathiko matwikire tari igongona riria riratuika ati ni riroya mabeca maingi muno na ni rina mwionanio mwingi kuringana na no urathikwo na marauga horo wa gucenjia kwa uthio wa mathiko thiini wa society ona to kuria tholuo ona gikuyu-ini ri riu matiagitwikire noguo turakimeka na kwa kuria mwena wa Bondo kwa mama Aida Odinga andu no mathiete na mbere na gucakani tondu kuringana na wendi na ihoya ria Raila Amolo Odinga ni augite ati we kwenda guthikwa thutha wa mathaa 72 kuma riria akorirwo agite muoyo wake na riu thutha wake gukorwo athikitwo muthenya wa Kiumia aikari no macokete guthie kuo na guthie gucakaya na nyumba yake ni tondu no marathi na mbere na kumacaririra hau kabere ni gukoretwo andu magiuga ati we ndakorirwo akihe muingi gwata wa kuria Nyanza gukorwo makimucakaya na uria mangendire kumucakaya ari mutongoria wa gikiro giake no riu ni kuri na aria makoretwo magithie kwa ona president wa kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta no akoretwo akionekana onekete acokete thiini wa mbere yake na aracoka guthie gucerera mama Aida icio cikatathini gaka gagatatu arohuruka uhoro karatathi ga kana na ga gatano icio ni tucimurikire cia miario ya mweshimiwa gavana wa kuria Rware Mwalimu Mutahi wa Kahiga ni uri cigwa mohoro-ini maitu ona ciehanda thaa imwe no karatathi-ini ga gatandatu ka gatheti ino ya Nation kurerikana kwina konithati nene iroka ya gitio kia mutigaire Raila Amolo Odinga karatathi ga gatandatu ahumburia ni gukora thuria ruriri rwa Gikuyu maratongoretio ni mubunge wa kuria mwena wa Ndia ogwitwo GK ni marathiete kuria Kang'o ka Jaramogi ni marathiete gukorwo makiheana itio ciao cia muthia kurumira gikuo kia Odinga ni ukumakora mahuritwo bica haha na muri wa Odinga niwe Raila Junior kurerikana guku mucii munene wa Nairobi kuri na konithati nene irakorwo ikiharirio ni undu wa gitio kia mutigaire Raila Odinga ahurukire muthenya wa gatatu kiumia kiu kirathirire ari kuria India na agicoka kuhurukio Jumapili no riu kurerikana thikũ 7 iria ciaheanirwo cia kumucakaya a Kenya no marathie na mbere kuonania wendi wa uria marenda gukungwira Raila na njira itiganite na kurerikana muthia-ini wa mweri uyu turi wa 10 tariki 31 kuria kiwanja-ini kia Uhuru Park mucii munene wa Nairobi ni gwakorwo na konithati igongona ria kiririkano kia Raila Odinga rikambiriria thaa 4 cia rucini na rigathie nginyagia rucini ruru rungi rugakea ni gwakorwo na aini oro hamwe na Kenya ikiro ciothe guthie kuheana itio ciao cia muthia maroiga Raila Odinga ni ari na mucango munene hari kurehe kana kurimira thayo na gwitia mutaratara mwega wa mwathanire oro hamwe na wiathi wa mundu kwiaria na gatiba njeru iria turi nayo ni mamwe ma maria marakorwo makiririkanwo ma mutigaire Odinga na urakirikana ona atongoria kiama kia ODM magitongorio ni muikariri giti Governor Gladys Wanga hindi ya mathiko ma Raila ni makorirwo makiuria Ruto kiwanja kieru kiria kirakwo kuria gia Talanta Stadium kuria mwena wa Jamuhuri kiraikarwo ni andu 60,000 na kiarika marenda gitanio na Odinga handu ha gwitwo Talanta Stadium karatathi ka mugwanja gatheti ya Nation haha maguru-ini hena uhoro wigie Ruto ni aratungirio igutha inene muthenya wa ira hindi ria igoti inene rirambirie kurugamia kana kuhura buriki mawatho manana maria eriga gukorwo akihetukia na maekirire kirore ona amenyete ati Raila ni arikitie gukua na mamwe ma mawatho macio marerikana ni megukorwo makihinyiriria mukenya watho uria uranegenerwo muno ni uyu wa kuramata uhoro wigie nenda kuria wandiki kuria nenda-ini na mundu gwitwo Paul Kigame kana Ruben Kigame niwe urathiete igoti-ini na cira wake urakorwo ukiamba gucungirira kurugamio kwa watho ucio na ni ugikora nao maseneta na bunge no marakararania ndakora mweshimwa witagwo Bernard Kituru no Anade no witagwo Mark Nyamita hamwe na Jesus Lemelinget ni maroiga mawatho macio uria mahitukirie kuria bunge-ini mari mega no nake seneta omwe murumiriri wa Rigathi wa Gachagua aroiga seneti ndiaheirwo mweke wa kuheana itemi riao hari watho ucio wi page the page 8 na njira nguhi muno ni cia kuga atiriri kambuni ire heanaga mai guku Nairobi niyo Nairobi City Water ri and Sewerage Company ati ni makoretwo mateithiriirie nona kuria riu tugaga mwena wa slums kuria guikaragwo ni a Kenya aria mari amoni wa gikiro gia thi ni gukoragwo na giko kiingi muno ni tondu gutikoragwo na njira cia gute mai riu ni kuratuika ati mageretie muno kugerera gutuika ati makite mitaro na mifaifu ya gutwara mai ma giko iria nyitithanĩtie
makitie nyumba makiria 200 na Akenya 80,000 riu ni maraikara kundu gutheratheru thutha wa gutuika ati mutaro ucio wa gutwe giko ni ukoretwo umbitwo ici akatathi-ini ga kanana na iheanitwo ni managing director ugwitwo Martin Nangole. Warikiria ku ndi karatathi ga 10 kigeranio gya KJSEA ciana cia mbere iria ciambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC gĩgĩcoka gĩgĩtwo CBE nĩguo ndĩraigua gĩgĩtwo rĩu nĩ irambĩrĩria kĩgeranio kĩao gĩa KJSEA. Ciana 1,130,000 nĩcio ikambĩrĩria kĩgeranio gĩkĩ. Mareka rihaso mũthenya wa rũciũ na nĩtũramendera ũhotani. No rĩu nĩkumbũkĩte atĩ mũtambo wa AI nĩguo kahũthĩka harĩ kuoya arutwo arĩa magakorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 rĩu ndĩrĩtagwo form 1 no megũthiĩ mathukuru-inĩ ma secondary. Arĩa mararũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ woyani ũyũ wa CBE na ciana iria ikaingĩra ngirĩndi 10 maraiga o county tũgĩtigĩkorwo na county 47 o county nĩ ĩgakorwo na mwana narĩ ũmwe ũgathiĩ mathukuru marĩa ma kĩbũrũri nĩmo maretwo cluster 1 kana C1 nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania. Ũguo nĩ ta kuga kũrĩ na mathukuru makĩria ma 100 ma kĩbũrũri rĩu nĩmo maretwo cluster 1 kuma mwaka ũyũ ũngĩ, na kũrakĩrĩkana ciana o county nĩ gũgakoragwo at least hena mwana ũmwe kana narĩ mwana ũmwe ũgetwo gũthiĩ thukuru wa kĩbũrũri. Arĩa magathiĩ mathukuru ma kĩbũrũri nĩmo marerĩkana nĩ marathomithia mathomo marĩa ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũhoro wĩgiĩ sciences nĩmo maretwo STEM, no mathukuru maya makĩrĩ ona kothi ingĩ nyingĩ megũkorwo makĩrutana ciha karatathi-inĩ gaka ga 10 ka ngathĩti ĩno. Na nĩ ndakora nake mũthuri wĩtagwo David Jengere nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio neki na Julius Bitok PS wa gĩthomo ũhoro-inĩ wĩgiĩ meharĩria ma igeranio icio iria ikambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Arutwo arĩa mareka KPSEA ngirĩndi ya 6 nao makambia Jumatatũ, no kĩgeranio gĩa KCSE gĩa kũrĩkia gĩthomo gĩa secondary nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo kĩambĩrĩirie no kĩrathiĩ na mbere. Page 15 ngathĩti ya Nation nĩho katuni karĩ wakora. Niĩ ndakora President William Samoei Arap Ruto ena metha yake kũrĩa ofici no ĩthondeketwo na mũmbĩre wa macini ya gũtuma nguo ĩna ngora ĩna sarahani na rĩu ĩna macini ya gũtuma nguo rĩ ĩna karamu karĩa ka rangi mwega mũno karĩa gacainaga mbiro igatuĩka watho no na nĩ areherwo yandĩkĩtwo controversial bills nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ehũgũra na hinya ũguo. Nake mũcirithania athiĩ areherwo watho ũcio nĩ Ruben Kigame nĩ awũikia nja amwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũronania William ndwĩrĩgĩte kuhurwo kofia court order kana ndwĩrĩga gwĩkĩrwo break kũhetũkĩtie watho tarendeka hau no gũtuma egwĩkagĩra kĩrore na cerahani. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩ ũndũ wa mũcaũrike twambe tũingĩre ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere nĩ harĩ na mbica ya Akenya erĩ Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Aya makoretwo marĩ ateteria a ihoto cia ũmũndũ na nĩ mathiĩte kũrĩa mwena wa Uganda nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro na rĩu bamĩrĩ ciao itigĩtwo na ruo ciũria itarĩ anja nĩ tondũ rĩu bũrũri wa kũrĩa Uganda nĩ ugĩte atĩ ithuĩ twĩna Njagi na Oyoo. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ ona bũrũri witũ kwanja nĩ ũkirĩte ndũkoretwo ũkĩaria ũhoro wa Akenya aya erĩ na gũkorio hihi me muoyo kana nĩ makuire. Nĩ ndakora mbica ya ũrĩa ũgwĩtwo Musalia Mudavadi minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri na ũgatuĩka atĩ rĩu kũringana na bamĩrĩ nĩ mararia na makauga o matigĩtwo nduma-inĩ. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka ũthuthuria tũgakorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa njera citũ ona tũkarora mathabu maitũ na fairo iria ciĩkuo ithuĩ tũtirĩ na mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Oyoo ona kana Bob Njagi arĩa mandĩkithirio gatagatĩ ga October tariki 1 mwaka ũyũ tũkĩrĩ. Koguo rĩu kũringana na ikũrĩa Uganda rĩ mbirarũ cia kwĩrauga tũtiũĩ andũ tacio no nake mũrũ wa nyina na Oyoo nĩ arauga nĩ ũhoro mũritũ mũno nĩ tondũ rĩu gũgĩtuĩka atĩ military na borithi nĩ mauga matirĩ na erĩ aya rĩ ithuĩ tũroria kaĩ makĩrĩ kũ me muoyo kana matwarirwo nakũ. Mũndũ ũgwĩtwo Christine Njagi ũũ nĩ mũtumia Njagi na makoretwo makũngũĩra mũthenya wa gũciarwo gwa kana kao ka mbere na ũgatuĩka atĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno tũtirakoma tũkĩyũria nĩkĩ gĩekĩkire. Ida o rĩothe thimũ yakwa yarĩra ngoragwo njetereire kwĩrwo nĩoneka no ndarĩ oneka ciĩkaratathi-inĩ ĩgakana na ndakora rĩu gũgĩtuĩka atĩ rĩu o matiramenyeka kũrĩa marĩ bamĩrĩ ciao no kũrĩra irarĩra na kuorio kũrĩa kwa
minister ogwitwo Musalia Mudavadi ati gukiritwo kigutiri na report yikuo ni ukurikana ni kwari na public outcry riria gwatikire ni manyitwo na manyitwo migwate no kuma thirikari yaria ndeigana kwaria ringi ona kuratwika ona ofisi yake ndina cokia ciuria iria irakorirwo ikiurio na riu gwatwika agikonda kiri moko-ini ma ofitha akuri Uganda ndari moko-ini ma ofitha aguku Kenya ndari njera-ini ciao mekuo me muoyo kani makwite tukirikiriria warikiriria ko karatathi ga gatatu na ihenya ri kwina hamwe na mawatho maria arutwo arekirire kirore ni mogaruruku hari watho wa wigwatiri wa migunda na kamiti ya migunda National Land Commission riu ni hetwo hinya wothe wa gukanja taito ona kana kuhe mundu agurite mugunda no gakorwo ndaugurite na njira ya waragania igakorwo ikira registrar wa migunda akorwo akimuhe taito yo na igakindirwo ni ndakora wokiri witagwo Ndegwa Njiru murata witu muno aroiga ikinya riri ni mugaru na watho tondu matua ma macira mothe ma migunda magiriirwo gukorwo magitwithanio ni igoti ria migunda na maundu maria maturigiceirie ritagwo Land Court na ni mamwe ma maundu maria maramurikwo no riu ri na ihenya karatathi ka gatandatu ni ndakora William Ruto kurerikana kuria ndundu-ini ya minister no ihinda ori othe muone breaking news waigue mohoro ma hina himo kana ihenya guku mucio wotugi no tana tondu kurerikana Ruto ni egukorwo agika mogaruruku ndundu-ini yake ya minister ati Mheshimiwa Raila Odinga atana kuari ni erite murata wake umwe Raila andu amwe ni marauga biu ni mamwirite na tutuika nima ati ni erite mundu umwe wake ati Ruto ni arakairio ni ya minister amwe matiraruta wira uria kwagiriire kurerikana riu Ruto ni arenda gukorwo akihimbiria kiama kia ODM kuri ona andu akuma kiama kia ODM megwikirwo thirikari-ini agikuma kuria ithuiro ria bururi na agikuma Rift Valley ni undu wa kiama gia KANU riu kurakirikana kuri na andu megwikorwo magiikio nja kana mogaruruku maya ni megwituma ningi tukawathie by election kana ithurano nini na mweri ungi twina ithurano nini no iretiri ofitha kiria ikahota kuoya mubunge na guratika atiriri ona ndaigua ta kwina ministry ngiahuranio kuria kwa mundu gwitwo Kabogori ndikiuka ni uma iri nitugweterera tuigue mohoro na kinyanirio wake riu reke tuhingire gatheti hau ni undu wa Musaudi. Thank you so very much uguo niguo magatheti maitu mana good morning twambere tuthie imwe kwa imwe nginya kuria mugambo-ini wa murimi tuigue nake murimi arathomithio mariku mugambo wa murimi ndagika ino twendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega tuko na citrus aina mingi tuko na Pix tuko na Miniora Clementine na Kumquat ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mugunda waku ko no aike emo geria uganie maita mana mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Kirinyaga murimi umuthi twitura ria Kimande na Kimande Kirinyaga guku nikuo twina mutumia na mutumia uyu ni mwirutiri mutumia wina kioneki mutumia ungiuga ndari undu ungioi orotiga kurima akiamukira muthingi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake vamarito njitagwo Lucy Muthoni wa Ngure andu manjitaga wa Nyeni kuma iturini ria Kimande ni magacukuma ngarima terere managu spinach ona marigu no ni maga nwaigua ona andu matimoiretwa ringi mamoe wa Nyeni tondu we miaka yothe ari maga nyeni na thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona nyeni ciake ihihi weri andu mangitua gukuheritwa kuringana na kirio ri magari magigwita atia wa Nyeni wanjiriirie kurima ri kanjuga ndina miaka mingi tondu kuma twana twakwa turo tunini kuma ta standard 5 na riu tha ici ni andu nginya mathomete college na makarikia 3 na ndina tungi tunini thutha koguo bena miaka na bisi yothe no waba na matingatago ona ndindathi gutwika ati ndathi kwetha kundu kungi wa Nyeni kamugunda gaku ri
kaigana atia? Kamugunda gaka gakwa ona tiga kinyu nuthu eka tondu wothe ni nuthu ucoke riu bara njakite mbuthagira mai aria nyenjete na nimo ni maganamo na mbuthagira na gwikira na mubaibu. Indo ici ni ndeithitie muno tondu ni ndingithi kibarua na ndingithi kwetha bici kundu kungi ndutaga o guku koguo gugikia ngoro nyambire kuburira thimu ngambiriria wira wakwa kiroko muthenya nganogoka cia kinya thaa 9 customer ikambiriria guka o nginya thaa 1 ona ni bandu bakinyaga nginya riu ngigwa ndanoga ngora ngumira. Wanyeni customer ciaku ri nea? Customer ndikorona aria thurite ati moacati ni monyendagiria. Customer ni muma kundu na kundu makumitura riri makuma kundu kuothe marigiceirie mangiona moka makiuragiriria acio mothe ni ndimendagiria o mundu oka na be riboti okaga kuna mothe ni ndimendagiria na mundu oka ni ndituagira nyeni ciakwa na ni ugu ndiretua nyeni ciakwa ni gwibota gutura na gwikara matuku mingi na guti mundu njitikagiria anduire nyeni ciakwa gitumi tondu mundu no ndimwire athie atue nyeni iria tekwagirwo ni gutuo nyeni yo yambire kuthuka koguo ni ngoro ngimenya nyeni iria ndiratua gutibinde onemwe igoke thuke ni gukurega kura ndimimu ndatua kwendia ni nyendagia gikiro aria marathi na muthoko makendia aria mendagia tu thoko tutu tuguku barabara-ini na ngacoka na ngenderia na ciugo mambagira kuma 20 30 50 70 uguri makuria hari ndu ici ciothe guti kindu nditendagia tondu customer ni mamenyerire kuwe utaria sukuma aria gaterere na managu utaria spinach aria go sukuma na terere riu kira mundu enda nikyo ndimutuagira. Wanyeni na ndoma aria orona cio na ire hau thini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na ndoma ciake ni ndoma cia rugongo na reke njuge ti kundu kuingi ungiona ndoma ihana teno ndoma njega na kuria andu matetikagia no irimeke rugongo-ini. Nduma nacio ndinacio nduma icio ndambiririe o tunini ngiona no ciagirire guku ndikagirira tathi ni irima nyenjaga ririku ngekira nduma iyo ngacoka ngamikira thumu riu ngathie na mbere na gwikira mai o nginyagia gakinya mieri 4 na nuthu ngamienja. Nduma to nginya ukoro uruini nduma ici ikoro njega muno tondu ona ciumira nginya tauni itiruga magitura ciitaigio ndingiuga ati no nginya urime kiande-ini ona guku kurona utiithia munene muno mundu angigeria ona ciakura ngorago na andu aria mangigira na ndingiaga ndionda tauni ndwaraga na ciugo ona itirugamaga ona itiganaga nduma nyendagia 300. Wanyeni we kahua no urime? Ndingibota kurima indo ta kabua ndingibota gwetera mwaka mugima no ici ndiramukira mbeca o muthenya na gutibindi mbeca ticio ndiuka ndicibutire ciothe nimbota kuibanga. Wanyeni riu aria na atumia aria angi undu ra ndingira atumia aria mangi no ndimerire mundu ingire mugunda na geka nini ona ngikorwo tiga kinywithi ni ingire ku na ni ekona maciaro mako tondu utonyete ku gakirite nginya kuthi kibaru tondu tani kibaru ndingithie na ndiri ndathie ona ndu ni moe meitura ndingithie na ndingioneka na ndindathie ona nini mpea na kibaru na toni ndarimire ngirima na ngimenyeka na makimenya uguo andu manjita Wanyeni matiwiritwa riakwa ni undu wa wira mwega wa Wanyeni jitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi kuri atumia aria angi ona to guku Kimandi no ni Kenya yothe hando ya ruma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kimandi ni Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyitie igana ya 50 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako koro no aike mo. Geria oganie maita mana. Nĩ ngatho nĩ cihanda rũcinĩ rũrũ thaa 1 na nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya na Mũhĩa wa Maina.
Inoro Oroshine. Gavana wa Nyeri Mwarimu Mutahi wa Kahiga gwikora mahinda thutha wa mangĩ akĩhoria mwaki wakanĩtio nĩ rũrĩmĩ rwake rũhiũ. Nyamũkano iria igũmĩire kĩama kĩa ODM ciahota gũkĩgayũkania ataaramu a maũndũ ma kĩũteti kuga nyamũkano ici no ciumĩrie mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na ikaria karaũ kũrĩa Nyandarua gũteta kumana na motungata moru maraheanwo thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Gorika. IEBC wafanya bidii sana, hakikisha hiyo kazi wanaifanya vizuri, because kuna watu wengi sana ambao hawana kura, kama hawa vijana wadogo, hawa Gen Z wengi hawajajiandikisha. Akirwa sera no thaa thita na nuthu riria njira hingukire akirwo athie na ikuru kana thikarau na hiuhe muno. Mutumia ucio aturiire hake hingo-ini, airu ake ni makunjire mwana mamutonyetie thiini. Juzi mutumia na acereire haha ero ne thibitari ndagutire ndacerera gate-ini. Secretary General ri na andu ta Babu Wino ri mararagia a different story. Aya angi me thirikari-ini ri road based ri mararagia kindu different. Oguo ni hari na division ona Raila atakuite, meaning that riu gikuo giake ri gigutuma gap ino inenehe. That is inevitable. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Gavana wa Nyeri Rware Mwarimu Mutahi wa Kahiga nĩ ekorete mahinda thutha wa mangĩ akĩgeria kũhoria mwaki wakanĩtio nĩ rũrĩmĩ rwake rũhiũ. Mĩario ĩno yake ica ikuhĩ ya gũkũngũĩra gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ Raila Amolo Odinga nĩ arurumũrĩte mũtugo wake wa gũtuhũkaga mĩario kĩng'ang'a-inĩ. Kahiga anacũngĩrĩrwo kũhoya ũrekeri nginyagia kũrĩ andũ a rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ ũndũ wa kũheana mĩario na ngerekano no ndeto igĩcoka kũmũhĩngĩcanĩra. Theuri wa Mbogo nĩ aracokia maitho na thutha akĩmũrĩka Kahiga ũrĩa akoretwo agĩteretha rũrĩmĩ. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mathiko mwena wa Kieni kaunti ya Nyeri, nĩrĩo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aronekire kũrurumũra ironda irahonete cia bũrũri ũracakaya thutha wa kuonekana ta arakenerera gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ na nĩakomaga kayore nĩtibio cio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩkũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩakũbatara baba akĩmuoya nĩgetha gatiangia rũnge. Ona thengia wake kũhoya ũrekeri mũthĩ wa gatatũ, gavana Kahiga nĩekorete haceke kahinda gwa kahinda na kuonekana arĩ mũtongoria ũkoretwo akĩaria mĩario ĩrĩa ĩcokaga kũmũgarũka thutha-inĩ. Ngwenda kwa mweke ũyũ handũ-inĩ hakwa ndute thĩnjo kũrĩ family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, Kahiga akĩaria mathiko-inĩ mwena wa Laikipia nĩ ararakire rũrĩrĩ rwa ũkabi kĩhũthĩra ngerekano gũtarĩria ndigano ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya na President William Ruto thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua. Haha ithuĩ na William Ruto tumanĩtwo ta Maathai na Thurari, nĩguo kana tiguo? As many as of that opinion say aye. The eyes have it. No thutha wa mwaki kũmwakanĩra ruototia, Kahiga akionekana na matonyo ma ũkabi agĩthiĩ kũhoya ũrekeri. Tumekuja ndio tukaweza kurekebisha makosa ambayo yalitokea katika mazungumzo ambayo yalikuwa katika mazishi kule Laikipia. Ikawa pia ishara ambayo unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya kima. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhetũku, mũcemanio watabanĩtio mwena wa Nyeri, hĩndĩ ĩyo atanaingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, Mutahi okĩrĩirwo na njĩra nene thutha wake kwĩra mũtongoria mũhurũku Raila Odinga gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩtirĩ na bata na marĩa mahĩtũkire, ĩndĩ marenda mamenye kĩrĩa maragaya thirikari-inĩ ya Azimio. Hao wananchi wamekaa pale, Wakikuyu watoka Mlima Kenya, wanataka kusikia what is there in your government for them. Wanataka kujua ni nini iko huko. Hata mimi nataka kujua. We have listened to history na tunajua, but we want to know, ukipewa serikali, je, what do you have to offer us for our 500,000 votes? That is key. Mweri wa gatano mwaka mũhetũku, Kahiga akiuga matigwĩtĩkĩra mwana wao ahamũrithio ta mũnini wa president hĩndĩ ĩyo. Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya
but he will not be taken through that. Handũ-inĩ ha Inooro FM kumaka kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Atongoria ũteti-inĩ wa bũrũri nĩ morĩtio gũkorwo makiunĩra tũnua twao ithĩgĩ nĩguo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩmenithania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Athathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga ũteti wa njambanio na ũndũrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ harĩ kambĩini cia ithurano mĩaka-inĩ mĩhetũku, no rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhetũkwo nĩ mahinda. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu atongoria a kĩũteti kuma gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma gũkorwo makĩhũra ũteti wa mĩario na meciria ma kũguna mũingĩ na bũrũri. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athomi na athathauria maũndũ megiĩ ũteti Profesa Peter Kagwanja na wakiri Macharia Njerũ. Githĩ tikio ũrona rĩu matirahota nginya ũrarũa na mũndũ wĩ muoyo mũkuũ, handũ ha kwaria ũhoro wa arĩa marĩ muoyo ũraria ũhoro wa arĩa makuĩte, tondũ o hĩndĩ na mahinda maguo tũrere andũ mekũhota kũnyitĩrĩra bũrũri witũ na njĩra ya kĩhoto, andũ mena meciria, andũ mena mwerekera, andũ maramenya kũrĩa tũrathi. Mahĩtia marĩa tũkoretwo namo kwanja manene mũno, kwanja atongoria rĩngĩ ya kuma gũkũ gwitũ arĩa mathurirwo rĩ nĩ kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda. Atongoria nĩ makorwo marĩ andũ a gũkoragwo hingo ciothe nĩ ũhoro wa thayũ. 2027 kwanja nĩ kahinda karitũ mũno harĩ ithuĩ. Nĩ tũthure atongoria ega, tondũ thĩna witũ ũrĩa tũkorwo twĩ naguo mũno makĩria rĩ, na ũcio nĩ mũrimũ ũkoretwo ũrĩ bũrũri wothe, ti kuuga atĩ nĩ andũ aitũ marĩ oiki. Nĩ tũgathurana ũũru, tũgacoka tũgaikara mĩaka 5 tũgĩikare tũkĩrĩra. Maũgĩte ihinda nĩ rĩkinyĩte mũingĩ kũigĩrĩra ratiri nĩ atongoria nĩguo kũmenya ũhoti ũrĩa menaguo, gwethera kĩhonia mathĩna marĩa maramagũmĩra no ti gũtheremia mũkuna rũmena wa kĩndũrĩrĩ. Tuonete mathĩna matarĩ monekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mathibitarĩ makorwo atĩ nĩ matirĩ na ndawa, nĩ mathiĩte magwĩte thĩ, andũ nginya kũhũta. Research ironania atĩ andũ milioni 15 thĩinĩ wa Kenya nĩ marakorwo matarĩ na irio, andũ magakorwo mena ng'aragu. Bũrũri ũrathiĩ ũthĩnĩte, ciana citũ cia Gen Z itirĩ nginya na mawĩra. Twĩna kahinda kega mũno ka 2027 twambie gwĩcũrania, tũthurane na njĩra njega, tũtigetĩkĩre ũhoro wa gũthura imaramari na andũ matarĩ na vision, tondũ hau nĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo. Twarĩ na atongoria ega mũno kahinda karĩa gakorwo karĩ ka Kibaki. Ndina nĩ hatwathiĩ tũgĩtera-ini. Marĩtie thutha wa mĩario ya gavana wa Nyeri Mũtahi wa Kahiga kũnyoria Mũtigairĩ Odinga kuma na gĩkuũ gĩake, akiuga nĩ ũrarĩ mũhĩnga mũnene gĩtaro gĩa kĩrĩma kwaga gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hau hatinoka wega na nĩ tũkwendwo tũhana ta Gĩkũyũ kana andũ a Mount Kenya twambirie kũbanga siasa citũ kĩũndũ ũngĩ, tondũ tũthingirwo na Raila arĩ muoyo na tũrũe nake arĩ mũkuũ. Mũgĩkũyũ kahinda-inĩ gaka arĩ na kĩbarũa kĩritũ mũno gĩa kũgeria kũbanga siasa ciake, tondũ mĩaka makĩria ya 50 tũbangĩte siasa citũ na kũhũra Jaramogi Odinga na kũhũra Raila Odinga na kũhũra Odingas. Rĩu matikĩrĩ ho gũkĩhũra. Gũkũ maya makĩoneka mwarĩ wa nyina na Mũtigairĩ Odinga nĩwe Ruth Odinga, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Gĩthumo, nĩorĩtie ateti gũtiga gũcogera njatũkano gatagatĩ ka thiritũ njega ya Gĩkũyũ na rũrĩrĩ rwa Jaruo. Ngeriba Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Tũrĩ ũteti-inĩ athathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga nyamũkano iria cikoretwo igĩthegea kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM ciahota kũrehe njatũkano nene mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa ngucanio gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM. Atongoria amwe makiuga megũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa thirikari na arĩa angĩ makiuga mũtongoria wao Mũtigairĩ Raila Amolo Odinga ndaraheanĩte mwerekera wa mũrũgamo ũrĩa kĩama gĩkoma naguo ithurano cia mwaka wa 2027 igĩkinya. Mwandĩki witũ kũrĩa kabiine wa Cuka wa Kĩariĩ nĩ ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria gwakĩrĩria, ĩndĩ atongoria makoretwo makĩgucĩria na mwena wao. Rĩrĩ ciama cia kĩũteti irathiĩ na mbere na kũmbwo gũkũ ingĩ ikĩriũkio na gũkindĩrwo hinya. Thikũ nini tu thutha wa gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mũtigairĩ Raila Odinga, kĩama kĩa ODM kĩonekanĩte gũkorwo kĩrĩ na ngayũkano, atongoria matiganĩte makĩonekana kũgĩa na ngarari kĩama-inĩ gĩkĩ. Amarĩtwa Njĩtagwo Henry Kĩnuthia, tondũ rĩu nĩ ũraigua o mũndũ ararũgama akaiga nĩ ahũrĩirwo nĩ thimũ nĩ Baba, Sifuna akarũgama akaiga nĩ maririe na Baba, Mbadi akarũgama, Wangaka nake Gladys akaiga ũũ, Babu Owino nake akaiga nĩ ararĩirio nĩ Baba. Na rĩu ona ũrĩa marĩirio kana ũrĩa makĩhũrĩirwo thimũ makĩrwo gũtirĩ ũraiga, o mũndũ aragucia na bande yake, o mũndũ aragucia mũrĩngĩti na bande yake. Joseph Manjĩ, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, akiuga ũteti waya kuoya mwerekero ũngĩ mwerũ. No nginyagia
hakorwo na sprinter group whichever the number tondu no ngirikana na hĩndĩ Raila ararĩ kuo rĩ ũngĩrora ta secretary general rĩ na andũ ta Babu Owino rĩ mararagia a different story aya angĩ me thirikari-inĩ rĩ aya broad based rĩ mararagia kĩndũ different ũguo nĩ harĩ na division ona Raila atakuĩte meaning that rĩu gĩkuũ gĩake rĩ gĩgũtũma gap ĩno ĩnenehe that is inevitable ũguo rĩ what will happen group ĩmwe the breakout group mũno ĩgũthiĩ kwĩ Ruto ĩyo ĩngĩ nĩyo ĩgũtigwo na other part of the opposition nĩyo ĩgũtigwo na Kenyans. Ĩndĩ akiuga hinya na ũrũmwe wa kĩama gĩa kĩũteti ũcũngagĩrĩria ũtongoria mũrũmu. I believe in the third pillar of Vision 20 that of this country there is a political pillar. Nĩyo yugaga atĩrĩrĩ bũrũri no nginyagia ũkorwo wĩna democracy na ũkorwo wĩ multi-party democracy na parties cikorwo ci strong nigetha ihote ku manage resources. Maya magithiaga na mbere muingi matũra-inĩ monekanĩte kurarakwo nĩ atongoria arĩa marĩ na muoroto wa kurehe ngayũkano kĩama-inĩ kĩa ODM makiuga nĩ mangĩamba kwĩhe ihinda na arĩ macakaye Odinga na njĩra igwete. Ndagwa Wangena nyenderia ũkũmburuburu nĩ mambia ngucanio ona thikũ ithatũ nĩ thiru ona thikũ inya nĩ thiru koguo marenda nda ciao no matirĩ bata na ũrĩa ũkuĩte kana mwathirici wa kĩama nĩ macoke the ground na macoke harĩa mararĩ mona mũthũco ndendaga maũndũ maingĩ mũthuru arĩ mũhoreri mũthuru tarendaga fitina nyingĩ nĩ matige fitina nĩ matige gũtuonia bata ciao nĩ nda. Ngĩribotera Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ nĩ atĩ Kenya nĩ mathiĩte na mbere gwĩkĩrĩra nganja gĩtũmi kĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũhetũkia mawatho manana arĩ ndereti iria ciĩrĩga gũtabarĩrwo kũrĩa bunge-inĩ ona kĩmenyaga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arĩkĩtie gũkua na mamwe ma mawatho marĩa akindĩrire nĩ marĩa Odinga arakoretwo akĩregana namo na maya marahanĩka rĩrĩ igoti nene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩambĩte kũrũgamia kwa ihinda icunjĩ imwe cia watho wa kũramata nenda kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũthitangĩtwo na ikundi ngũrani cia mũingĩ na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aikari maroiga mamwe ma mawatho macio ona matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩona ũtheri wa mũthenya torĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mbarũ twamĩandagĩria kũu tondũ noguo twakĩranaga nyamũ nĩ huru mbarũ nĩ bottom up ndĩrarĩ gũkoracokire gũthiĩ atĩa. Nĩ abũthĩria ng'enda cia kĩrĩu makiuga marona thirikari temagarũrũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩkĩra kĩrore mawatho manana marĩa marakorerwo makĩbĩtũkio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Rĩtwa nĩ tũkabingĩrwo na nĩka tũramaka tũkĩigua atĩ nĩ tũkũbingĩrwo tũtige kwaragia maũndũ. William Ruto amenyithirio na social media koguo yamenyekire kũ ona ndeto cia mama mboga ciamenyekeirio social media tondũ aragia tũgaikia ona wanta mwemenyekeirio social media tondũ ona thirikari ĩno tũkĩmĩendia nĩgetha yũke ingĩre twamĩendagio na njĩra icio tũtiũĩ rĩu mona maingĩra maratũgarũkĩire na makona njĩra ĩyo ti njega. Njĩra icio cia kwĩendia through social media na WhatsApp nĩ njĩra ĩmwe njega mũno no thirikari nĩ ĩrona ta kayorio ciũria ta kerahũrwo. Thĩinĩ wa mawatho maya mũtongoria wa bũrũri akorirwo agĩkĩra kĩrore kũrĩ na watho wa kana wa kũgirĩrĩria ng'enda cia kĩrĩu ũndũ ũrĩa mũingĩ ugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene. Your Excellency, the fourth bill to be placed before you proposing to amend the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act so as to prohibit the use of electronic mediums to promote unlawful activities including terrorism, religious extremism. The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism amongst other forms of cybercrimes. Nĩ ugĩte wakorwo gwĩkĩra thirikari ĩno kambeini mwaka-inĩ wa 2022 ũkĩbũthĩra ng'enda cia kĩrĩu na nĩ ikoragwo igĩkinyia maũndũ na ithenya ũrĩa gwakorwo gũkĩbotekeka no kwa ivinda rĩrĩ marona nĩ magarũrũkĩte. Andũ magĩthura thirikari makona mwĩhoko nayo Mũrĩithi o mũndũ akoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ gũkagĩra na gwathũka no nginya andũ makiuga yo tiguo twerĩgagĩrĩra. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩa gũtwĩra ũrĩa tũkabũra thimũ bure bundles tũtikagũraga nĩguo yaugĩte rĩu tũtiũĩ ĩraricũndũ kwĩricũ kworĩ tondũ rĩthĩ tweciragia ona twamĩthura bundles tũtikagũra twerĩtwo nĩ free na credit tũkabũra thimũ mũndũ o barĩa arĩ atekũrĩbio. Amĩkorire ũguo nĩ ithuĩ twoka twoerera. Maũndũ maingĩ rĩu Mũrĩithi nĩ mamenyekanaga na ihenya mũno wabĩtia mũndũ woragwo ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa kahigaririe kũrĩa mathiko-inĩ tũramenyire na ihenya ũmũthĩ wangacokia ningĩ ona thũkia. Social media nĩ ĩteng'eragia maũndũ tondũ kaũndũ karĩa garekĩka ground no kamenyeke nĩ mũndũ o wothe bandũ bothe arĩ within time
nini muno ni ratugarukire riu anekerenda gutubingira nginya kuna ni thi twiguragira bando na no gwina goro kau niko kaundu kara twaragia kakabota gukinyira ateti Grivot Lulu FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro Rushini Muhia wa Maina Aikari a gicigo bunge gĩa Karau kuria mwena wa Nyandarua ni matetete kumana na kiria maroiga ni motungata moru makoretwo makiheanirwo thibitari-ini wa muingi wa Gorika makaya mao moimanite na gicanjama kia mutumia mora hereirwo mwana thome-ini wa thibitari yo ni undu wa kwaga rigitari wa kumutangikira na aikari maroiga thibitari yo na ndikoretwo rina dawa cia kuigana kwa ihinda iraya riu makienda thirikari ya gavana Kerie badilisha gwetha kihonia gia gutura Mwarikito Simon Igure na riboti ire ratuhingira mohoro maitu maitha riri thiko nini tu thutha wa mutumia umwe kuherwo mwana nja wa thibitari ya Gorika mwena wa Olkalao aikari riu ni matetete iguru ria ikiro cia utungata thibitari-ini ucio makiuga maita maingi makoretwo matagutungatirwo wega thengia ya guikia mateta wathi kuria kungi magakura asa ndugathi hau thiare hangi uthi ugure ho woka gutire dawa juzi mutumia na aciarire haha era ne thibitari dawa gutire twaciarira gate-ini oho marenda thibitari yo ya ndandurwo kuona iri na mugunda munene na itungatagira andu aingi pro thibitari no upgrade ikoro level 4 no tukene muno tondu level 4 ni kuga ati in a provision ginya ya mochari na koguo guku mwitu mundu angikua ona tukua mere ginya na moko ni kundu wa kwaga barabara tondu no tuthire kugira mwiri okumona ikuru kana hi tugire mwiri girigiri kana mwiri ugirwo kundu gwitola kala mutumia oka kuheo mwana okite ithari atha emwe no ka ithari atha emwe akirwo njira ya mwana ni ambeire kuhinguka akirwo cere no tha thita na nuthu riria njira hingukire akirwo athie na ikuru kana thikarau na hiuhe muno mutumia ucio aturiire hake hingo-ini airu ake ni makunjire mwana mamutonyetie thiini na korwo ni athire ri ithe ndangiatangeirwo mongereire ati kaingi arwaru matikoretwo makiheo dawa iria mandikirwo ni undu wa gukorwo cikiaga na uguo makaumania na guthie kugura dawa thibitari-ini cia andu kiumbe koguo ri ithu tukarora twarora management ya thibitari ino ri turona ni pua kindu kiria ikiuga kurutia chairman gucoka nginya haria thi othe meherio ithu turenda management njeru ona kuhana uguo murugamiriri munene wa motungata ma urigitani kaunti-ini ya Nyandarua ndagitari Boniface Gachara akiaria na njira ya thimu augite mutumia uria waheirwo mwana nja wa thibitari ya Gorika akinyirio kuwa ari mucerere na oho akeranira gutigirira motungata ni magacirithio. This was a delay at the community level because she must have labored the entire day and did not take care whatever of going to the hospital. So it's just a matter of community sensitization so that we are able to improve on the outcomes. We shall continue enlightening them and filling in the gaps where we can, and then we also recommend referral where it's possible. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Rushini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
urakorerio ano murathie mondoro mwa na mesiene kenda nangarisha nyithukago wikendi kunjoera ni ndarega ni ndukunjoithia ndeki wanyaro mene tuke umenyete kunjoera ni ndarega ni ndukunjoithia ndeki wanyaro mene tuke umenyete kunjoithia nyeki wanyaro mene tuke umenyete kunjoera ni ndarega ni ndukunjoithia nyeki wanyaro mene tuke umenyete Kisumu akinyine wake Mwaranga waithera Nyeri Gathigia ona Meru na Ikamba no ari mucii kunjoera ni ndarega ni ndukunjoithia nyeki wanyaro mene tuke umenyete kunjoera ni ndarega ni ndukunjoithia nyeki wanyaro mene tuke umenyete kunjoithia nyeki wanyaro mene tuke umenyete kunjoera ni ndarega ni ndukunjoithia nyeki wanyaro mene tuke umenyete etagwo Queen Jane rwimbo rwake rugetwo kana we aya guthie etagwo Queen Jane na Queenja Lesi kunjoera ni ndarega ratukinyeria wega thaa 1:25 muciĩ ni wotugi notana. Good morning ni mwara hukite na mugathie kumatha kana muikarire oro uguo mwetereire nigetha tucoke twambie kuga uria maundu matarathie wega. Ngwenda ukire ukamathe ni tondu na indo itio nagwo ni ithayo na nigetha ona ithuĩ tuikare turi andu arathime no ni ngwenda tambe tutonye mugunda na turatonya mugunda turugamirirwo ni Kapi in Limited. Twathie gwa Kapi gwika atia twathie gwa Kapi ni tondu ni tukwenda murimi ndukae guthie hathara murimi tutambi tutigathukangie mimera yaku murimi ndukae gutuika ati wahuira ndawa ciina thumu igacoka igatuika ni cia thukia tiri igathukia mugunda igathukia irio ona igakorwo iri ugwati kuri muingi nikio namba ngunengere namba ya call center ya guteithiriria murimi ya hotline ni 0116333222 0116333222. Wenda kunena beno niki ni tondu aya mena ndawa iretwo Agripest Organic ino tukwiraga ni ya kimerera nigetha mimera yaku rira wahuhira igatuika ati ni yakorwo migitire tutambi ni tukoretwe twingi muno na ni tugiete arimi muno ukaigwa murimi aratara hathara tukambia na Tuta Absoluta uga ome uga Diamond Back Moth uga False Codling Moth uga Thrips uga Tohuruta Red Spider Mites
uga African bollworm ni ukuona igikiro o giothe kumwaria cie matumbi ni ikuriraga ni riu turenda gucinina kaimana na dawa ya Agripest ino reke ngwire wahuhira ni tondu uria yombitwo no uria thondeketwo riu no ukorwo ukihuhira umuthi rucio uroke gutua wakorwo ni nyeni wakorwo ni nyanya ciaku ni wega tukwire ati ni hitukia ni pest control product board na ni kuoneka ati ndiri ugwati enaguo nikio turakwira ni organic riu we wathie nduka yaku na kwanyu murimi munini we ongienda gatawa kanini ginya lita 20 ugugikorwo ukiona githimi kia milita 50 koguo muko waku ni mubacirire ni ukuhafodi nayo mimera yaku ni oranwo na tutambi ni wega tukuririkanie ati we wathie nduka yaku na kwanyu uge urenda dawa iria iretwo Agripest ino turakwira Agripest organic ni kuma gwa Kapi na no ukorwo kiaraniria na ataramu ao hotline ndakwe ni 0116333222 goko ni kuria gwa Kapi Limited aria marakurehera dawa ya kurwa na tutambi ya Agripest organic tukunina tutambi kaimana na Agripest organic ari tha 1:27 nie ni ngwenda twambe tuingire kuria kwa view sasa jipange na view sasa 50 o muthenya 500,000 hari o kiumia 2 million nikio kio kiria kinene muno gikanegererio mukenya uria gatwika ati we ni akoro akihota gutwika ati ni afanga maundu make na makoro makiagirira riu arafanga na njira iriku ni namba tugukunegereria ya pay bill number gukuthia gukona video cia blockbuster telenovelas mathekania and it is translated kuriro thiomi rwitu koguo ikagia cama makiria ukaingira kwa M-Pesa pay bill number kira 724177 pay bill number twikiraga ya kunaba ya thimo twekira account name namba ya thimo ciringi no 50 urorathio ukiroragiro heagwo point ukaheo point na kuma uni ori uhota gutwika ati we ni wakorwo ukimenya maundu uria megukorwo magikara tondu ni ukurirwo thimo wona wahotana na maundu maku makorwo makiagira o kwagira tuthie kuria kwa Agriseed nigetha na ithuĩ tumenye tukuhanda bebe iriku bebe ire tukuhanda ni bebe iria iroretwo ikathorimwo na ikahitukio turenda kuhanda kwa ihinda ni turwa mbura ni weno ni yurite kuria yanyweri ingite ru ni turahanda bebe angi ni gucokereria Duma 43 ino ni koragwo ikiguthukana rua muno thiku 90 ni kugethwo yume mugunda na ni itiragia riria mbura yanyiha taru ni tukoretwo tukiuga kwina mbura gutiri na kuringana na utaramu ni maugaru ningi ni gukura kamuira ecenieri ndukorwo guthukite nduka-ini ukoya Duma 43 ino ni guteithagia ni tondu ni irehaga irio metha-ini na rua tondu wa ihinda ria uri nini ria guikara mugunda ngonia 32 hari eka nicio ugukorwo ukigetha twaria cia Duma 43 ni kuri na namba iria jero pio ya 447 Duma 447 ino niyo jero pio thoko na nayo ni ya thiku 90 igakorwo yumite mugunda ni itiragia riria gwatuika kwina mbura nini koguo ni otakurwa nega guthuka koguo ria kwaura kabura kanini igakura igiuka kurikiriria ona mbura ingiaga ni hota gukorwo yekira bebe mucako-ini ni ikoragwo na thanda njega ni itiragia mirimu iria ikoragwo ikigomira bebe nega kuhe ngonia 32 hari oika ni wega tukwire ati riria wewe murimi wathie kugura bebe yaku gwata we ungienda bebe ina cama cukari uria mwega ni uri waria mutungo kauga mutungo cio uma na cama kana bebe yako iyo kauga iyo bebe mayuma njega na rikorwo ngwihitie igiri riu turakwira Duma 447 niyo riu ino we urugaga gatheri ga kwendia we murimi ungienda andu magirage bebe gwaku ni tondu wa mucamo wayo turari horo wa Duma 447 neno ni njeru makeria tugicoka turoka twarie cia Pundamilia 555 oro ndomwe na Duma 419 ni kuma kuria kwa Agriseed ko good morning tha 1:30 muciini watuginotana no tuguthie kurigitwo na twarigitwo tucoke tuthie kuria tuigwe ke na dukoe nigetha tutike ati na ithuĩ ni twakorwo tukibanga tumenye nake wa ndaro mena Pastor Kuria matuthagathageire ki no nyende gukuririkania ati we ukwenda twana twaku tukuo tuthie shopping mama twarwo kiama we uthie mucemanio we ukwenda gutengera ofisi nja wa bururi wa guthukio kiharo kia ndege no we go ni njira njega
thorime na ya kwihokeka yokui na matereva mena wigiriki ni undu wa customer we ukatuika ati wakuo muno na Wigo ni uhego cashback kwina ma offer ma deals no download Wigo kuma app store yaku kana play store ona kana utume kiugo Wigo kuri 20425 okuona ushamba tugaga Wigo let's go tuthie breki thutha kaida gatari kuraya no reke twambe tucoke kuria gwa Kapi nigetha twambe tukwire ati riu kuria gwa Kapi Limited muremi ne wiguite cia AgriPest Organic tuangamize wadudu kwana ni tutabi kana ni turugi thikiriria muremi wagitikira kuingira mugunda waku niki waruta wira muritu wehurithania weima wathi wetha mbego iria njega muno waruta wira mugunda riri ciakura riri itigitie guthie thoko ciatwika cia nango cia waturaturwo marima cia wario mauti igatwika ati ona watwara irio ciaku thoko kana ni thukuma gutire mundu racienda ni tondu uria ciena marima hi ni ukwenda dawa iria iguguteithiriria muthie rugendo urikie ne korwo ni yakimerera itari na uhoro wa ugwati kuri muingi AgriPest Organic ni ukwenda iria ungitwika ati wahuira umuthi ndigukorwo iri ugwati kuri nyumba yaku AgriPest Organic ni wiguite ciate nginya no mehuire umuthi na rucio utue ni tondu ndikoragwo na residue iratigara AgriPest Organic Kapi Limited mekete uthuthuria magatigirira ati ni moka na dawa ya kunina tutambi na turogi na nikyo turari horo wa Tuta Absoluta tukari horo wa Ome Diamond Back Moth ni ukona Force Codling Moth ni ukona Thrips ni ukona Tohuruta Red Spider Mite na African Bollworm riu gikiro ogiothe igatwika ati ni yakorwo igikura we utekumakio ni tutambi kana turogi ni wega tukwire ati ria turaria uhoro wa PCPB niyo koragwo hetwo wigiriki wa kuramata wagiriru wa indo na dawa cia urimi na ni mahitukitie ino ya AgriPest Organic makauga ni kabisa tutikirwe na tutambi tutu ndukae kwitikira guthie hathara murimi ni tondu wa tutambi tunine kaimana na AgriPest Organic kuma gwa Kapi Limited na namba yao ni ndenda gukunengereria nigetha warie nao ino ni hotline ya murimi 0116 333 222 0116 333 222 nigetha we ukorwo witeithitie gitira aria mararia irio family yaku we mwene urahuhira ni tondu wahuthira AgriPest Organic wendo gukorwo uri gwatini. Good morning tugucoka thaka ida gatari kuraya twambe turore uria maundu makiri mwena uri ungi nigetha onawe wikare wifangite wako turigainie ndarakirwarire thutha wa kuhiriria mimera yake dawa maitho gutura kurio ni mutwe ona ni ndarakimaka horera nie ndatigire kuhuthira dawa njuru tene ati ngoretwo ngihuthira dawa cia AgriPest makiria ma mwaka umwe na ciuragaga tutambi ta Tuta Absoluta nyanya-ini na ti ugwati kuri nie na family yakwa haya ona no uhuhiririe mimera yaku umuthi na rucio ugethe norie no andeithia muno menyerera ugima waku wa mwiri huhiriria mimera yaku dawa cia kimerera cia AgriPest kuma Kapi cionekanaga na githimi gia kuma mililita 50 haria Agrovet ire gukuhiririe na thogora mubashirire hura thimu kana utume SMS kuri 0116 333 222 AgriPest Tough on Pests safe for you abaga guthoma no ukarumirira mitaratara ire yandikitwo bagitine ya dawa AgriPest ni hitukie na gathorimo ni Pest Control Products Board niyo PCPB. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukira point 60 na wahota gutwika muhotani subscribe maita maingĩ utoria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276 Only two, always true. Only two, always true.
Ukipigiwa simu na wanasema ni Coopbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coopbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only 2, always true. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara baida makĩria. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Copcare Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Nie njĩtagwo Wambui wa Muturi na nĩngwenda gũkwamũkĩra mũthikĩrĩria na ngũririkanie atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word, na rĩu nĩngwenda gũkũririkania atĩ mena CIC Copcare Medical Cover ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkũrũgamĩrĩra we angĩkorwo wĩ mũmemba wa Cooperative Society oro yothe. Ũguo nĩ kuga atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩgĩra Copcare Medical Cover ĩno ya CIC Insurance na ningĩ ĩgakũrũgamĩrĩra gũkorwo ũkĩrigitwo mahinda marĩa wakoma thibitarĩ, ona outpatient kahinda karĩa wathiĩ thibitarĩ ũtegũbatara gukoma, maternity kuheo ciana magego maitho, ona nginyagia garama cia hindi yaku wahuruka ona kana mathiko. Riu ni wega nigetha ukorwo kiandikithia na nigetha nayo ukorwo kigira insurance yaku, ukwandika kiugo Copcare kuri 22471. Ninge makinyere na WhatsApp number area ni 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Breast Cancer Awareness Month ni mweri uyu wa October, na nguririkania ati hindi ciothe rangi wao ukoragwo uri hot pink kana pink area jamu, na twina Dr. Eric Hungu thiini wa studio citu athite na mbere na gututariria kiumia giki uhoro wigemaine na mithemba itiganite ya kurigita murimu wa breast cancer. So daktari, mastectomy ni kuga atia? Mastectomy ni kuga turagutwara theater twike operation ya kuruta the whole breast, mundu tu diagnose ena breast cancer. Na nigetha mukinye kuga ati mukuruta murwaru wa cancer ya nyondo yothe ri, niki muka into that conclusion? So mundu agiuka either aroka screening, meaning ndari na murimu, no gukaroka kuroroka na hena kindu githukite kana hena handu hena thina, kana mundu okite aiguite handu haibite tugeka tests tugakora hena cancer. No mwaka turore cancer yori ira involve which part of the breast. Sometimes wauta ukora ira involve all parts of the breast. To divide the breast theoretically into 4, mwena wa thiini na mwena wa nja, alafu mwena wa iguru na mwena wa thi. So those are 4 quadrants. So tukwalia about upper, outer, upper, inner, lower, outer, lower, inner. So outa ukora quadrants, tushitaga quadrants. Outa ukora quadrant more than imwe ina thina. Outa ukora quadrant ya iguru na ya thi ciina thina, kana icio ci opposite each other ciina thina, kana all of them. In which case tukoga kwina multicentric breast cancer. Mundu ina multicentric breast cancer ni recommended ekirwo mastectomy. Ucio ni muthemba multicentric meaning hadu more than one quadrants icio inya tuga ni kirite makiri mahali hamwe. No tokoro igire kana ithatu kana inya. No ro nyondo-ini. Nyondo-ini yo ikiraniti yani pati ne nyingi cia nyondo. Good twe mushiriwe he. Sometimes auta ukora it's involving the whole breast. Kinya ukona gothi ne shejetie ina kiroda, arafu ne nyitete hau thutha hau ikanyita the chest wall muscles icio cia githuri. Ona tugiota kwa jia na operation tukajia na chemotherapy niguo tugirie kunyihanyihia hau haibite niguo tuhote gwika operation. Tugika operation tukoragwo tukienda tuhote kuruta murimu wothe. So sometimes mastectomy ni recommended for some people. Haya, heka undu ujirie tukiaragia wanjira tirimwe no mukore wibo wa nyondo. Yes, ndori na cancer but still muku recommend mastectomy. Niki? So kuri mithemba iganona ya lumps icio. So ona tukiuga 80% citikoragwo ciina cancer, no muhaka ci subdividewo. Nikio tugaga no muhaka twike biopsy niguo tumenye tondu kuriria cikoragwo ti cancer na citigucenjia citwike cancer. Tukiuga ni biopsy taturika ni biopsy ni kuga atia? Biopsy ni gacindano kau tuthecaga gakuruta kanyama agatwarwo lab gagathimwo makarora under the microscope magatwira gaka ni cancer kana ti cancer. Nayo lumpectomy ni kuga atia? Lumpectomy ni gutwara theater tukaruta kawibe kau gothe. No tutaneka lumpectomy no muhaka twike biopsy kwanza niguo tumenye niki
turathi kuruta niguo uguo tuinuke mucii tukimenyaga ati he wimbo ngikorwo nduri na cancer okorwo ti cancer tumwaka uthinjwo rutwo nyondo yothe tuguthinja turute hau haibite hau haibite ya tondu nkuri mithemba iyo iria ti cancer no ndigucenjia ituike cancer no nkuri iria ti cancer no ciahota gucenjia cituike cancer baadaye we muthikiriria riu no wanyita kiria gitumaga tukwire ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo Eric tuhe namba yaku ya thimu namba ya wabici ni 0792383082 wabici koragwo hau Mayfair Center 4th floor hau Ralph Bunch Road thimu ikunyitwo ni mwirite tagwo Wangeci no kekeithie Wangeci na ithuĩ nĩtũkũgeithania gũkũ kwa Inoro FM ugima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi bye bye ugima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group hii wĩ mũmemba wa kĩama gĩa Cooperative Society CIC Corp Care Medical Cover yaha nĩ ũndũ waku na family yaku kenera insurance ya ũgima wa mwĩrĩ na thogora mwega ĩrakũrĩhĩra ũrigitani wa inpatient na outpatient maternity magego maitho na nĩ ĩrakũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũgitĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata mũno harĩ we tũma kiugo Corp Care kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp 0703099000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ũmũthĩ CIC Insurance Group. We keep our word. Wajerika rĩ mbembe irĩkũ icio handĩte hakĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa nĩna ndiĩ kana nĩngũgetha kĩndũ niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩciona kũ irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe ona Wakamau akĩrĩ nacio mũrĩmi rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85 Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43 Pundamilia 555 Duma 447 na Duma 419 nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kĩmani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria Seedco, the home of bumper harvests. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro iho kirorete kuhingwo gitu githomo ithomo ringi ukarikagia ndoere mona tondu we wanatuika mwarimu ri ndakwira kaundu kamwe ri ndi wata kunjia kirete kuhingwo ndiciria ni kirori aca ni githomo ni githomo na wendagera na waruci aritie uru ndekwendaga kihingwo aiga atiriri riga kihingwo moke maria ta ciura ciura ne ndei kayo nie Ndari gwaterere kaya ciaria mwari gute makoragwo matete ciana thukuru hau neho tari wamenya aciari aingĩ makenaga mũno ciana cia cukuru tondu wa kuremwo nĩ kurera thina wa ũreri watuĩkire wa mwarimu na meidi aciari aingĩ nĩ maremirwo nĩ ũreri na mwarimu ndakĩongererwo mbeca cia ũreri ĩni atige okoyo cia gũthomithia mwarimu ndarutaga wĩra o wa gũthomithia no marutaga wĩra wa kurera kuma thaa ĩmwe na ndĩraiguire kũngĩ ciana itonyaga nginya thaa 11 rĩ kuma hĩndĩ ĩyo maingĩra nginya marinũka na gatuma rĩ nĩ wĩra wa mwarimu nĩ mwarimu wĩnao nĩwe mũmareri nĩwe mũmareri na acoke tucemanie nake aumwo gĩtĩo ona toko imwo gĩtĩo ũraigua aciari magĩtĩo ũrĩa mathomithĩtie ũkarigwo akoragwo kĩrathi mathaa maigana niĩ thomithĩtie ciana ciakwa mũno nginya university arĩ university ha gũthomithia ciana nĩ bithi arĩhĩte ciana ithomithĩtio nĩ mwarimu atĩrĩrĩ no nĩ wega kuga ũguo aca ti wega tondũ arĩrĩ mũndũ ũcio aronekana ciana icio itiroka kũrĩ we ita kĩrathimo na ndacietereire ndarĩ ready ciana icio gũka nĩkĩ arona ciana icio gũka tarĩ mũrigo ndũrona tarĩ githĩ nduga nĩ kĩrorete kũhingwo ndukote gũkĩona ũrĩa bathi kwambata na mĩrigo na makĩkĩrĩa na bagi na mathandũkũ ma ciana igĩtwarwo gwa cuwe gĩcagi ciehere thutha wa gũkũrera rĩ rĩu ningĩ agakũrerera ici ingĩ ciahingwo ihingaga irorete na kũu gĩcagi ndũĩ gĩcagi gũkĩrĩ na kwĩna wariĩ kwĩna gwa gũthakĩra nĩ ikũrĩithia nĩ ikũhũra mũbira kũu ciugo-inĩ gĩcagi kuo nĩ kũrĩa na no gũcitera cite tagwo clearing and forwarding na hĩndĩ ĩyo mathiĩ ũguo rĩ marathiĩ na mĩtu ĩrĩ wa ngano na wa ngima no mathiĩ gũikara mĩeri ĩrĩ
magacoka guku January mathi gukara mieri iri na makue mitu iria wa ngano na wa ngima akiri utunyani aciari amwe nä kuona nä atunyani yani matucokete gutunya aciari ao tondu riri watuma ciana itari na irio igaikare kuu mieri iri iria gaki na no igwo uyu ni aranegena ni kiahingwo moke mari uguo ndekwenda ciana ciake iri na rä guo njåragia gä kahingwo rä niä nyone tå guka twakwa yani tå gä thiå rå ka ithe ndaigua nawe arauga tå guka hä ndä ä yo wä na tå guka rä aciari ao meha magä tå rehe kwa guka we clearing and forwarding ndironete muonere ucio nä thutha wa kå marera rä rä u ningä makå rehe gä ndaigua matå rä te na mwarimu rä u ningä nä ameherera amatwara gwacå na guka we koguo mwana å rä a akå raga atarä na presence ya må ciari wake aciari aingä akä absent parents absent nginya emotionally nyũmba no ndarĩ nyũmba gũtirĩ kĩndũ meteirwo nakĩo na mwana ũcio nyũmba na araria na andũ me Amerika na andũ arĩa angĩ me kũrĩa kũnene marĩ no ciana nacio hau ona ndaraciũria mũrarĩ namba cigana ndaraciũria mũragĩire kĩ nĩ ndaya nĩ ngũrĩa nyama kana ekũrĩe ndũ nyama kaĩ kanua wanyuma na kuna madengere mundu ikanua kanua ne yokomeria ukemeria ni ukorwo wi thiini wayo haya kiu ni gia kuo kecirie mbere ni tukwaria ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro nä ngatho cia mwanya thaa igä yatigia ndagä 23 nä ngatho gå kå må ciä wa tugi no tanake twambe tå thiä tå kwä re we mwandäkwo wa thirikari we å koretwo kä å ria nå ngä kå nengereria ngiri kä baå wä ige handå ngiri 20 yaku ä rä 15 å kwamä te nä kä nä kaå ndå karä kå kau gekä ka kahinahi å kwenda kå hingia nä å ndå rä kå å cio wa gå tengeria å guo waigua we nä å kå hå ma rä u koguo wauga wambe wä gä re tå beca wandä kä two nä thirikari wä na payslip wä na namba ya wĩra-inĩ rĩu kũrĩa kwa My Mobi wanataka kukusort nĩ *531# turauga *531# gũkũ wona waingĩra wĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu nĩ ũgũtuĩka rĩu wewe tio payroll number na namba yaku ya thimũ nĩ ũrakĩhũthĩra kwĩyandĩkithia nayo ũgacoka ũkorio kĩbandĩ gĩaku ũgatuĩka nĩ wĩyandĩkithia magakũrora magakwĩra ũrenda atĩa ũkahota kwĩbanga we kana nĩ ũtukũ kana nĩrĩ no woe ngombo ĩno ĩrĩa ũgũtuĩka atĩ ũkarengwo mweri-inĩ mũcara-inĩ wa mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte nĩkĩo tũrakwĩra amũkĩra ngombo mbeca ciaku thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ kũrĩa kwa My Mobi Quick Cash bila drama uko sorted hinya *531# o rĩu tũcoke tũingĩre kũrĩa gwa Capi Limited rĩu tũrenda gũcenjia maũndũ marĩa mekuo ma gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ atara hathara mũrĩmi athiri agũra indo arora mbegũ arĩma mũgũnda acoke atuĩke akainũkia kĩndũ hatarĩ nĩ ũndũ wa tũtambi na tũtambi reke ngwĩre nĩ tũkaga tũgatuĩka ruo tuta absoluta uga ũhoro wa aphids uga ũhoro wa diamond back moth tũhuruta tuothe false codling moth thrips white flies red spider mites African bollworm na nĩ gĩkĩro o gĩothe kuma rĩrĩa tũgaga egg larva pupa adult guothe tunaangamiza kumaliza na tunaangamiza na Agripest Organic kuma gwa Capi Limited ithondekeirwo mũrĩmi na ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩranina kaimana tũtambi na tũrũgi tũrĩa tũranyingĩra mĩmera-inĩ yaku gwata tũu ndakorwo ngĩgũtarĩria nĩ ikoragwo ĩthondeketwo atĩ ti ũgwati kũrĩ mĩmera ti ũgwati kũrĩ mũingĩ no na ti ũgwati kũrĩ tĩri nĩ tondũ no ũhuhĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũciũ tuone twarwo thoko nĩkĩo ũraigua makiuga nĩ organic koguo ndĩrĩ ũgwati ĩngĩrehera mũndũ angĩtuĩka atĩ nĩ arĩa na ĩkuhĩrĩtwo mũthenya ta waira nĩ wega tũkwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ no wĩtie na mena nginya karĩa kanini ka mililita 50 sorry na nginya ĩrĩa nene mũno ya mililita 20 rĩu we kana lita 20 rĩu ũrĩa ũgwĩka no kuoya namba ĩno nĩ hotline ya Capi Farmers 0116 333 222 0116 333 222 rĩu wĩkĩre kũrĩa namba yaku hũra morie ũhoro wa Agripest Organic mere we wĩna thĩna wa tũtambi mere nĩ ũkwenda tũninwo kaimana morie wega wayo wĩigue nĩ ĩrateithia mĩmera na ĩgakorwo ĩrĩ ona riri ndĩgũthũkangio nĩ tũtambi na tĩri waku ũgakorwo wĩ mũrore ũngĩkĩenda atĩ ũngĩtiga gũtuĩka atĩ we nĩ ũkwamũkĩra kanya kau ga gũkorwo atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũrĩmi nyamũ njĩtĩkĩrie nĩ Pest Control Product
board igathurimwe koneka nĩ njagĩrĩru no gatuĩka atĩ ha kwanja ha mathaa 24 kuma ahuhĩra no ĩtuo na tũthiĩ thoko we gĩthiĩ nduka-inĩ wĩtie Agripest Organic nĩ kuma kũrĩa gwa Kapi Limited na nĩ ũkuona ũgarũrũku ũrĩa ũgũkorwo wĩkuo nĩ tondũ rĩu we ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa ũrĩmi wao ũgũkorwo wĩ wa kũgucĩrĩria andũ makoranagia karĩ kĩ gĩkĩ ũtũmagĩra karĩ atĩa gũthiaga na mbere mere thiri nĩ Agripest kuma kũrĩa gwa Kapi Limited ndagĩka nĩ kenda ciĩhande thaa icio igĩrĩ no nĩ wega ngũririkania atĩ Viusasa nĩ mbeca tũraria ũhoro wacio 50,000 500,000 ngiri icio cingĩhũrwo maita rĩ 500 maita mana igoka 2 million Kenya shillings nĩ wendete kuona thenema nĩ ũkwenda gũtuĩka atĩ we nĩ ũmwe wa arĩa maratuĩka atĩ maingĩra kwa M-Pesa pay bill number mekĩra 724177 account name magekĩra rĩtwa rĩao magacoka magatuĩka atĩ mekĩra account name rĩtwa rĩao ciringi nĩ 50 ciringi ici 50 nĩcio ũrahũthĩra nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩona video ici na wahũthĩra ũkaheo point ya nĩo tũrakwĩra wau rĩu oro ũrĩ ũkaheo point iria igũtũma ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wahota kuona mbeca iria tũrakwĩra cia kwĩhotanĩra point ũrĩa ũragĩa nyingĩ na mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩgakorwo ĩkĩrĩ mĩingĩ oro ũguo no nae mũrĩmi twakorwo twaria cia mbembe kũrĩa kwa Agriseedco nĩkuo twacoka nĩ tondũ nĩ ngwenda twarie ciĩgĩmaine na Pundamilia 555 ĩno Pundamilia 555 mĩeri 3 na nuthu nĩ yumĩte mũgũnda 3 months and a half ũguo tu igetiria mĩrimũ nĩ njega mũno ya mĩtungo Pundamilia 555 ni poa sana ya mitungo. That means that kuchoma sinifiti. Ne ihuragia mushakwe wega kogo ena thada njega njarie na kogo mũrĩmi agethaga gonia 40 harĩ eka. Pundamilia 555 kuma kũrĩa kwa Agriseedco nĩkuo twagũtwara nĩgetha wathiĩ nduka yaku ĩna kwanyu wĩtie mbegũ ya Pundamilia 555. Nĩ ũkuona ũhoro wa kũbutha tondũ nĩ hingũkire harĩa igũrũ ya tonyia maĩ. No na harĩa emiragĩra. Rĩu hau nĩ tũrakwĩra atĩ nginya wakorwo nĩ nyoni kana nginyagia wakorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbũca nĩ muoranwo nacio wagũra Pundamilia 555 na nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ kũraga kũndũ kũingĩ gũtiganĩte na ĩgakũhe magetha mega ĩgetiria mĩrimũ. No nĩ kũrĩ na Duma 419 ĩno nginya kenda thikũ 90 nginya 100 nĩ njega ya gũtwarwo thoko nĩ ngima nĩ njega nĩ ĩrĩ cama mũno koguo nĩ njega ya mĩtungo nĩ njega ya kũhĩhia ona kũruga gatheri ka ngirini gacũa nĩ kũheaga magetha ma gunia 40 harĩ eka nĩ kuga atĩ wahanda Duma 419 rĩu ũrĩmi waku nĩ wagacĩra mũrĩmi nĩ ũthiĩte nduka yaku ĩna kwanyu ũgetia Duma 419 kana Pundamilia 555 nĩ ũkũigua mbembe ĩraihũria mũcakwe koguo nginya magetha magakorwo marĩ maingĩ mũno nĩo tũrakwĩra rĩu ũrĩa we ũngĩtuĩka atĩ webanga maũndũ maku megũkorwo marĩ mega ũrĩmi waku nĩ ũgũkorwo wagĩrĩire o kwagĩrĩra wathiĩ nduka-inĩ kũrĩa ũthiaga kũgũra indo cia ũrĩmi waku thiĩ uge ũrenda mbegũ cia kuma kwa Agriseedco na nĩ ũkuona ũtiganu ĩgonia 40 harĩ eka. Can you imagine? Na githĩ ndũgũkĩgetha nginyagia andũ makorwo makĩũria ciũria kagwathire atĩa kagũikaire atĩa nĩ tondũ ũrĩa maũndũ makĩrĩ mega. Hanĩo tũrakwĩra nĩ mũciĩ wa Ũtugi no tana Inoro FM Triza Njeri na ruo rũrukari rũrĩkũ rwagĩũka na niĩ gwethaga Triza ndathima ona nĩ Triza wa Mboi sorry Dathima nyona ya kũrĩa ya kũiga ya kweana dathima nyona ya kũrĩa Mwathani rathimaga gĩkĩ kĩnini ũhete Mwathani rathimaga gĩkĩ kĩnini ũhete nĩguo nyonage gĩa kũrĩa gĩa kũiga ona ya kũheana nĩguo nyonage gĩa kũrĩa gĩa kũiga ona ya kũheana gũtirĩ kĩndũ kĩũru ethĩ no ta mũndũ tarĩ na kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ethĩ no ta mũndũ tarĩ na kĩndũ amenagwo nĩ aratakia shereke akamenwo nĩ atuothe gũtirĩ wendaga gwĩtanio nake atĩ tũrũ ndarĩ kĩndũ
Mwathanira thimaga Ikekeni ni uhete Mwathanira thimaga Ikekeni ni uhete Nyonage gya kulea Nyonage gya kulea Nyonage gya kwiga Ona ya kohena Nyonage gya kulea Nyonage gya kulea Gya kwiga Ona ya kohena Jabezu amura thimideo Kimwara mire meaka Agereire maudu marito Ginyanyi na kimweta ruo Mwara miawa mehaka Chui ona nini kujara meria Mwara miawa mehaka Chui ona nini kujara meria Jara meria Mwatanira thimaga Jara meria Ikekeni ni uhete Jara meria Mwatanira thimaga Ikekeni ni uhete Nyonage ya kule Nyonage ya kule Nyonage ya kwiga Ona ya kohena Dathima Nyonage ya kule ya kwiga Ona ya kohena Mutumia watigwa Atugandunga kaya kuerisha Mutu na maguta wa kitiana vira Ikengea okuingea Ugaga kidoki nini Maitage gatweka dabo dabo Ugaga kidoki nini Maitage gatweka dabo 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 Mwathanira thimaga Dabo dabo Ikekeni ni uhete Dabo dabo Mwathanira thimaga Ikekeni ni uhete Ikekeni thimo Ego nyonage ya kuhemore uke Ona ya kohena Ego nyonage ya kuhemore Ona ya kohena Mwathanira thimaga Noti todo akwenyiki Mwathanira thimaga Noti todo akwenyiki Nego ngaheaga uyu Hanoyu Tugaikara tukenete Nego ngaheaga uyu Hanoyu Tugaikara tukenete Tathima Mwathanira thimaga Tathima Ikekeni ni uhete Tathima Mwathanira thimaga Ikekeni ni uhete Nyonage gya kule Nyonage gya kule Nyonage gya kwiga Ona ya kohena Nego nyonage ya kule Ona ya kohena Mwathanira thimaga Ikekeni ni uhete Mwathanira thimaga Ikekeni ni uhete Nego nyonage ya kule ya kwiga Ona ya kohena Nego nyonage ya kule ya kwiga Ona ya kohena Etagwo Triza Wamboi rwimbo rwake rwitagwo Mwathani Ndathima nyone gĩa kũrĩa gĩa kũnyua ona gĩa kũheana nĩgetha ndugage arĩa marĩ aku nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kũngĩũka mũndũ ũhũtie ona niĩ ndakanaume gwakwa auge atĩ ndonire gĩa kũrĩa. Good morning mũciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM tũrorete rĩu kwaria cia kahũa mũrĩmi wa kahũa arahoka tũrania ciũria icio nditũ tũranie ũramati wa kahũa mũrĩmi wa kahũa hĩndĩ ĩrĩa atuĩka atĩ nĩ atungumania akehũrithania agathiĩ akagĩra ndawa akagĩra bataraitha agoka akarora kahũa gake agagatua agakarĩmĩra agacoka agatuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa angĩthiĩ kwendia kahũa ona gatingĩona baita no gũtara hathara no gũtũra na mathirĩ no gũtũra akombaga na rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ tũkũringithania tũkona ũrĩa kahũa kao gakoretwo kahĩmbĩirio gakarorwo thirikari ciao igatuĩka atĩ nĩ iroraga kahũa na gakaramatĩka wega mũrĩmi akaheo wĩyathi agatuĩka atĩ rĩrĩa we ahota kwĩyenderia kahũa gake nĩ egũthondeka baita atĩ ũkaigua kahũa gaitũ nĩ gatwarwo nĩgetha gagongerere iria kana tũwa tũrĩa tũngĩ wega no gagatuĩka atĩ gakombe ga kahũa ũngĩthiĩ ũgũre nduka-inĩ ũtarĩ 300 mana ndũngĩgũra gakombe kamwe karĩa kanini atĩ nĩ wenderio na gakabatithio marĩtwa manene mũno no mũrĩmi rĩrĩa atua kahũa gake agatuĩka atĩ kawakorwo akĩgũrĩrwo na mateni na nĩ mũcara wa igoto mũrĩmi akateithĩkari
murimi agatuika ni atugwo niki tondu na Kiambu na inywe ni muronire kabamboroti maguta mwate menga migunda ya kahua yothe kahua riu nige gukorwo kari na mwene bururi wa Kenya mau nimo tugukorwo tukirora no ni wega twambe tuthie mwe kwemwe nginya kuria mwena wa muhia wa Maina twambe tumenye uria bururi wikaire ari thaa 2 cia rucini. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ anene a gĩthomo kũrĩa mwena wa Murang'a maraiga meharĩria maigeranio cia kĩbũrũri nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra. Abitha mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu Philip Wambua oigĩte nĩ meharĩirie gũthatia methugundo mothe mangĩkorwo marĩho ma gũthoga mĩhang'o ĩyo. Arutwo ngirĩndi ya 6 na 9 mageka meharĩria kana rihaso cia igeranio cia KPSEA na KJSEA mũthenya wa rũciũ na gũcoka gũciambĩrĩria wega mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 27 mweri-inĩ wa 10 na warutwo kĩrathi gĩa form 4 arĩa maratiriha gĩthomo gĩa secondary magĩikarĩra kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KCSE nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria mĩhang'o ĩyo mathukuru-inĩ ngũrani ona gũtuĩka ũmũthĩ na rũciũ igeranio icio nĩ ikwamba kũhũgĩria. Mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a Victor Kinuthia nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Arutwo amwe nĩ mambĩrĩirie gwĩka igeranio itiganĩte cia kĩbũrũri cia mũico wa mwaka. Kũringana na Philip Wambua ũrĩa nĩ abitha mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a, orĩtie aciari a ciana iria cigũkorwo cigĩikarĩra kĩgeranio gũcihe rĩera rĩega. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wasupport watoto wao wakati huu wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema. Mambo ambao inaweza wapatia stress wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Augĩte nĩ marĩkĩtie kwĩharĩria ũũ wega gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na itanya kana ithugunda rĩa gũthararia mĩhang'o ĩno ona kana gũteithĩrĩria harĩ ũici wa igeranio. Tumejiandaa vizuri iwezekanavyo kwa mitihani ambao tumeanza. Mtihani wa KCSE ule wa form 4, kuna mtihani mwingine wa KPSEA yule wa darasa la 6 na kuna pia KJSEA ambao ni mtihani wa darasa la 9. Oroho ningĩ no atarĩirie bata wa arutwo grade ya 6 na grade ya 9 arĩa mareka igeranio cia mũico wa mwaka gwĩkĩrĩra igeranio iria ingĩ makoretwo magĩka amwe nacio cirĩ na itemi nene. Gũkũ maya magĩthiaga na mbere na wanyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo magĩteithĩrĩria arutwo harĩ meharĩrĩria maigeranio ici na wacũnga hwatugĩte arutwo othe a thukuru cia mũthingi na secondary ward-inĩ ya Gaturi Kĩharu na indo cia igeranio. Na nĩ njugĩte mwana wothe ũraikarĩra kĩgeranio kana nĩ KCSE kana nĩ KJSEA kana KPSEA ndĩmarehere kĩndũ twĩtaga exam kit. No magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, aciari na arutwo makĩũrio mathiĩ na mbere kũũhĩmbĩria. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na wahũthĩria barabara yarĩ Nguroni gũthiĩ Kiptagich kũrĩa Kuresoi marenda ĩthondekwo makiuga nĩ ĩtuĩkĩte gĩtango tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Ahũthĩri a barabara ya Ole Nguroni gũthiĩ mwena wa Kiptagich gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro nĩ matetete nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ĩno ĩrĩa ikoretwo ĩkĩritũhia mĩthiĩre na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa mbura yaura. Barabara imeharibika na tena tunapitia shida kwa barabara kwa maana hakuna amebondeka sana. Hata saa hii tuko na shida nyingi sana. Meua hii kali yangu sana. Aikari aingĩ na ahũthĩri a barabara ĩno arĩa nĩ arĩmi a macani oro ũndũ ũmwe na irio ingĩ maugĩte gũthũka gwa barabara ĩno nĩ gũkoretwo gũkĩritũhia mĩthiĩre yao oro ũndũ ũmwe na kũritũhia miumĩrĩrie ya magetha mao mĩgũnda-inĩ. Agriculture ile iko hapa iko kali juu sana, lakini hii barabara ndio imeleta changamoto kubwa sana. Barabara hii ukiangalia iko na potholes nini na
Kwa muda mrefu sana hii barabara imekuwa hivi. Hii barabara wakati wa mvua magari zote zinakwama hapa na ile hali chai itaharibika. Kufika factory chai imeshaharibika. Aikaria ya maugite makoretwo magiteta ni undu wa barabara ino kwa ihinda iraya. Indi matikoretwo makiona atongoria a kumathikiriria makiuga kuona barabara ino ni arami na ni ejekete gukira gikiro. Gwikirwo iraka mahinda kwa mahinda gutikoretwo gukimateithia. Indi icokaga kumukana riria mbura yaura. Hata imeharibika, botabota kila siku anaenda Kara, kila siku anaenda Kara. Tafadhali serikali utusaidie. Gukiri uguo muritie thirikari nene kugerera mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kuresoia Muhuro Joseph Tonui gukorwo ikimurika thina uyu na kumateithia na ruwa ota uria kwahoteka. Makiuga barabara ino niwe koragwo iri mwihoko wao hari kuumiria magetha mao orundu mwe na guthie mihango yao ya oro muthenya. Kuresoi South maendeleo hatuoni chochote kile kinaendelea hapa. So kama mmekuja hii barabara, naomba tuongeze hii barabara. So tunaomba serikali turekebishie hili barabara angalau kila mtu apate mazao mema. Wenye wanataka kufika factory ama kwa town lolote wafike mapema. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoia Muhuro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ja bururi riu thirikari ya Amerika ni gathikite mikana makiria kuri bururi wa Russia ni undu wa kirero igani kungathia kurugamia bara iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini wa Ukraine kwa ihinda ria makiria ma miaka na President Donald Trump aroiga mikana irahutia kambuni igiri nene cia wendia wa maguta na iria iherehagira Russia utonga muingi. Na Trump augite miario yake na muruna Vladimir Putin ndikoretwo ri na umithio wothe. Ndumiriri yake ni nyititwo baru ni mwandiki munene wa ngwataniro ya muigitio ya NATO niwe Mark Rutte. Amukira mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njira guithirana wega wona ciarikia kwihanda thaa 3. Riu tuthie kuria biacara-ini na Jathani Kamau njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Minister wa urimi Mutahi Kagwe ni ateterithitie bata wa ngwataniro gatagati ka honge cia thirikari na cia kĩũmbe niguo kũtithia bũrũri gũkũria irio cia kũhũnia andũ othe cia kwendia na nja hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Akĩarĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa gatano kĩa wonjoria kwĩtũkĩra urimi gũkũ Nairobi, Kagwe gwĩte thirikari nĩ ĩranengera honge ciao ta cia urimi wa igwa cia cukari na mahũa ma Beriko na ningĩ kũruta ĩka mirioni 1.5 cia mĩgũnda nĩguo gũteithia bũrũri kũnyihia ciringi bilioni 500 iria cikoretwo cikĩhũthĩrwo kũrehe irio gũkũ bũrũri-inĩ. One of the reasons why we want to make this land available is so that we do not spend 500 billion shillings a year importing food. Can you imagine what would happen in terms of foreign exchange if we were not spending 500 billion shillings to import food? If that money was in the treasury instead of us using it to send it outside, you can imagine what would have happened to the Kenya shilling and the stability of the government. Na kamwikari gĩtĩ wa ikundi kia agriculture sector network ASNET niwe Bimal Kantaria ni agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari gũkuruhania honge cia andũ kĩũmbe oro hamwe na thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ. Hopefully that by next year we'll be exporting sugar from this country. The private sector involvement in sugarcane has been extremely strong. If you look at fertilizer, we're very happy about the fertilizer subsidy program. Our request to government is to open up for more a larger basket in fertilizers, including soil conditioning materials like lime, and I know government is working on that. Ngorono ya wonjoria. Nyoni muthemba wa thonjo ni icũngĩrĩire thĩna mũnene kũrĩ arĩmi a mũcere thĩinĩ wa thikimu ya Mwea kaunti ya Kirinyaga. Maugĩte ihinda rĩrĩ nĩguo mararira mũcere wao kuma kwĩ nyoni icio iria ikoretwo ikĩmagagia na kũrĩa mũcere ũrĩ mũgũnda-inĩ. Nĩ mathingatĩte atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kũingĩrĩra nĩgetha gũkorwo na ndege ya kũhũrana nyoni icio, kuona kĩmera gĩthiru thirikari ya kaunti ya bũrũri citiakorirwo ikĩmateithia. Nyoni muthemba wa thonjo ikoretwo irĩ thĩna mũnene kũrĩ mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea.
Guku Mwea turatinda tukirira mucere taru ike mwerandi kwa andu eri nindu wa nyoni uri tugire guku iroka onete na thoni iroka kwaceka gwo bau uri nyoni ni itureteire thina kuma twambiria kubanda mucere twambirie tukithinio ni irumbwa turoko gu turamba kwaga mai riu nyoni ni cici ni itwimbeire na twiguaga thina ucio kiria uburani wa nyoni wagirwo kunyitanwo ni national government na county government ona tutire turaigua nginya county government itu ya Kirinyaga ikiaria uboro wa nyoni ni twatiganirio turi andu ma Mwea na nikio turuga rita riri turoka kuthurana ni magutukora mwirita riri tuguthura mundu uyu uboro wa mucere na macino mato kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte mũthikĩrĩria mwendewe wanyitana na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ arĩ thaa 2:11 tũrĩa twakorwo twauga mũciĩ nĩ wo tũginotana tũkwaria cia ũrĩmi wa kahũa tũrore ũhoro wa thũgũrĩ ya kahũa wendia wĩici wa kahũa tũiguaga ngũnia nĩ ciaiywo kambuni-inĩ nĩ makoragwo mamenyete nĩ ciaigwo na tũiguaga gũtibuatagĩrwo makarĩgwo rĩ mũrĩmi egũtũra ataraga hathara nginya rĩ no mbere ndaya ĩtĩkĩra ithuĩ twambe tũingĩre kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩ tondũ na mũrĩmi nĩ ekwenda gwaka kanyũmba kega nĩ ekwenda onake agaikaraga akĩroraga kanyũmba gake na akauga nĩ kega nĩkĩo tũrakũhe cia Heritage Mabati maya tũrakwĩra atĩ rĩu we wagũra maya mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile nĩ monekanaga na kara itiganĩte na korwo na glossy na matte makakorwo marĩ mega mũno gauge 28 nginya gauge 30 rĩu nĩ makoragwo na Deca roofing tiles light gauge na turathi iria ũngĩhũthĩra nĩ ũkwenda mĩcumarĩ ya mabati nĩ ũkwenda gutters nĩ ũndũ wa gũtega maĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati rĩu nĩ marakwĩra atĩ nĩ marakũrũmbũiya nĩ marĩ na lipa mdogo mdogo ũngĩrĩhĩra nginya mĩeri 6 kwoguo ũkamũira nyũmba ĩrĩke ũgakorwo nĩ mwarĩkania na mabati nĩ mekaga free delivery kuri bũrũri wothe mathaa 72 kuma wekĩra order yaku no nĩ kuri same day production wekinyia kĩganda-inĩ kĩao Nairobi nĩ ũgũkorwo nĩ warũmbũiywo na ũthondekerwo mabati nĩ makoragwo magĩgũteithĩrĩria nĩgetha rĩrĩa we ũragita nyũmba yaku ũgakorwo wĩ mũndũ mũkenu mekũrĩa mwena wa Rũirũ gwa Kairũ exit 13 namba yao ya thimũ nĩ ũrenda ngũnengere ya 0746 667 456 kũu nĩ kwa Heritage Mabati www.heritagemabati.com gũkũ wona wathiĩ nĩ ũkwĩbanga no tuĩke atĩ rĩu we nyũmba yaku ĩgũkorwo ĩmwe ya iria andũ meroragĩra mekũraya makaugaga nĩ kabayo no nawe mũrĩmi tũrenda gũikara kaingĩ kaingĩ tũgĩkwĩraga ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ webanga nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ we ũhoro wa mbembe ciaku mbegũ ciaku iria wagũra nĩ igũtuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka na ikũhe magetha twathiĩ kũrĩa kwa Western Seed Company nigetha twambe tũgũkundie cia haraka WH101 nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa gũtambũrũkĩte ũgatuĩka atĩ thĩinĩ wa thikũ 90 nginya 20 mbembe nĩ nyumu mũgũnda ida rĩrĩa mbura nguhĩ nĩ wega tũkwĩre ngĩnia ciaku 22 nĩ guarantee nginya 26 ũngĩrĩha na kana ũgũre mbegũ ĩno ũcoke ũrĩme ũrĩa kũbataranĩtie nĩ njega hĩndĩ no mbura ĩtarĩ nene mũno nĩgetha tuĩke atĩ we nĩ wakorwo ũkĩgĩa mĩeri 2 nginya mĩeri 2 na nuthu nĩ mũrĩkanĩtie nĩ ĩtiragia mĩrimũ ta ũhoro wĩgiĩ maine kana blight nĩ koragwo ĩkĩtiria ng'aragu oro ũndũ ũmwe na thĩna wa tĩri wa kwaga nitrogen nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ koragwo na mũcakwe mwega mũnene na kwoguo mbembe ĩgakorwo ĩyarĩire wega na nĩ njega ya kũhĩhia nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ ĩrĩ thanda nene kwoguo nĩ njega ya biacara nĩ ĩrĩ cama mũno mũcakwe wayo wĩho na ĩgatuĩka atĩ yo nĩ njega ĩrĩa tũrarĩria mũrĩmi ũrĩa ũkwenda gũthima mbembe ciake na kiro kana mĩkohoro ona kana cia gũtherũkia kana cia kũhĩhia ĩyo nĩ haraka WH101 kuma kũrĩa kwa Western Seed no makoragwo na haraka WH301 ĩno nayo thikũ 90 nginya 20 nĩ nyumu thoko kana nĩ ikinyĩte thoko nĩ korwo ĩkwe ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka ũrĩmĩte na mũtaratara ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ njega mũno kũrĩa gũkoragwo na mbura ya ihinda ikuhĩ ya mĩeri 2 na mĩeri 2 na nuthu nĩ njega mũno na nĩ ĩtiragia mĩrimũ na gwata ng'aragu oro ũndũ ũmwe na nitrogen ĩrĩa
inyihite ni wega tukwira ati bebe ya thanda nene na ni koragwo ikiri bebe ikugia cama riria ukwenda kumiendia ni ya mikoho ni gorogoro urendia we nigetha murimi utike no wateithika aria nao kule kwa Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Thaigire daika 15 twambe tuingire kure kwa Wigo nigetha tucoke kure kwa Mabati tugure Mabati na tuguthie kwa Wigo ni tondu tukwenda ciana citu itwarwo na njira igwete iume kiro kimwe nginya kiria kingi itegutinda ikimaka no wacikua. Ni wega muno gutwika atirira wagitira twana twaku mutumia waku onawe na indo ciaku nigetha uhote gutwika ati ni ciakinya uria kwagiriire. Wigo ni njira njega ngari iria njeru cia gutwika ati ni kurakuwa mundu kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi. Ubataraga guthie kure kwa App Store uka download Wigo. Goko wa download nginya ni marehaga customers cashback no gatwika we na Wigo riu we ni ukuhota guthie wega. Wigo 20425 wandika uguo ni ugukuo tugaga Wigo. Let's go. Thaigire daika 16. Good morning. Ndikuria Ruiru ndaigira exit 13 ndathie ndakora kibao kinene muno ukiandikitwo Heritage Mabati ndoya guoko gwakwa nyumite na Nairobi kwa umutho ndatonya na ndathie nginya kiganda-ini kiao ngwire riu ati kuria kwa Heritage Mabati ni makoragwo na mabati mithemba itiganite rangi utiganite kindu marora nyumba kwanyu monanagiririe na gwakwa ko ni kanitha biashara yaku mabati megukuhe service wikare na mo guaranteed kwina box profile, corrugated profile, kwina brick tile, Roman tile, Euro tile na Z-tile. Ici ciothe ikoragwo ithondeketwo na marangi matiganite ni kuri na glossy oro ndomwe na matte finish na ni gauge ya 28 nginya 30. Ni gukoragwo na Deca roofing tiles ino ni koragwo na light gauge steel no na turathi oro ndomwe na mabati na micumari yamo na indo iria ingi kwenda ta gutters no urihire pole pole mieri 6 delivery ni mathaa 72 kuma wekira order no ni kuri same day production kiganda-ini kiao guku Nairobi ni makoragwo na mathogora maria mega muno thiini wa thoko kwoguo maririe ni kure kwa www.heritagemabati.com 0746667456 guku nikuo ukwibanga nigetha onawe nyumba yaku ikorwo ikiagirire. Thaa 2:17 nigetha tukorwo tukirora cia kahua no nyende kwamba kuneana pole ciakwa nie kiumbe oro ndomwe na nyumba yakwa ni tondu muthenya wa umuthi niguo papa wa IG Kanja Kirosho egukora kihurukio kuria mwena wa Nanyuki Thome Murera ward nayo ndirona MCA wa gwitwa Kija nikuo mathiete mutware pole cito mwire IG Kanja Ngai aroma he kumiriria na muciari arokihuruka papa wao arokihuruka uhoro na mame kwega kuraga. Thank you so very much. Thaigire ndagika 18 nitugucoka kaida gatari kuraya wa bebe riu ni ihinda ria kuguneka kumana na urimi waku wahanda na bebe cia punda milia 555 kuma Sidco irakuhe magetha maingi imera-ini ciothe ni undu uhoro makiria hura 0725 658 930 kana 0706 032 109. Huthira ndege cia gikiro kiiguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuohorerete wega nginya oja wa bururi utugo no tana witu wa kimabũrũri ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi.
mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Mbegu cia mbembe cia haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 nĩ njega cia mĩtugo na kũhĩhia nĩ irio ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara baida rĩrĩa arendia na kiro. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Nĩ ngatho thaa 2:41 mũroreni wakwa ndona nĩ akwamire jamu-inĩ oro hanini twambe tũmwethe ndagĩka 2 nĩ tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha ona ithuĩ no getha tũtwarane nawe hamwe harĩa hothe ũkĩrĩ. Good morning, maũndũ mathiĩte oro wega, ndũkae gũtigwo ona thutha, ona ithuĩ tuge no tũkainũkia itaha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maitiganĩte no ngainũkia itaha. Mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Kĩarutararĩ akĩrwo ndĩrenda gwetha gwa kahinda gaka tunyitire ndagĩka ĩmwe tu kamira twethane na mũgeni witũ. Oya ndairo ndecia ukaine onjoe eaisainderero na gwitonderogoro kainoe omai ndekeruta Nairobi tondũ nĩ ndiandiku yanorĩra ngaige tute Nairobi kohana tamuneko oya ndaito eriro otedagunanaga ukiuga nĩ mwendana nĩ ũhenetie ngoro otikwenda nĩ mbia cia mathũkirie mĩtwe mami njeterera thiĩ naguo ere Ngai no ngainũkia itaha mami Igia gũkĩrwo atĩ tebe nĩ ndoge mũndũ egui yake wega ndĩkarĩa thumu mambitũ gakĩnduĩre ona itarĩ na mũka kwĩ mũrimũ ũkĩte na kwĩgita ti guoya tũire njakaga nyũmba cia ngoro marĩera-inĩ no harĩa mwĩhoko mami nĩ harĩ njĩra nĩkĩo ngũkĩra tene ndahe ngigĩire toro magũrũ karĩ na ime gatihana kemũ mami njeterera thiĩ naguo ere Ngai no ngainũkia itaha ndithuraga icembe onokorwo no mũro na rĩngĩ orekana nĩ ngarĩa na gĩciko na nyũmba ya maitũ ndĩmũtharĩrie igunyũ ũtongoria mũnene nĩ mbaci cia Ngai korwo no mũkĩnjigue wĩra mũndũ araruta angĩruta na kĩo tondũ gatirĩ kwaga ona ũrĩ ndigiri ũtarĩ mbeca no tũhũ koma nĩahurunjĩte thĩna bũrũri wothe mami njeterera thiĩ naguo ere Ngai no ngainũkia itaha mami ndecia thũgũrĩ na itioraga ikũmbĩ na nĩona tũninio kĩra matagethori nĩamumoya rũnene na kĩrũrĩagĩra mũbango nĩ wa Ngai ũyũ ti wa mũndũ wa thĩno mami ndecia thũgũrĩ na itioraga ikũmbĩ na nĩona tũninio kĩra matagethori nĩamumoya rũnene na kĩrũrĩagĩra mũbango nĩ wa Ngai ũyũ ti wa mũndũ wa thĩno mami njeterera thiĩ naguo ere Ngai no ngainũkia itaha eni mami witũ ngainũkia tu mami
Aboro gamioro uguo mundu gwetwo Queen Jane na Queen Lesi mitambo yaku ya Inoro FM. Good morning. Thaa 2:26 toguo ndakorwo ndakwira mugeni wakwa nionekane ahingika tutigukorwo tukiaririria nake nitukwendaga muno kwaririria murimi wa kahua ni tondu ni nguonete ona andu nimekwambitie gutuma ciuria ciao no tuguthondeka ihinda tumwethe ni tondu ni nguonete mundu ambia kunjira nyoka vigiti kaba broti iko broti ni gugwikira mathabu ma o mweri kahua ni weterere gacoke kawaiwo kayirwo kuria itinga-ini gacoke gatuike ati ugathie thoko ithue turerwo gaturaga kuria go down gathie munara-ini kakagura uria gekwenda murimi agatigwa gicakaya mundu uyu wi gatagati ka murimi na thoko agakorwo na niwe uratonga makiria gathia na ngari iria nene murimi atekuhota kwigurira nari thurari igiri na ature enyititie o ageti yake na migoto ni tondu uria maundu maikarite murimi agakaya kundu kwina thirikari kundu kwina utongoria mwaka wa mbere ati ukombo wa kahua nginya mundu aigua ni egutonya gugatua gakaga cama uria wari wa gutuika ati watua kahua ni uramenya ati we mutikurarira ciana ni iguthoma ni tondu aingi muno aria makoragwo matura maria kuhandagwo kahua guku bururi ni maugaga ithue twathomire na mbeca cia kahua na ugacoka gatuika ati ni kaga mucamo ucio ruona ni mekwenda gukamunya no we mundu wanjira nyoka vire kengwire ni kaba broti ni tondu tariu kange makahua karaiwo muno na ndungihota gukaikaria kana gukagitira riu ngikarangira atia nyoka vi ati ona nigekuiwo ke mugunda gatuo mikohoro ni kwera marakagura na gakoragwo ati murimi wira wake ni gutura temagira mahuti agitemagwa gikuaga miramba no ni kuri aria marakama gwakahua icio wigoro uguo muhoyo ni twagia giathi ni tugucirunga na no nginya tugukorwo tugiethana na ataramu na turanie niki kiriaga uhoro wa urimi na gwata thoko ya kahua no gwa kahinda gaka ni tondu mukenya wothe ni tukoretwo na mawoni ngurani reke tukwe kanya gaku gakurania ni kuri watho uria twanahingia ithuĩ ta akenya ni tondu wako ni uhoro wa kwaria miario iria itari mikinyaniru miario ya gucogira rumena miario ya gutuika ati ni turakenera maundu maria matagire gukenererwo andu gutuika ati no maria miario ingituma nie nawe tuyanire ruhio tutuike ati ni twagera na ngero muthenya wa ira ni turonire governor kuria Nyeri akiiga mirothe akauga riwe onake ni aheria gituro-ini kia munini wa muikari giti kuria gwa kanjo ya magavana ni tondu wa miario yake ni turanie ni watho ithue tutari kana ni kuhingia watho tutangihota kana ni magoti maitu matari hinya kana ni ithue twaheire atongoria itu wiathi ati mundu no arugame arie uria ekwenda atekumakani uria andu aria angi mekuigua kana miario yake ingicungirira ki ithue bururi wa Kenya ni turathimitwo na makabira maingi muno tugakinywa hakuhi 45 tukomba na ugatuika ati ni tugayukanaga muno na mithingi ya gikabira na tutigayukanaga January February atianga kana ri tugayukanaga gwata ihinda ria uteti ugatuika ati ndiria ateti aitu matuika ni marenda ite kana ni marenda gukorwo magiteterwo hindi yo niguo maugaga andu aitu nyumba itu family itu inyui kururire rwitu tugatuika ni twiyohanagia no matieyohanagia na rurire nigetha rurire ruteithike atongoria ra twena meyohanagia na rurire nigetha metongie wene na mehonie nda ciao na ciakao na cia ciana ciao no riria gwatuika ni marenda gutuika ni marasapotwo ni riu rurire rukagira nyumba itu reke itwarie mugambo mwe o kabi makauga kuria kwa mwena wa western makauga wathie eastern makauga ikamba-ini makauga kuria gicua-ini magetana no ni hindi iria gwatuika ni kuri agenda ya mundu umwe kana eri ikwenda gutwarithio na mbere nigetha tuike ni yaguna andu acio kiumbe muikari wa itura riu uria oraga thibitari ona uria wi Nyeri ndarona ndawa thibitari twathirwo itugitu kuria Kimana tugakora ona matirona ndawa thibitari-ini no na tungithie nginyagia kuria Nyandarua na kuria kungi tugakora rwimbo no rou ni tondu atongoria ayo othe ni anyi no mwe rwimbo ruria mahuthagira ni tondu ni moe a Kenya ni mekuruigwa na ni mekwenda kuhanio naruo na niruo rwana tuika thina munene tereke turani atiriri hindi ria gwatuika ni moka matwira miario ingituma we umene mundu ucio murigainie nake muturaga mureraga ciana hamwe muri arata mukombanaga mutengiranagia thibitari na mukahoya na cumbi ukamumena ni tondu wa mutongoria urenda kwiguna nigetha ciana ciake ithie mathukuru ma goro na ithie gathomere nja wa bururi ithue ni tugateithika ithue ta a Kenya
riria tongoria cio maria miario ya gutuka na gucugera rumena tukamahurira makofi tugithekaga tukauga uria mekite wega ithue na tongoria ucio tiganu witu ni uriku ni twiragwo kaingi tucaguraga tongoria ria makorwo me reflection ya ithue kiumbe na nikio ngwenda kurania rucini rwa muthi atiriri mahitia ni ma mutongoria ucio uraria kana ni maito ithue twamukiria na twamuhurira makofi 22989 jariria rucini rwa muthi keturanie ciuria ici mahitia ma mundu ri uraria miario iyo mioru tondu tiria mbere atongoria tungitwa kugweta gukuma wa Waiti tukuma Sonko ni tugutara ginya wangana tukauga mundu anauga na tugatara kukoneka ginya ni matwika ati kuria kurare kana kuria kwa kurora horo wa miario na gucugera rumena ugatwika ati ni kuraga gutwika ati Kobia na timu yake makoneka matiraruta wira na njira igwete makauga ithu ni twathitangire wari wira wa borithi gwika uthuthuria kura gwa DCC kuratwika ati ketwambe turie kiuria ro kiu jariria tu keturanie kiuria mahitia ni ma mutongoria ucio waria ciugo cia rumena mbere ya muingi kana ni maito ithue muingi twathie twamuhurira makofi na twakenerera muno na twauga uria ekite wega whose fault is it hau ni oturi ni tondu ni turenda kwiyeheria kwa kahinda gaka na ni twambite muno mundu gwitwo gavana wa Nyeri no tiwe wa mbere na tiwe wa muico na tiwe wa keri andu manerwo makome thi tabasa angi makerwo anga mahana na ciana ugo guku bururi wa Kenya kundu kwina watho kundu kwina ikundi cia thite yetwo wira na wigiriki wa gutiga ati miario ni yaramatu na ni yatwika ati mundu angiuga undu ngicungirira ngui ni oerwo ikinya mahitia ni mau ni maoe kana ni ithu tumahuragira makofi tukimeraga thie na mbere uga akiragia ni toboe tukauga toboa tukahura makofi tugakenerera rucio rungi tukawaroka kweanira mathanu wa bururi uyu mucie ni wotu ginota na Inooro FM tutire bururi ungi tiga uyu twinaguo uyu niguo witu wa Kenya twaheirwo na ni ndamba ndatonya kuria kwa Heritage Mabati to ni gwenda kanyumba gaku gaikare wega nigetha ona neighbor yaku akona akeririo ka agakuria niki urekire niki nyumba yoneka ije gugu kariki kia mwanya wikite ukamera Heritage Mabati ukorio niki we mabati maku maikara na maku yotungata ogwo wothe mere Heritage Mabati niki me amoneka mena glossy na maria mangi ni matte finishing ukamera ni Heritage Mabati geji ya 28 ginya 30 ni ugutika ati we ni ugwikirwo deca roofing tiles ni ukwona oro wa light gauge steel turathi oro ndomwe na indo cia mabati ta misumari gutters na indo ingi nyingi riu ni kuri na lipa pole pole marehi maria ungitwika ati ni webanga mieri 6 urihere no twike no wateithika no korwo ukihuthirio muture ni tondu ni ukureherwo mabati maya wona wariha ginyagia mathaa 72 kuma wa order ni wega macerere thiini wa ofisi cia guku Nyairobi kiganda-ini wacera ni uguthondekerwo mabati muthenya oro ucio ni makoragwo na thogora na bei iria njega muno bacirire ya kurumbuia murimi munini oro undu umwe na munene ni kiganda urenda gwaka Heritage Mabati ni muciuraka Heritage Mabati ni thukuru kana ni thibitari kana ni nyumba cia gukomborithia Heritage Mabati tukwiraga me barabara-ini ya Thika Road hare exit 13 ni Ruiru gwa Kairu 0746 667 456 0746 667-456 no wigire kure kwa rurenda rwa www.heritagemabati.com uthi waranirie nao nigetha uhote gutika ati ni wakorwo onawe ukigira na kanya agakugia na mabati maku no nawe murimi turaugire mbura ni nini mbura ya kimera giki irumbuyo andu kia kurira thi na nikio twatonya kwa Western Seed Company ni athondekia bebe ikuheaga magetha ikaguthuka igire cama kana ni mitungo kana ni bebe cia kuhihia bebe kaihuria mucakwe wegeke yarira ukagetha ngunia 22 ginya 26 hari eka ndatonya kuri Haraka WH101 ino ni bebe thondeketwo no baciriri wa kirathi kia iguru ni Western Seed Company nigetha murimi riria wahanda gwata kuria kwina mbura nyinyi igakuhe magetha mieri 2 ginya mieri 2 na nuthu gatwika ati we ni utonyetie bebe ikumbe na kana ugacitwara thoko ni ukwenda iria ingituma onawe andu magirage bebe cia kuhihia gwaku akone mikohoro redia Haraka WH101 ni koragwo ina thanda njega iyarire ng'emu na ikagia cama murimi ni wega tukwire ati ino kwanja ni
undu wa mikohoro choma mitugo ino no uhote gukorwo ukiendia ona ithimi tiganite ni tondu wa wega wayo ni Haraka WH101 ni mari na Haraka WH301 murimi ni ukwenda kwendia mbembe iria hure no gethe makunia 25 nginya 30 hari eka ungifuata mawatho maria magereire ma urimi ni wega tumenye ati urimi to guthi kwendia marima kundu nginya gutahaririirio mugunda mutari murore ni nginya tumenyaga pH ya tiri waku wikaire ati aroro thumu riu murimi ni mundu wifangite nikio turamwira mbegu na area njega ya gutwarana na urimi wa kirathi giake ni WH301 magetha tauga ngunia 25 nginya 30 no gatuika ati ni gukorwo ikiri njega mbura ya mweri 2 nginya mieri 2 na nuthu na igakorwo ati we ni ukuhota kumigetha na ikuhe magetha maingi guku ni kwa Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Thimu yakwa ni ndirona ikirira na ni ngwenda tukorwo tukiaraniria nawe ni tuorania uhoro wigi maine miario iria ituhukagwo ni atongoria a bururi witu wa Kenya na tuorania thina ukoragwo wiyoi kana thina ukoragwo wi ithui turakenerera hindi iria maria miario teyo ni kiuria kiria turenda kurania ni tondu bururi uyu ni witu na Kenya ni bururi witu na tutiri kundu kungi tuguthie ona tutiguthamira matura maria marigicire na bururi maria ti maitu guku ni kuo gwitu na niguo turabatara kurumbuya tugiuka tuwe woni waku. Kenya, we on it, for the Modaka, wow, Kenya, Orewona, for the Moradime, for the Wagai, Kenya. Kenya. When I wear the wago, ya guy. Kenya. Wetaga mwadhani tokona manene. Kenya. Tore ragera gaya kauri abuda. Kenya. We on it, for the Modaka. Wow, Kenya. Orewona, for the Moradime. For the Wagai, Kenya. Motio kemwe onede odaka wa Kenya. Mwane ya mua bosteri na mara. Kenya. Kenya. Gaina di mabodo limito Kenya. We on it, for the Modaka. Wow, Kenya. Orewona, for the Moradime, for the Wagai, Kenya. Kenya. Oh my hell, on wingu ano. Kenya. Leto Kenya to do never maturaga. Kenya. Nagosiano Kenya nekera. Kenya. We on it, for the Modaka. Wow, Kenya.
Kenya, Kenya, Kenya. Uri wona, bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Karibuni wito bũrũri wa Kenya, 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 Kenya. Wĩonere ũthaka na riri waguo, Kenya, Kenya, Kenya. Ona hutia ageni nĩtwamũkagĩra, Kenya, Kenya, Kenya. Riũa rĩrathaga rĩtwerekeire, Kenya, Kenya, Kenya. Wĩonere bũrũri mũthaka wa ũkĩ na iria, Kenya, Kenya, Kenya. Uri wona, bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Kenya, Kenya, bũrũri wa Ngai. Riũa rĩrathaga, Kenya, Kenya, Kenya. Kenya, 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 Kenya. Mwĩonere bũrũri mũthaka wa ũkĩ na iria, Kenya, Kenya, Kenya. Uri wona, bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Kenya, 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 Kenya. Etagwo Lois Kim na tũtingĩkorwo na bũrũri mũrathime, bũrũri wa ũkĩ na iria, bũrũri mwega, bũrũri mũhoreru, tũcoke tũtuĩke atĩ ithuĩ mĩario itũ nĩyo tũkũhũthĩra kũnina bũrũri ũcio. Ona tũtingĩgĩkorwo na bũrũri mwega angĩkorwo andũ a matũra ta kũrĩa Karwĩgĩ gwatuĩka atĩ nĩ gĩcuka na Karwĩgĩ tũteithie nyoka biũ kawanĩrĩre, nĩ tondũ gũkũ Kĩganjo Gatũndũ South Kiambu County njohi ĩrendio cienderio-inĩ nginya nyũmba, na makĩria ya cienderio 10 na athuri anake nginya ciana cia secondary nyokavi irokagĩra njohi rũcinĩ mũthenya ona hwaĩ-inĩ. Thigari iria irĩ kuo nĩ igĩraga mbeca. Woi woi woi, ndũkae gwĩtĩkĩra tũtuĩke atĩ nĩ tũrakorwo tũkĩenda kũaninwo. Nyokavi anĩrĩrai ithuĩ aikari, na nĩ tũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩno ngwĩciria kũrĩa Gatũndũ South nĩ kũrũrire mũno. Gatũndũ South ngwĩciria njohi yakuo nĩ nyingĩ mũno, na nĩ tũrerwo atĩ piũ andũ marokagĩra gũtuĩka atĩ nĩ mararokera njohi. Kagombe, MPGG Kagombe, my friend, Gafurieri ũkaga tũcire baba witũ tũranie nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, atĩ nginya ciana cia secondary cibataire gũkorwo igĩthagathaga nyokavi, ciraingĩra na uniform cienderio-inĩ cia njohi kũrĩa Gatũndũ South, igatuĩka nĩ irenderio njohi nĩ arĩa maraciendia nĩgetha metongia, atĩ ona borithi igĩcemania na ciana cia thukuru ikiuma cienderio-inĩ ici cia njohi ikuĩte bagi, atĩ kĩrĩa mekaga nĩ tondũ rĩngĩ mĩbuto nĩ ya ngire na chati ĩta ngire menyeka, no burana marutaga ya kuonania nĩ uniform, no mũndũ no arĩ na bagi yake akaikia burana hau, mũndũ ũreka nginya kĩgeranio gĩake ati andũ ha kũroka thukuru ambaga kũroka cienderio-inĩ cia njohi, na mũkamenderia mũkenderia ciana citũ njohi nĩgetha mũtonge tũtũire tũrĩraga na inyuĩ mũtongagio nĩ mbeca cia thakame. Ciana citũ tarũhe mbica ĩmwe gwĩkĩrĩtwo yuma njũru mũno ya mũndũ kũraurire aratuĩka ararĩ mũtaro, ndoro yothe roka ĩramũkunĩka, rĩu atigarĩte o mũtwe na moko nocio ironeka ciana citũ irahingĩrĩria mĩtaro. Tũgwetha Kagombe mũrata witũ mũno, mũmoria Kagombe Gigi Gafurieri, what is happening? Kĩganjo Gatũndũ South kũrĩa county yake, na to Gatũndũ South, njohi twambie kũrĩa Naikuru, twathiĩ Nyĩrĩ, twathiĩ Mũrang'a, twathiĩ Nyandarua, na andũ a Kĩnjabi by the way no mũtũire mwĩ alcohol free area. Kũu nĩkuo gwatuĩkaga gũtarĩ kĩrabu, nĩ gwakirwo irabu kana no andũ no matũire maregete? Nĩ ũhoro wa kĩeha. Neno tũmĩarĩtie gũkũ tũkathiĩ tũkahũrana nayo, na kĩeha nĩ atĩ eta imagine nyokavi thigari iratũngana na ciana citũ ciena uniform ikiuma cienderio-inĩ ici cia njohi, magathi makagĩra mbeca iria magĩra makauma magacoka ceceni, ciana citũ igatigwo igĩkua. Ti ũhoro. Thaa 2:46 ke tũingĩre tũrore ũhoro wa mĩario ya gũtũhũka rũmena
ya gucungirira rumena ici cia njohi no tuguthi na mbere turiciugagiriria nginya ria tukaigua ni twahonokio na twahonokia muoyo umwe kana iri ngoro citu ni ikagia thayo turero nyoka vi wake gweta kuu ndugwete Olborosat guku Nyandarua ona kuo njohi ikirio nyingi ketombe tuethi mucigana ona turanie uhoro wa miario ya gucungira rumena. Good morning Inoro. Hello. Uciare twajaro njoka kia rutaraga tangai. Tareke turanie atiriri. Tondu ni twokirira muno governor wa kuria Nyeri ni kuga maundu na no kuri andu maraugire niguo ri. Turi ihetia ni ria waria mararia kana ni ritu ithuĩ twamukiria na twamahurira makofi. Ni bingo na ni ritu. Tondu mutongoria ngirugama ri. Muga muigue ndeteria raria citina mugerekera muge na muwe moko iguru ri. Right. Riu ngwiciria hindi mutongoria ndangĩkorwo na ihinda rĩa gũkorwo akĩaria mĩario ta ĩyo na no acenjie topic ĩyo. Right. No rĩu tũngĩcoka ithuĩ tũkoya moko igũrũ tũgacoka tũkamũhũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa auga rĩ. Na rĩngĩ mũtongoria ũcio akĩaria ndekũmenyaga atĩ hĩndĩ ĩyo araria rĩu mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ ahiũhaga rĩngĩ mũtu kana agakorwo nĩ wega kugaga. Kana akenio nĩ kĩrĩndĩ kũingĩha. Na agakenio nĩ kĩrĩndĩ kũingĩha kwanja hĩndĩ ĩyo kũhũrĩrwo rũhĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo egũkena mũno. Right. Tondũ ndĩrona andũ nĩ makorwo makĩmũnyita mbaru no rĩu rĩ nake acoka agekora hatĩka-inĩ tondũ mĩario ĩkuma rĩ nĩ yauma no ũgĩcoka ũngĩtinda ũkĩgarũrũka rĩu no ũngĩtinda ona ũgĩtherenda gũtirĩ ũngĩgũthikĩrĩria tondũ yumire nĩ yumire nĩguo rĩu kwenda ingĩenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ agĩtuĩka wa kwaria rĩ obviously ithuĩ ta wananchi nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũkĩte na mwerekero ũrĩkũ nĩguo ona niĩ ta rĩu ingĩtuĩka angĩkorwo rĩngĩ tũkĩaria nawe ũigue serikali njũkĩire rĩ nĩ ngũmenya harĩa wagera ndũkũmenya harĩa ndagera right koguo korwo ndĩgũkorwo ngĩkũmba nĩ twamĩaria ĩrĩa ĩgũkĩte ũkũreka topic ĩyo na wĩkire topic ĩngĩ right rĩu ingĩona atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia atongoria ta acio rĩngĩ magĩũka kwanjia rĩngĩ mĩario ta ĩyo rĩ mĩario ta ĩyo kwanja nĩ mĩũru tondũ rĩu ona nĩwamenya nĩracũngĩra rĩngĩ tuge nĩtũgũcũngĩra ngwĩ tondũ rĩrĩ rĩu nĩ tũkuona ta twegemera rũrĩrĩ rũmwe na ti wega nĩ ithuĩ tũgĩkoretwo tũkĩikia hau ona ti mũtongoria mũno ta ithuĩ tũrĩ twĩikia hau tondũ ũrĩa nĩgũtumũka atumũkire na ithuĩ tũgacoka twamũnyita mbaru nĩ wega mũno. Thank you so very much. Tũtigati gũtinda tũkiuga nĩ atongoria tũhenanie nĩ atongoria ithuĩ role itũ. Good morning. Nĩ yareke. Oh hi. Hello, horo waku tũraria nau? Tareke tũranie ũhoro wa mĩario ya atongoria ihĩtia nĩ rĩao kana nĩ ritũ ithuĩ tũgagĩria na tũkamainĩra. Ngwĩciria tũtiraiguana wega. Hello Inoro, good morning. Good morning to you. Thengio nĩ gũka tũraria nau na wĩkũ? Niĩ njĩtagwo Kabiru wa Mũthigani na gwitũ nĩ Kĩanjogu. Ũhoro wa kũrĩa Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga no kwega no mbura nĩ ĩroka ngoguo no ĩtĩkĩrĩra kiura. Nĩ kura. Nĩ kura no twetereire. Tareke tũranie atĩ rĩrĩa atongoria kwanyu moka makaria mĩario mĩũru mũkamahũrĩra makobi mahĩtia nĩ ma mũtongoria kana nĩ maitũ ithuothe kana nĩ maitũ ithuĩ kĩũmbe? Mahĩtia arĩa maingĩ mũno nĩ ithuĩ tũramathura tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabĩtia nĩ tũrathura atongoria matena ũigĩrĩrĩki. Right. Na rĩu mĩario ta ĩraririo nĩ ngavana ũcio na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e ngavana ona gũtirĩ na gĩtĩ kĩmwe agĩrĩirwo nĩ kũbeo nĩ mũingĩ. Ũguo nĩ ta kuga na gĩtĩ kĩu abeirwo nĩ mũingĩ na mahĩtia tondũ nĩ aramenyithania andũ a Mount Kenya na andũ a bũrũri guothe ona to Nyanza. Rĩu ithuĩ tuge nĩ tũrakarĩte mũno tondũ mĩario ta ĩyo ĩtiagĩrĩirwo nĩ kwario nĩ mũtongoria wothe ona to mũtongoria ona mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkenerera gũkua kwa mũndũ. Ũguo agĩrĩirwo nĩ kwebara nginya gĩtĩ kĩu kĩa ngavana andũ acio a Nyeri nĩ mamweberie gĩtĩ kĩu ona akorwo nĩ areberia kĩrĩa kĩa vice rĩu agĩrĩirwo nĩ kwebera kĩu. Thank you so very much kuma Kĩrĩnyaga. Twe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũmenye marĩa tũthagathagĩrwo cianda. Hello. Ũcio nĩ kĩgago-inĩ tetũ Nyeri. Ũtũire kũ wa njohi Ngai mwathani. Rĩu rĩu niĩ tũrauga atĩ wee tondũ rĩu wamenya Nyeri na andũ acio ciumĩte gũkũ
Niguo na no ahetwo wira ni county ya Nyeri. Na njoire kuonia ndio kuona ngũthikagĩrĩria na ndiĩ na ũrũkoragwo ndĩyo. Thengi wa Njohi. No rĩa tũkwenda gũkiuga nyokinya atĩrĩrĩ. Mũndũ ũthiĩte kandarĩ na amenya na nĩathiĩte rĩ. Gĩtĩ ciake rĩu gũkorwo atĩ nĩ ikwarĩrĩrio niĩ hau ndiona ndeto ĩyo yagĩrĩire. Right. Koguo rĩu nĩtũraimwo akinyua Raila Odinga mbara ĩrĩa narũa Kenya yothe na nĩ mũndũ ũrarĩ na mũrũgamo mũrũmu. Tũtirakũigua wega wa Njohi nĩ ũrorengeka. Tacokera ũguo wauga. Na ndinamenya riu kuria githie ni sawa sawa tukwamba guthi kwi muhya maina ni tuguka woni waku ni wa bata na ni ndirakena tondu ni turetikira ati thina ona ti wa mutongoria ucio ni tondu angioka muthe erwo njira yo wagera andu mauge aca oguo tumahuragira makobi ithe gutiri andu tugaga matikwaria igongona-ini ona marugamo gwakerwo ndekwaria na ndekwaria na ndekwaria turemagwo niki ni ithui muingire twatuika ati mundu ucio ni twaigwa njira iyo agera ati ithure tureka ni kuhura makobi tukiugagiriria na ni ndirakena muno ni mukenya uretikira kauga thina ni witu ithui aikia akura ni tondu ithui tuheaga atongoria ya hinya ni ithui tumekagira hinya na maga nginya guturutira wira moka na matuhenia makambia kuruta na nguo eo kiumbe ona to gavana turaria horo wake kuria Nyeri twahuthira kanya gaka ni tondu wa undu ucio rekekire no na githe gutirari na muingi wa kuria Kieni uri uraihurite kuri uramuhuragira makofi gavana ni arabo enaguo muingi uri uramukagiria ukahura makofi guo uraga kwambo niki tondu mahitia marari mao tobe tunyitane na muhya maina tumenye maria tuthagathagirwo ciahanda thaa 3 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, thutha wa ndagĩka ingĩ iroka kenda tũgĩkũrehera mohoro gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Notana nĩ atĩ ateti nĩ morĩtio maunagĩre tũnua twao ithĩgĩ nĩguo gwĩthema kũmenithania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu no marathiĩ na mbere gũtetia mawatho manana marĩa marekĩrirwo thaĩri nĩ mũgathe William Ruto na ateti arĩa marathamia aikia kura na mawara nĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ nyitanĩra na metha itũ ya mohoro wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Inoro Oroshine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Nĩ ngatho rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩ ndĩrona mawoni manyu nĩ mokĩte marĩ maingĩ mũno na no nyende tu kũmũririkania atĩ kuri tariki 7 kana kuri mwaka wa 1994 kuri bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩ kwagĩire na njũkĩrĩro ĩrĩa yokĩrĩrwo rũrĩrĩ rwa Tutsi na ũgĩtuĩka atĩ nĩ mĩario tu yakorirwo ĩkiuma kanua ka andũ matarĩ na wĩigĩrĩrĩki marĩ na hinya ta ũrĩa ndĩnaguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mena hinya wa kameme kao magatuĩka atĩ mũndũ nĩ ahingũrire kanua gake akĩruta mĩario yacũngĩrĩire thĩinĩ wa thikũ 100 andũ milioni 1 gwata kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Tutsi nĩ moragĩtwo. Bara yatũmire kũgĩe na ihoru thĩinĩ wa thĩ ng'ima ĩrĩa ya njũragano yanakorwo nditũ na ya ruo. Gũgĩthondekwo nginya museum ya kũigwo mĩtwe yamwe ya arĩa moragirwo na woria mũndũ ũrĩa watigarire arĩa manyitirwo morio woraganaga nĩkĩ ona ndarĩ na gĩtũmi. Ona ndoĩ kuoraganagwo nĩkĩ no nĩ kwarĩ na mũndũ wagire wĩigĩrĩrĩki o ũguo ciugo cia kanua twerwo kĩauma nĩ kĩauma. Gũgĩtuĩka atĩ andũ 1 million nĩ mekũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ ũndũ wa ciugo cia mũndũ ũmwe kana erĩ. Tũrorania atĩrĩrĩ rĩrĩa atongoria aitũ mokĩra maria mĩario ya gũtũcogera rũmena na gũkũrithania Kenya rĩ mahĩtia nĩ mao kana nĩ maithuĩ.
cia njohi nĩ ciũkire rĩu nyingĩ mũno ngwĩciria tondũ nĩ twatwarwo nginya Nanyuki, Nyakenywa, njohi nĩ nyingĩ mũno Solai, njohi nĩ nyingĩ mũno Nyokabi. Kila mtu abebe msalaba wake Nyokabi, Kahiga, hapa pia Wanga, pia naye nĩ makue mĩrigo yao. Maina Eldoret no kĩũria kĩrĩa tũrorania atĩrĩrĩ, nĩ ihĩtia rĩao kana nĩ ritũ ithuothe, cause we need to do corrective responsibility. Mwaria na mwarĩrio. Tũtiga gũtinda tũkĩgerana gũkũ kũraihu. Tũtiga gũtinda tũkĩona rĩu Kahiga nĩwe wambwo mũno na nĩwe woneke mũhia mũno. No kũrarĩ na kĩrĩndĩ kĩramũkagĩria gĩkĩhũraga makobi gĩkiugaga dio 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 dio. Kĩu kĩrarega kuoneka nĩkĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria good morning. Yaksi! Reke twambe tũhe mũndũ ũngĩ kanya wa njohi witũ tafadhali nĩgetha onake ahote kũruta woni wake. Nĩ tondũ nĩwe nĩ twakũhe kanya gaku. Good morning, hello. Hello. Karibu sana. Tũraria nau. Thubukia gwĩ thayũ. Thubukia gwĩ thayũ tũna kaũri. Thengiũ ta tũhe woni waku. Woni nĩ atũrĩrĩ. Ithuĩ nĩithuĩ tũracangĩra tondũ mũndũ ũngĩ kahandi tarĩ wa kanitha arahunjia rĩ. Ingĩhũra rũhũ no atuhũka rĩ. Yes. Kahũra rũhũ tũtĩrarugana. Nĩ aria mũru. Ũcio nĩwe tũkeneragĩrĩra. Ũguo nĩtuo mahĩtia maratũkora. Maũndũ rĩrĩ tũkaingĩra hau. Twĩmenyerere kanua kau rĩ. Yes. Niko karatũmenyithania raia tũmenyana no ĩremenyithania tondũ nĩ ĩrahũra rũhĩ. Ĩracangĩra ngũĩ. Thank you na ũgeithanie kũrĩa mwena wa Subukia tuwe thimũ ya mũthia. Good morning. Ndinamenya thiĩko yake nĩ yarengeka na tũraria maũndũ maya. Hello Inoro. Hello. Yes. Kene sister Jamuma kumkengo makerenyaga. Karibu sister Jamuma kwerwo atia? Hello? Hi, kwerwo atia? Kene sister Jamuma kumakerenyaga. Tuhe woni waku Jemaima. Woni wako Ithuĩ tũrathurana rĩ. Tũkoragwo na ũru. Right. Tondũ mũbunge ũrĩa wa Nyĩrĩ ararigia ũru rĩ hau ndeneka wega. Wanyonera patron mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Ndĩmũkethie. Mũno. Aya, thank you so very much. Kwĩ mũndũ gũkũ? Aya nayo nĩ yarengeka. Nĩ wega tũririkane twĩ mwaka wa 2025. Ũteti nĩ ũhiũhĩte na ũteti nĩ wambĩtie. Tũrorete mwaka wa 2027 na nĩ tũrĩa twanagĩa na maũndũ na mathĩna na ruo rũingĩ na mĩoyo mĩingĩ yanatuĩka ya kũra hĩndĩ ya ithurano. Na ithurano icio tũtithuragwo atĩ nĩgetha ithuothe tũthiĩ mbunge tũinũkagie mbeca na tũgũrĩrwo mĩraũ. Nĩgetha andũ erĩ atatũ mathiĩ mbunge mathiĩ metongie na to mbunge ya bũrũri tũrari oro kuma kũrĩa gĩturwa kĩrĩa gĩthĩ mũno nginya kĩrĩa kĩ igũrũ mũno kĩa president. Ũgatuĩka nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makuaga, andũ aingĩ makagurara, andũ aingĩ magatũra na wonje. Nĩ tondũ rĩngĩ ona wa ciugo cia kanua. Rĩu tũrorete hĩndĩ ya ithurano nĩ wega mũno gwĩciria kerĩ. Nĩ wega mũno onawe wĩ mũndũ tondũ wĩ mũndũ wĩna ũgima wa meciria ũkarũngĩrĩria. Ndũkanae gũtuĩka atĩ ciugo ciaku nĩ igacangĩrĩra thakame gaitĩka kana ũgurarie mũndũ agatuĩka atĩ no akinye handũ orie mũndũ ũcio anjĩka ũguo nĩkĩ. Ciugo cia kanua imenyagĩrĩre ũgĩciruta ũkamenyaga ũrĩa ũrageria kuga nĩ tondũ rũcinĩ ruo mũthĩ ũngĩ purpose atĩ ũmũthĩ ciugo ciothe iria ndĩruta nĩ ciugo ciĩna wĩigĩrĩrĩki, nĩ ciugo ciĩna ũgima, nĩ ciugo cia thayũ. Bũrũri ũyũ no ũkũre na ũthiĩ wega mũno. Good morning. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthingata thayũ na mũndũ wothe ũthingataga thayũ nĩ awonaga. Ũrothingata thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke atĩ thayũ twawetha nĩ tũkũwona. Akĩrĩ ihinda rĩa gũthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina nĩgetha tũmenye mohoro na njĩra ndaya ũrĩa magĩikaire. Good morning. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa ithatũ ke tũigue mohoro na njĩra ndaya. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu
Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Roshine. Ateti nĩ marorio maunagĩre tũnua twao ithĩgĩ nĩguo gwĩthema kũmenithania Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ahũthĩri a nenda no maratetia mawatho manana marĩa marakindĩrirwo na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũgathe Ruto, na ateti arĩa marathamia aikia kura na njĩra cia mawara nĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. IEBC wafanya bidii sana, hakikisha hiyo kazi wanaifanya vizuri, because kuna watu wengi sana ambao hawana kura, kama hawa vijana wadogo, hawa Gen Z wengi hawajajiandikisha. Akirwa sera no thaa thita na nuthu rĩrĩa njĩra ĩhingũkire, akirwo athiĩ Naikuru kana Thikarau na hiũhe mũno. Mũtumia ũcio atũrĩire ha kĩhingo-inĩ, airu ake nĩ makũnjire mwana mamũtonyetie thĩinĩ. Juzi mũtumia na acereire haha, ĩno nĩ thibitarĩ, ndagũtirĩ twacerera gate-inĩ. Secretary General na andũ ta Babu Wino mararagia a different story. Aya angĩ me thirikari-inĩ rĩ, road based rĩ, mararagia kĩndũ different. Ũguo nĩ harĩ na division ona Raila atakuĩte, meaning that rĩu gĩkuũ gĩake rĩ gĩgũtũma gap ĩno ĩnenehe. That is inevitable. Rũcinĩ rwega nĩ thaa ithatũ no rĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM, maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Gavana wa Nyĩrĩ Rware Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga nĩ ekorete mahinda thutha wa mangĩ akĩgeria kũhoria mwaki ũrĩa wakanĩtio nĩ rũrĩmĩ rwake. Mĩario yake ica ikuhĩ akĩonekana gũkũngũĩra gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Nĩ rurumũrĩte mũtugo wake wa gũtuhũkaga mĩario kĩng'ang'a-inĩ. Kahiga anacukĩrwo korwo kana anacũngĩrwo kũhoya ũrekeri rĩngĩ kũrĩ andũ ha rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ kũheana mĩario na ngerekano, no ndeto igĩcoka kũmũhĩngĩcanĩra. Theuri wa Mbogo nĩ aracokia maitho na thutha akĩmũrĩka Kahiga ũrĩa akoretwo agĩteretha rũrĩmĩ. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mathiko mwena wa Kieni kaunti ya Nyĩrĩ, nĩrĩo gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi Kahiga aronekire kũrurumũra ironda irahonete cia bũrũri ũracakaya thutha wa kuonekana ta arakenerera gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ na nĩakomaga kayore ĩtĩtio ũcio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩkũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩakũbatara baba akĩmuoya nĩgetha gatiagia rũge. Ona thengia wake kũhoya ũrekeri mũthĩ wa gatatũ, gavana Kahiga nĩekorete haceke kahinda gwa kahinda na kuonekana arĩ mũtongoria ũkoretwo akĩaria mĩario ĩrĩa ĩcokaga kũmũgarũka thutha-inĩ. Ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ hakwa ndute thĩnjo kũrĩ family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, Kahiga akĩaria mathiko-inĩ mwena wa Laikipia nĩ ararakire rũrĩrĩ rwa ũkabi kĩhũthĩra ngerekano gũtarĩria ndigano ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya na President William Ruto thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua. Haha ithuĩ na William Ruto tumanĩtwo ta Maathai na Thurari, nĩguo kana tiguo? As many as of that opinion say aye. The eyes have it. No thutha wa mwaki kũmwakanĩra ruototia, Kahiga akionekana na matonyo ma ũkabi agĩthiĩ kũhoya ũrekeri. Tumekuja ndio tukaweza kurekebisha makosa ambayo yalitokea katika mazungumzo ambayo yalikuwa katika mazishi kule Laikipia. Ikawa pia ishara ambayo unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya kima. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhetũku, mũcemanio watabanĩtio mwena wa Nyĩrĩ, hĩndĩ ĩyo atanaingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, Mũtahi okĩrĩirwo na njĩra nene thutha wake kwĩra mũtongoria mũhurũku Raila Odinga gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩtirĩ na bata na marĩa mahĩtũkire, ĩndĩ marenda mamenye kĩrĩa maragaya thirikari-inĩ ya Azimio. Hao wananchi wamekaa pale, Wakikuyu watoka Mlima Kenya, wanataka kusikia what is there in your government for them. Wanataka kujua ni nini iko huko.
hata mimi nataka kujua. We have listened to history na tunajua, but we want to know, ukipewa serikali, je, what do you have to offer us for our 500,000 votes? That is key. Mweri wa gatano mwaka muhituku, Kahiga akiuga matigwitikira mwana wao ahamurithio ta munini wa president hede eo. Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hado-ini ya Inooro FM kumaka umte ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Nĩ ngatho Theuri wa Bogo na watongoria ũteti-inĩ nĩ wathingatĩtwo maunagĩre tũnua ithĩgĩ nĩguo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩmenithania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ataaramu a watho na ũteti maroiga ũteti wa njambanio ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka mũno hĩndĩ ya kambeini cia ithurano nĩ mũhetũke nĩ mahinda kũringana na Profesa Peter Kagwanja na wakiri Macharia Wanjerũ. Moigĩte onaguo mũingĩ ũrĩ na itemi rĩa gũthuraga atongoria marĩ na cioneki cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu atongoria a kĩũteti kuma gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma gũkorwo makĩhũra ũteti wa mĩario na meciria ma kũguna mũingĩ na bũrũri. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athomi na athathaũria maũndũ megiĩ ũteti Profesa Peter Kagwanja na wakiri Macharia Wanjerũ. Githĩ tikio ũrona rĩu matirahota nginya ũrarũa na mũndũ mũkuũ handũ ha kwaria ũhoro wa arĩa marĩ muoyo ũraria ũhoro wa arĩa makuĩte tondũ o hĩndĩ na mahinda maguo tũrere andũ mekũhota kũnyitĩrĩra bũrũri witũ na njĩra ya kĩhoto, andũ mena meciria, andũ mena mwerekera, andũ maramenya kũrĩa tũrathi. Mahĩtia marĩa tũkoretwo namo kwanja manene mũno kwanja atongoria rĩngĩ kuma gũkũ gwitũ arĩa mathurirwo rĩ nĩ kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda. Atongoria nĩ makorwo marĩ andũ a gũkoragwo hingo ciothe nĩ ũhoro wa thayũ. 2027 kwanja nĩ kahinda karitũ mũno harĩ ithuĩ. Nĩ tũthure atongoria ega tondũ thĩna witũ ũrĩa tũkorwo twĩ naguo mũno makĩria rĩ ũcio nĩ mũrimũ ũkoretwo ũrĩ bũrũri wothe, ti kuuga atĩ nĩ andũ aitũ marĩ oiki. Nĩ tũgathurana ũũru tũgacoka tũgaikara mĩaka ĩtano tũgĩkare tũkĩrĩra. Maũgĩte ihinda nĩ rĩkinyĩte mũingĩ kũigĩrĩra ratiri nĩ atongoria nĩguo kũmenya ũhoti ũrĩa menaguo, gwethera kĩhonia mathĩna marĩa maramagũmĩra no ti gũtheremia mũkuna rũmena wa kĩndũrĩrĩ. Tuonete mathĩna matarĩ monekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mathibitarĩ makorwo atĩ nĩ matirĩ na ndawa, nĩ mathiĩte magwĩte thĩ, andũ nginya kũhũta. Research ironania atĩ andũ milioni 15 thĩinĩ wa Kenya nĩ marakorwo matarĩ na irio, andũ magakorwo mena ng'aragu. Bũrũri ũrathiĩ ũthĩnĩte, ciana citũ cia Gen Z itirĩ nginya na mawĩra. Twĩna kahinda kega mũno ka 2027 twambie gwĩcũrania, tũthurane na njĩra njega, tũtigetĩkĩre ũhoro wa gũthura imaramari na andũ matarĩ na vision, tondũ hau nĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo. Twarĩ na atongoria ega mũno kahinda karĩa gakorwo karĩ ka Kibaki. Ndina nĩ hatwathiĩ tũgĩtera-ini. Marĩtie ũthutha wa mĩario ya gavana wa Nyeri Mũtahi wa Kahiga kũnyoria Mũtigairĩ Odinga kuma na gĩkuũ gĩake, akiuga nĩ ũrarĩ mũhĩnga mũnene gĩtarũ gĩa kĩrĩma kwaga gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hau hatinoka wega na nĩ tũkwendwo tũhana ta Gĩkũyũ kana andũ a Mount Kenya twambirie kũbanga siasa citũ kĩũndũ ũngĩ, tondũ tũthingirwo na Raila arĩ muoyo na tũrũe nake arĩ mũkuũ. Mũgĩkũyũ kahinda-inĩ gaka arĩ na kĩbarũa kĩritũ mũno gĩa kũgeria kũbanga siasa ciake, tondũ mĩaka makĩria ya 50 tũbangĩte siasa citũ na kũhũra Jaramogi Odinga na kũhũra Raila Odinga na kũhũra Odingas. Rĩu matikĩrĩ ho gũkĩhũra ũ. Gũkũ maya makĩheneka mwarĩ wa nyina na Mũtigairĩ Odinga nĩwe Ruth Odinga, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Gĩthumo, nĩorĩtie ateti gũtiga gũcogera njatũkano gatagatĩ ka thiritũ njega ya Gĩkũyũ na rũrĩrĩ rwa Jaruo. Ngeribota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Na warũmĩrĩri a kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM kũrĩa matũũra-inĩ maroria atongoria arĩa mathurĩtwo na tigiti wakĩo macokanie ndundu rĩu nĩguo gwĩthema kwa haragania kĩama kĩu. Kũrĩa mwena wa Kajiado arũmĩrĩri moigĩte wendi wa mwambĩrĩria wa kĩama Mũtigairĩ Raila Odinga ũrarĩ gũthio kana gĩthio na mbere kũgĩa na hinya rĩrĩ kĩrahingia mĩaka 20. Nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Joseph Manji aroiga mĩahũ ngũrani ĩrĩa ĩragucania thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM yahota gũkĩgayũkania mbere ya ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Mwandĩkitũ kũu mwena wa Kabi-inĩ nĩ Wacuka wa Kĩariĩ. Ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria gwakĩrĩria, ĩndĩ atongoria makoretwo makĩgucia
kũgucĩria na mwena wao rĩrĩ ciama cia kĩũteti irathiĩ na mbere na kũmbwo gũkũ ingĩ ikĩriũkio na gũkindĩrwo hinya. Thikũ nini tu thutha wa gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga, kĩama kĩa ODM kĩonekanĩte gũkorwo kĩrĩ na ngayũkano, atongoria matiganĩte makĩonekana kũgĩa na ngarari kĩama-inĩ gĩkĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Henry Kĩnuthia, tondũ rĩu nĩ ũraigua o mũndũ ararũgama akaiga nĩ ahũrĩirwo nĩ thimũ nĩ Baba, Sifuna akarũgama akaiga nĩ maririe na Baba, Mbadi akarũgama, Wangaka nake Gladys akaiga ũũ, Babu Owino nake akaiga nĩ ararĩirio nĩ Baba. Na rĩu we ona ũrĩa marĩirio kana ũrĩa makĩhũrĩirwo thimũ makĩrwo gũtirĩ ũraiga, o mũndũ aragucia na bande yake, o mũndũ aragucia mũrĩngĩti na bande yake. Joseph Maje, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, akiuga ũteti waya kuoya mwerekero ũngĩ mwerũ. No nginyagia hakorwo na sprinter group whichever the number, tondũ no ngĩririkana na hĩndĩ Raila ararĩ kuo rĩ, ũngĩrora ta Secretary General rĩ na andũ ta Babu Owino rĩ mararagia a different story. Aya angĩ me thirikari-inĩ rĩ broad based rĩ marararagia kĩndũ different. Ũguo nĩ harĩ na division ona Raila atakuĩte, meaning that rĩu gĩkuũ gĩake rĩ gĩgũtũma gap ĩno ĩnenehe. That is inevitable. Ũguo rĩ what will happen, the breakout group mũno ĩgũthiĩ kwĩ Ruto, ĩyo ĩngĩ nĩyo ĩgũtigwo na other part of the opposition, nĩyo ĩgũtigwo na Kenyans. Ĩndĩ akiuga hinya na ũrũmwe wa kĩama gĩa kĩũteti ũcũngagĩrĩria ũtongoria mũrũmu. I believe in the third pillar of Vision 20 that of this country, there is a political pillar. Neo yugaga atĩrĩrĩ, bũrũri no nginyagia ũkorwo wĩna democracy na ũkorwo wĩ multi-party democracy na parties cikorwo ci strong nĩgetha ihote kũmanage resources. Maya magĩthiaga na mbere, mũingĩ matũũra-inĩ monekanĩte kũrarakwo nĩ atongoria arĩa marĩ na muoroto wa kũrehe ngayũkano kĩama-inĩ kĩa ODM, makiuga nĩ mangĩamba kwĩhe ihinda na arĩ macakaye Odinga na njĩra ĩgwete. Ndagwa Wangena nyenderia ũkũmburuburu nĩ mambia ngucanio ona thikũ ithatũ nĩ thiru ona thikũ inya nĩ thiru, koguo marenda nda ciao no matirĩ bata na ũrĩa ũkuĩte kana mwathirici wa kĩama macoke harĩa mararĩ mona mũndũ ũcio ndendaga maũndũ maingĩ, mũthuri arĩ mũhoreri, mũthuri ũtarendaga fitina nyingĩ, nĩ matige fitina. Ngĩribotera Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thirikari nĩ hĩũrĩtio ĩrũgamie gũkinyanĩrio kwa watho mwerũ ũrĩa ũrongoreirie kũramata ũhũthĩri wa nenda na ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kiumia gĩthiru kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikari maroiga nĩ mahĩtia thirikari kũgeria kũhotomia wĩyathi wa Akenya wa kwĩyaria. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ icunjĩ imwe cia watho ũcio irarũgamirio nĩ mũcirithania mũnene Lawrence Mugambi kũrũmĩrĩra cira ũthitangĩtwo nĩ mũini Ruben Kigame na ateteri angĩ a ihoto cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Wheelbarrow twamĩendagĩria kũu tondũ noguo twakĩranaga nyamũ nĩ wheelbarrow nĩ bottom up no ndĩrarigwo kũracokire gũthiĩ atĩa. Nĩabũthĩria nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kiuga marona thirikari temagarũrũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩkĩra kĩrore mawatho manana marĩa marakorerwo makĩbĩtũkio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Kĩrĩtwo nĩ tũkabingĩrwo na nĩkatũramaka tũkĩigua atĩ nĩ tũkũbingĩrwo tũtige kwaragia maũndũ. Wheelbarrow twamĩendirio na social media, koguo yamenyekeire ona ndeto cia mama mboga ciamenyekeirio social media tondũ aragia tũgaikia ona wantamu ĩmenyekeirio social media. Tondũ ona thirikari ĩno tũkĩmĩendia nĩgetha yũke ingĩre twamĩendagia na njĩra icio tũtiũĩ rĩu mona maingĩra maratũgarũkĩire kũ na makona njĩra ĩyo ti njega. Njĩra icio cia kwĩendia through social media na WhatsApp nĩ njĩra ĩmwe njega mũno, no thirikari nĩ ĩrona ta kayorio ciũria ta kerahũrwo. Thĩinĩ wa mawatho maya mũtongoria wa bũrũri akorirwo agĩkĩra kĩrore na watho wa kana wa kũgirĩrĩria ng'enda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũndũ ũrĩa mũingĩ ugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene. Your Excellency, the fourth bill placed before you proposing to amend the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act so as to prohibit the use of electronic mediums to promote unlawful activities including terrorism, religious extremism. Ngiũ nĩ ugĩte wakorirwo gwĩkĩra thirikari ĩno kambeini mwaka-inĩ wa 2022 ũkĩvura nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na nĩ ikoragwo igĩkinyia maũndũ na ithenya ũrĩa gwakoragwo gũkĩbotekeka no kwa ivinda rĩrĩ marona nĩ magarũrũkĩte. Andũ magĩthura thirikari makorwo na mwĩhoko nayo mũrĩthi na o mũndũ akoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ gũkagĩra na gwathũka no nginya andũ makiuga yo tiguo twerĩgagĩrĩra. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩa gũtwĩra ũrĩa tũkabũra thimũ bure bundles tũtikagũraga nĩguo yaugĩte tondũ ithuĩ
tweciragia ona twamithura bandos tutikagura tweritwo ni free na credit tukabura thimu mundu o bari ari atekuribio amikorire okuo ni ithu twakatoerera maundu maingi riu muriithi ni mamenyekanaga ni ibenya muno wabitia mundu woragwo tari ungirora maundu mara kahigaririe kure mathiko-ini turamenyire ni ibenya umuthi wangacokia ningi ona thukia social media ni tengeragia maundu tondu kaundu kana garekika ground no kamenyeke ni mundu wothe bandu bothe ari within time nini muno ni latugarukire riu anekerenda gutubingira nginya kuna ni ithu twiguragira bandu na no gwina goro kaundu kara twaragia kakabota gukinyira ateti Grivot Ruru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro Rushini Muhia wa Maina Tuikoroke ginyagia kuria mwena wa Mombatha mai-ini na mbeũ njithi no mathiite na mbere gukururia maguru hari mihango ya kwandikithia aikia kura iria irathie na mbere kuria mwena wa gicua-ini ni kumwe gwa kuria namba nini muno ya mbeũ njithi meyandikithitie aige magitetia kiria maroiga ni wagi wa ibande ihinda-ini riu nayo kamiti ya ithurano na miaka bururi-ini ya IBC ni uritio ikurire maitho ateti aria marahuthira mawara guthamia aikia a kura kuma gicua-ini. Francis Madi ni aratariria muingi uthiete na mbere na kuhinyiririo wiyandikithie ta aikia a kura niguo gukanyita itemi thiini wa ithurano nene ciukite. Uhoro uyu uheanitwo ni ikundi cia mbeũ njithi mwena wa Kombani kaunti ya Kwale makiuria mbeũ njithi kwiyumiria kuona gukinyiria riu andu matire mareyumiria kwiyandikithia kwa wingi, na ni wito tu kwa vijana wenzetu wazidi kujitokeza kuchukua kura. Idadi sahihi iko chini, tujitokeze kwa wingi na tujiweke katika vile vinyang'anyiro vyote vya vile viti vyote vya kisiasa. It's a very high time tusimame tuhesabike. Oho mathiete na mbere na kuria tumia onao kwiyumiria kwa wingi niguo kwiyandikithia. Wanawake tunaweza, na I believe wanawake ni viongozi bora na wazuri zaidi. Take this opportunity to urge young persons in Kenya to join political parties. You know that political parties are vessels for decision making. Political parties are the ones that determine democracies in nations. Mweneno wake muteti na muthathauri wa maundu magi uteti ni we Robert Watene oritie kamiti ya ithurano na mihakanio IEBC gutwarithia mihango ino na njira ya waraganu. Oho agithie na mbere na kuria tongoria gwithema na kugura aikia a kura. Mimi naitwa Robert Watene. Mimi nataka IEBC wafanye bidii sana, hakikisha hiyo kazi wanaifanya vizuri, because kuna watu wengi sana ambao hawana kura. Kama hawa vijana wadogo hawa Gen Z wengi hawajajiandikisha, na ni kwamba wao wakifungua hizo vituo na mapema na watu wakienda kuandikishwa pale waondoe wanasiasa. Wacha wananchi wakuja wajiandikishe na waondoke. Wanasiasa wasikaribie pale, maana nimesikia kuna mambo ya kwamba wanasiasa wanaenda pale kujaribu kununua watu ndio wajiandikishe kwa wodi zao na mambo kama hayo. Kwa hivyo IEBC wakuwe very tight kuandikisha watu kwa haraka, maana wasipofanya hivyo kutakuwa na shida hapo mbeleni. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Nayo thirikari ya Amerika riu turija bururi ni gathikite mikana makiria kuri bururi wa Russia ni undu wa kirero igane kungathia kurugamia bara ya Ukraine irethiite na mbere makiria ma miaka riu President Donald Trump aroiga mikana irahutia kambuni igiri nene cia wendia wa maguta na iria irehagira bururi ucio wa gitaru kia ruraya utonga munene. Na Trump augite miario iria anagia na murunawe Vladimir Putin ndianagia na umithio o wothe. Ndumiriri yake ni nyititwo mbaru ni mwandiki munene wa ngwataniro ya mwigitio ya NATO niwe Mark Roth. I just felt it was time. We've waited a long time. I thought that we'd go long before the Middle East. Do you have a timeline for when you think the story is going to be over because of your leadership? No, I don't have a timeline. You can't have in war. It's hard to have a timeline. You know. What the president is doing today with these sanctions is putting more pressure, of course, on both parties. In this case, on Russia. It's all about changing the calculus, making sure that Putin understands that the president's vision this weekend of having a ceasefire, stop where they are, as you literally said, that this has to be step one now, and for him to really accept that vision and to come to the table. Riboti yetu hingire mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu amukira mohoro na njira nguhi wona ciarikie kwihanda thaa 4 rucini. Uyu ni mucii wa Utugi no tana njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
ona riũa rĩakana makĩria, mbura ĩcererwo nĩ kuura, mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco. Ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 na igakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Kambuni ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ, rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria nĩ itena rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kũhagaria mũthenya wa ũmũthĩ thaa 3:21. Good morning. Nĩ ngatho mũhĩa wa Maina na timu itũ yothe ya mohoro na arĩa maroria cia kahũa tũkaria rĩ no tũkũbanga nĩgetha tũmũmenyithie. Nĩ ngatho nĩ tondũ no arĩa maranĩria na ithuĩ mawoni manyu nĩ mabata na nyambe njoe kanya gaka ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Madalina Wanjikũ wa Kĩraba. O nĩ cũcũ witũ kũrĩa mwena wa Subukia harĩa Mũnanda na Madalina Wanjikũ wa Kĩraba nĩ nyina wa Kamau Njeri Gacini othe kuma kũrĩ niĩ ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩa Mũnanda na Tabitha wa Mathio mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kiarie mũtumia wake andũ othe arĩa maracakaya nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ cũcũ Wanjikũ wa Kĩraba tũrogĩa no ihinda nĩ akahurũkio mũthenya wa kerĩ kũrĩa Mũnanda na kuma gũkũ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩa mwena wa Mũnanda nĩ cũcũ witũ wa Nyoksi rĩu koguo ingĩaga gũtũma ndũmĩrĩri icio cia macakaya ngũhũrĩrwo nĩ mũthenjũrio nĩ wĩrire andũ a nyũmba ya cũcũ pole no nginyagia nĩgetha tũcoke rĩu twambe tũranie atĩrĩrĩ werĩ arĩ orĩrĩ wĩbangĩte na njĩra ĩrĩkũ rĩrĩa tũraria kũthiĩ China rĩ we arĩa angĩ magĩthiĩ China ũthiaga na kĩ nĩ wĩiguĩte cia Emirates ndege ĩrĩa ĩrauma gũkũ Kenya o mũthenya like they have flights every day kuma Nairobi gũthiĩ nginya kũrĩa ũgerere Dubai magathiĩ China na mathiĩ China to gũkũiga atĩ kĩharo kĩa ndege gĩa China aca nĩ mathiaga matũra matiganĩte ta Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen kũrĩa Chinese mainland nĩgetha ũtuĩke atĩ we wakuona njĩra njagĩrĩru kuma gũkũ Nairobi ũtwarĩtwo kũrĩa China. Gũkũ nĩko makoragwo magĩkũhe kanya ga gũthoma ũhoro wa wonjoria ũkamenya mĩtambo 3,500 cia gũgũkenia. Koguo thabarĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ ũthiaga ũgĩthomaga ũgĩkenaga na nĩ gũkoragwo na free wifi ndũrĩhagĩra. Nĩ wega ũngĩthoma maingĩ megiĩ ũrĩa biacara ĩrathiĩ na Fly Emirates. Nĩkĩo kĩhingo kĩrĩa kĩnene gĩa kũingĩra Chinese mainland ũyũ nĩ mũciĩ wa biacara. We wĩ hau ũtorĩte wendete gũthiĩ China ũrenda kũwaumagara rĩu we thiĩ na Fly Emirates, fly better na nĩ ũkuona ũgarũrũku ũrĩa ũgũkorwo wĩho. Na we ũrenda gũkuo nĩ Wigo nĩ ihinda rĩaku rĩu rĩa kwĩbanga nĩ tondũ Wigo nĩ gũkorwo ĩgĩkũhe kanya ga gũtuĩka atĩ we nĩ ũgũkĩa na ũndũ wa gũkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩki na kumaka atĩ no ũrakorwo akĩgũkua aca. Wigo mena matereba marĩa makoragwo mathũrimĩtwo na matereba maya makoragwo magĩtuĩka atĩ we mahetwo marũa nĩ tondũ wa gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki ũgacoka ũgatuĩka atĩ rĩu wakuo nĩ ũkũheo nginya cashback yũkaga atĩa wathiĩ app ĩno nĩ ĩrorage kona ũũ nĩ mũthii wa Wigo ũkarĩhĩrwo kĩenyũ kana percentage na ũkarutĩrwo. Tũrakũra download app ya kũrĩa gwa Play Store kana App Store download Wigo no ũtũme kiugo kũrĩ 20425 weyandĩkithie tugaga Wigo let's go na maũndũ maku mothe makorwo marĩ mega. Thaa 3:29 nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriga tabarĩra ya kwagaria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ ke twambe tũcoke tũmbũke rĩngĩ na ndege na tuomboka tũrorete China twauga matũra ma Beijing China, Shanghai China, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen Chinese mainland ona njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na ũrakuo every day they have flights kuma Nairobi magathiĩ makagerera Dubai magacoka magathiĩ mathongete gũgũkenera motungata mega nginya bũrũri wa kũrĩa China ũtungatĩrwo na nĩ ũkwĩrorera mĩtambo 6,500 ya gũgũkenia na gũcanjamũra no hũthĩra ũtungata wa free wifi thoma maingĩ megiĩ biacara na Fly Emirates kuo wega no kinyanĩru Fly Emirates thiĩ bũrũri wa biacara Chinese mainland na Fly Emirates tũkwĩraga Fly Emirates fly better. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios
nongekiona ande moenge sando kandwere sira nigokoro wananyo tu mumundore mondo moge nongekiona ande moenge sando kandwere sira nigokoro wananyo tu mumundore mondo moge Dama mobile spares Kohana tia kairetu Gaine domeire morika kuma igoro ago kenyandaga kore na thina na gotare newe njigua gokwenda no akoro atakinya neire kirota irio ngienda no arenie Ocio newe onginyaga gatiritiri nongekiona tande moenge sando kandwere sira nigukoro wanane tu mumundore mondo moge nongekiona tande moenge sando kandwere sira nigukoro wanane tu mumundore mondo moge Samboro Geideria jemo shuma Makemono nanonya ndengero oyo naguonde nagonge getwatea tando nonge kariro nego kirota ndirarota kana hiri ngoro nyumetwa ne ngoma iria cia wendo nonge kiona tande moenge sando kandwere sira nigukoro wandane tu mumundore mondo moge nonge kiona tande moenge sando kandwere sira nigukoro Wandane tu mumundore mondo moge Philip Waring image Kuhana tia baba Nyendire wairu na manda wakwa ningegaya na nonge Ongekoro wanendo anda toyo ndongere kere lionge Otomaga Chiganere wega takanaga kionga Nogatoma Arata kwa inge mesirie ne wathukirie Nongekiona Tande moenge sendo kandwere sira Nigukoro Wandane tu mumundore mondo moge Nongekiona Tande moenge sendo kandwere sira Nigukoro Wandane tu mumundore mondo moge Jerry Wauchi Oreo 44 Geitheria DCI Mwaji Guadaru Natondo yo akwa nenda kimwendira fio na ngerekia Nendioririe mondo yemonda kogwa nendi kwenda gutaro Digai Totindekane okoria tugaitanirira Oyo ni wakwa Twanyitanire tagekwa na mukongogo Nongekiona Tande moenge sando kandwere sira Nigukoro Wandane tu mumundore mondo moge Nongekiona Tande moenge sando kandwere sira Nigukoro Wandane tu mumundore mondo moge Jonage wadondori Eoria Wilson Geitheria producer Japumono Koiganania Timu wanja asali Salimikeni sana Na wata
Etagwo Wanja Asali rwimbo rwake rutikinyiria wega thaa 3:30 nake ni ndona mundu gwitwo John D akiuga wega wa mundu karihwo na wega no nigetha tucoke tuke tuthie mwekwe mwe nginya kuria iharo-ini citũ. Kata jesa Saya Mondo na ukari wana wega na uru wake na ukari wana oru ebio kotire wande ukari hebigoro no kae kwana kake hebia mona ebie wenda dunya gwendete wanengere ange ona vyaga tunyo wendete atigokirira imono yapa Jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo ndiraturwo onawe ugaturwo meri thirona nene okonaga igana rũĩ biũ twĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ngĩ tene. Sira nyingi Ayane wameneira kimunyendi wakwa kana ni wendo akerire digiri Upige sama gokera renda kunagia iniyo Kondire yuria menyo nawe nduke yuria Wethage toro kaigua riri uri na meigua itari Mona gotindania na ratakwa Yena torangie ndareka na me mariganira Makaesiruga kona tani dina dina No patigana akiri chakwa ikaisai muno Gwandire there rarata na ugetha Na no gukoro kama saria dina yothe umage Maria wanyande kinema moiso Ona irumiria wanumira siya goko ithina Enia moiso kanjera te koko hiki Nyanage kero mbete menya nduri wakwa irindi ugo Wandikite noria wothe wanumite Ona vyo karumo ukaigu agokweruta imuoyo Mundu na ukari wana wega na uru wake na ukari wana oru ebio kotire wate ukari hele igoro no kae kwana take herithia muno ebie wenda wadunya gwendete wanengere onge ona vyoga tunyo wendete atigokirira imuno Etagwo John D rwimbo rwake rwitagwo wendo kana wega wa mundu karihwo na wega. Good morning ona ri okoina. It is a song you have not been singing. Yeah, it is not as the why can't you ability? No, ni have ability. Yes, it is not available. You, it is sweat. I cite you. It is also you sweat. Me is cause of weather and pool of. Oh, it's nothing inside. How did you know? How are you? Hi, darling. Niko fiti. Uko aje? Niko fiti. Ya, muda mrefu. Atuonani mami. Atuonani na kuona huko kwa virori Nyandaro unapita. Hivi. Meet the people tour. That is how you know a leader. Usichoke mtu uke abura tu ukalidas.
ukiona mundu abia kuhamba marori ni umenyaga uria trajectory yake thiete very soon ni barakumitite muno ground ngweciria uri maria yumeririe rĩu ati rĩu ri wahota kuona very soon rĩu ukĩnjĩtaga interview mbeo njithi urameciria mago yaku nĩrĩkũ manifesto ati mbeo njithi ni hini murameciria na njira mathako ri mwecimua tuharo urona iharo ciana kukwenyu urona ihana atia mauga cikiranagiria uguo nduthi boko ati kwando mareithagia ngwate ndeto cia cia maheni gutire andu mugure witu reke ngwire I am doing my best amutongoria wa gikaro giki ngoretwo njoete nyana kende na nyana kimati ya 5,000 ndimanyitite oguo na nie ni ngoragwo ngihariria mithako na ndirakugia wandiraritie na president na minister wa sports ndiramwira atiri mbeu njithi no gacogo kaugo mwana uria wakuria tothia yaroire Netuva wa mathako. Right, abamba mwana mitezo tuigire iharo-ini nani the super lady mugure wa Karuiro abitika gwikia gudi kana urui wa gudi cia gitaro kia Africa miena ya irathiro na Africa ya gatagati niyo zone 3 igatiriho rucio kiaro-ini gia Kasarani Gymnasium Kenya magithie na mbere kuonania ukari wao makiandikithia moimirira matiganite. Robert Wamaina the center forward ni aramurika athaki a bururi thiini wa rivoti ino. Mbĩtĩka cia mũthako wa ngundi itigĩte athaki a gũkũ bũrũri-inĩ na gwĩtũma kũnene ũmwe wa athaki aya arĩ Faith Nafuna ũrĩa wĩingĩrĩte nginya ikereka rĩa mũthia kana finals. Kĩũria kĩnene arĩ kana hihi nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩtiria mũthako-inĩ ũyũ wa ngundi. Hizi nchi zingine walikuwa wanatutishia huko kwa mitandao, wanakuja kutudestroy sisi Kenyans, na pia pressure kwa mafans. Walikuwa wanasema ni lazima tubakishe title home. So I'm going to the finals. Mentality yangu ni kuleta hiyo gold kwa sababu pia wa Kongo wana mbwembwe sana. Wamekuja hapa kutuchezea Lingala ilhali sisi hatutambui hiyo. Hii title lazima ibaki home kwa sababu hii Kenya tunajiamini as we are the host. Gukinyeria leo timu ya airetu a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yonanĩtie mwĩhoko wa kũriroka kerĩ kwa mũthako ũyũ thengia wa airetu aya kũgũmĩrwo nĩ ũritũ wa ngundi hiũ cia airetu kuma mabũrũri-inĩ ma Uganda ũndũ ũmwe na Congo. Kocha John Ochieng akiuga ona ũritũ ũyũ ũgĩthingithagia airetu a timu ya gũkũ bũrũri-inĩ arĩ na mwĩhoko gũkinyeria mũthĩ wa Jumaa kiumia gĩkĩ kũrĩ na thahabu kĩhĩri gatigwo gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũhotani. Finally tuko na positive mentality ya kwamba nothing but gold. God willing, na tunapray ya kwamba Mungu atubless sana ya kwamba wale ambao tunaingia finali tutaenda kupata medal ya dhahabu ili tukeze kuinua pia mchezo wetu wa boxing juu na pia taifa letu juu, bendera yetu ikapepea. Watu wa game Kasarani hapa ni bure, hakuna malipo, wakuja watupatie moral support kwa sababu tukishinda hiyo siku kwanza, kama kesho ni sehemu nyingine kuna finali siku ya Friday, akulipwi, wakuja waone vijana wetu venye wanafanya. Athaki aya rĩu makionania gwĩtũma thengia wa kũrumio ngundi itarĩ na kĩharĩro ĩndĩ athaki a tene arĩa nĩ Taron na Kusa makiuga marĩ na wĩtĩkio athaki aya no marĩrirũkia bendera mũthia-inĩ. Sina wasiwasi yoyote hata kama nimepanda weight. Najua ndang'ang'ana huko juu na mimi natarajia ushindi. Finali encourage wasichana wadogo wenye wanafanya debut, wengi wao nimekuwa nikibonga nao, nimwambia tu bora uko na hata hakuna kitu ngumu, hakuna mtu anakuanga napanga kwa ring, ni ngumi, na hiyo ndio imefanya nimekaa kwa boxing for so long. So nimekuwa nikiwaambia hata hao nataka time sisi tunaacha pia wakuwe na hiyo heart tulikuwa nayo yenye imefanya maintain boxing mpaka saa hii. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tufa wa mathako rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Na wathaki ya bũrũri marĩ na wathe wa kũiguana arĩa macagũrĩtwo gũcangararithia bendera macindano-inĩ ma mwaka ũyũ mwena wa Tokyo Japan nĩ magunĩkĩte na mathomo kuma Adaka gũtigĩrĩra nĩ methema na indo ingĩcũngĩrĩria makorwo na mageca ũthũrimi-inĩ wa ndawa nganania nĩyo doping. Captain wa timu ĩno Isaac Atima akiuga rĩu nĩ makũranĩte indo iria mabatiĩ gũkorwo makĩeherera makĩaga kũhũthĩra mbere wa hĩtahĩtano icio. This meeting has assisted us to understand what substances to avoid. We have been trained severally, and I believe as an athlete I need to run clean and to work on my training without
using food substances or other substances which are not beneficial to the athletes. And even I want to take this time to thank the government for helping and supporting us and also looking care after us. We are very much grateful. We want to promise the government that we will bring medals. Mashindano maya ma Tokyo 2025 Summer Deaf Olympics marabiria tariki 15 nginya tariki 26 mweri ukite wa 11. Kenya igituma timu mithako-ini ya mahenya agutubira golf, basketball mwena wa iretu na handball ya timu ya arume. Na shonyera cia timu ya Flori wa The Gambia ni marakinyire Flori-ini hwai ari mbere wa gucanio yao na iretu wa Flori Harambee Starlets ire gatha ko rucio kiharoni kia Nyayo iri ya gwetha tigiti wa ngaragano cia WAFCON mwaka ukite. Riu mugwimi wa bao wa Starlets Violet na Jala akiuga mari tayari gutindikanira points ithatu we orodumwe na aruna ke Starlets rugura coach Belden Odemba makoretwo mambite kambe ihinda-ini ria ciumia ithatu makinora gutigirira ni mahotana rucio mbere wa moimagarite gucokerana na The Gambia Flori-ini wa Senegal kiumia giukite. Tuna imani hiyo session yenye tumepewa na coach na matumani yetu ni kushinda hiyo game ya on Friday na tuko na moral iko juu, players wanajituma na we really need these 3 points at home. Ria muthianya ria Flori Harambee Starlets matugatire thini wa ngaragano cia WAFCON akwari mwaka wa 2016. Ja wa Flori mugwimi wa bao kirafu-ini kia Bayern Munich Harry Kane niandikithite rekodi ya ukorwo afugite bao 20 thini wa ngucanio 12 tu odoria ona Cristiano Ronaldo kana Lionel Messi matari makinyaniria bao icio ihinda-ini ikuhi uguo. Kane arateithiririe Bayern akonora Club Brugge hwai bao 4 gwa gibugo mari muci Allianz Arena. Kapteni wa Ngeretha agikunika bao huthu ndarika-ini ya 14 ari thutha wa Lennart Kall gufunga ya mbere na Luis Diaz na Nicolas Jackson magikindira uhotani wa Bayern tariki 4 November. Ajorishi cia Germany makoimagara gutugana na PSG Faraja guku Club Brugge makinyita ugeni Barcelona arigini no ya gwetha kirafu nguthi Ruraya Champions League. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njeta the Super Lady mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheruna uthaka ni undu wa gwitira. Ni twari uhoro wa maguta ma nathi manenju gutire mundu tamenda na twana mehaka muno tukirwo ni megutuma njuiri citu iraihe. Maguta mani makoragwo mega tianga na muno makiria hindi ria mundu arathambia njuiri yake kana ira twitaga shampoo treatment. Maguta ma coconut ni makoragwo magiuka wega muno. No ni undu ni maguta maritu ni matumaga njuiri igie na gikona ihenya kana ikongania gikona ihenya nikyo gitagwo na kimonimoni build up. Kwoguo kimahaka matiendaga kumotwo me maiki na ni makibataraga mundu agathambagia njuiri yake kaingi ni amu ingiikara na build up njuiri yaku ni gutwikanga itwikangaga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Riria ukuite ciana nini ngari-ini yaku ni wagirwo ni gutigirira ati ciana icio ni imenyerere wega na ikagitirwo itigekorwo ugwati-ini ona uriku. Nui ati ndwagirwo ni gukuira mwana munini giti-ini kia mbere kia ngari. Gitumi ni tondu kungiumira undu wa hinahi na ndereba ainge ngari bureki oro rimwe mwana ucio ahota gukora aikitio nja ya ngari no toro wa mwana ucio ukorwo wi hatikaini. Njokerie ngatho aria marutaga wira wa ukui na ngari cia muingi aria makoragwo mandikite mikana ngari-ini ciao na makoiga ati matiitikiritie gukuira ciana ngari-ini haha mbere ona angikorwo cie moko-ini ma muciari. Hau ni hega riria ugukua mwana ngari-ini yaku kiumbe ni wega uhuthire giti kia mwanya kiria gikoragwo githondeketwo na njira ya mwanya gia gukuira mwana munini. Angikorwo mwana uyu ni akiritie miaka ya gukuirwo giti-ini kiu kia mwana ni aikare thi wega na wikire mirango yaku child lock niguo ndakahingure murango hindi iria ngari irathie. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagiriire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM.
na ithuĩ twauma gũkũ barabara twathiĩ na Wingũ kũrĩa kĩharo kĩa ndege nĩgetha tuoe rũgendo rwitũ tũrore China. Na Wingũ nĩyo tũgũkuo nĩyo nĩ tondũ wa wĩigĩrĩrĩki wayo, matereva akinyanĩru atheru moĩ kwarĩria client nĩgetha ona ithuĩ tũigue tũrĩ andũ makuĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Gũtirĩ ũndũ mwega ta gũtuĩka atĩ we rĩu ũrĩa wakuo nĩguo gũkwagĩrĩire ũkuo nĩgetha ũhote gũkinya kũrĩa ũrathiĩ wega. Rĩu Wingũ twakwĩra makoragwo na matereva akinyanĩru arĩa mahingĩtie ikĩro na rũrabatara ku download app ya Wingũ kũrĩa kwa App Store kana Play Store, ona kana ũtũme kiugo Wingũ kũrĩ 20425 nĩ ũkũheo cash back ĩrĩa ũgũcokerio wathiĩ na Wingũ. Wingũ, let's go. Good morning. Rĩu tũrenda kũmbũka na twakinya kũrĩa airport tuoya ndege ya Fly Emirates. Fly Emirates tũkwĩraga rĩu twarora Beijing, China, Shanghai, Guangzhou, Huangzhou kana Shenzhen kũrĩa Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkũmbũkia o mũthenya kuma Nairobi ũkĩgerera Dubai. Kenera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya oja wa bũrũri, na nĩ wega tũkwĩre atĩ no ũkorwo rĩu wĩna mĩtambo 6,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra ũkĩhũthĩra ũtungata wa free wifi. Thoma maingĩ kuma harĩ na thabarĩ ciaku na nĩ kũrĩa gwa Fly Emirates nĩ tondũ nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland, mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Good morning. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ tondũ nake wa Karende na Kamonde nĩ megũkorwo makĩingĩra, no matano kana githĩ ti wega twende mwathani ndagatũikarĩrie irathimo citũ twaya kũrwo nĩ hinya.
ya hinya uraria magwetage etagwo Ruthu wa Miondo kanjikaririe kirathimo, and this is a prayer of everyone. O umwe witu ni tuhoyaga ihoya riri ni tondu wa tuikariria kirathimo gitu twaya kurwo ni hinya na wa ithuĩ tworwo ni hinya Mwathani twahota kurituhaniria miturire tiga gutuikariria kirathimo gitu muno ndahota kurwo ni hinya tukajikaririe niguo Ngai kirathimo giakwa tondu ndebotho ndahota kurwo ni hinya tondu ni woigire aria magwetagirira ni urieruhagia hinya aros Darigwa tere kai kanyamu korire Dona kabisa gaku. Dona kabisa gaku gati. Oh yeah, God didn't you take your darling very innocent girl. Ni ndathukio ni Nadikonete. Jeff. Gai mani ndathukio ni Jeff. Acha. Seriously. Ogioka guko nduri ndo watigitie. Ndari mwambuku. Ndakukite. Ogioka guko wari muico waku na Jeff no yokurifomete hani. Ni. Yes. Asa. Yeah, but you look amazing still, eh? Waragia. Ndio. Ano ndo. Mufuto ucio ri ndahetwo ni my cousin yokite gucera gwitu ri. Witikio mami ndungiakirite mifuto. Oya. Ehe, ona ndungiaturite midira. Asa. Mami twari wa ngiro ndieria yari ya tene. Na riu maundu mau mari ma airetu aria ma Adorere riu koguo ri cousin yakwa kari ngimuhoya mubuto huro mbica ngihuro bica riu ni ndakenire muno ni gwikira mubuto riu ndona riu ndari smart na ngikeno to pico ciari cia goro ciari cia makurki ni ndaciona ndacimenya mami anguriria ngai ithatu cia gucenjagia na riu nona riu wekiraga na skirt tondu riu ndungiakirite gwitu mami ri ona ithwe mubuto ndekira na oh ni thank I understand. Wogo Tony Nimevalia Nairobi. Yona ni mefuto ndekirira guku. Wekira kiwe. Miatha. Kana urenda gutwarana na story. Ndona mujigire nja muno. Mani mefuto ri. Yumaga to ona ni tuko ukite hari we ri. Oh ri ndike muhe ida murikia. Ena kairetu. Emidira ko sanduku hanini. Kwa wacha kwitwa ruginya gucanuka mareke ngui. Yekiraga tumivuto. Ndacaragia tubesa gagatuma. Mathira bathi mathie wira ri. Ngenywa kamtrao ngakiona uria hana. Niwe ndakire muno. Ate gaiti hende oka. Ate gaiti hende oka. Hende oka. Hende wera thimirwo. Ate thiri. Ndakwira. Wakarete ni andu aria mabataire. Rekwa ni generic. Ai. Aya. Wigathiriria ugokia kamera kanua-ini ihake maguta hakuhe na kamera ihake maguta itu kirathimo ni gia tene ate mwana okire na thani yake Mungu alileta mtoto na sahani yake. Sio ni serious. Niguo ndirauga. Adu Ngai. Na no nyoka bi ari na by the way ni aragathiririo muno hanire chongigi. Ya. Hindi turahostete chongigi. It's one of my many babies. Ni wamurehire nyimbo ciake cia mbere. Kani. Wow, nyoka. Na ni uri kiara gia kunorithia mundu. Ndonorithie. Gitindaga ngishow off. Ni tondu riu ri mundu wanjirire atiriri ungigeka wega tiga kuga ndukinorithie na ndugashow ni we na no menya riu thina waku ni kwirianiria uria ugire wega ino wa Jesu we norithirie kamondo na ndugashow naguo riu uthiaga ugatigira aria angi tungiuka haha tumundu twana twakwa turia tuka nginya gunjetha mami ri I have quite a number. I do not pride myself because nasemanga ndari darasha yokomera follow me tap bye you must buy ukanyita mundu guoko ndathi na kamera handu asa ona kwe mesti tangienda na kugweta yani reke tuge atiriri Mungu amekuwa mwaminifu oguo tu ino rithirie nie na ndukangote ewe
we nae mũnorithiria waku nona nĩ ta ũrakĩenda kuma nja. Aca, wĩnorithia nyine wĩinine. Tũrakanĩre rũciũ Ngai enda gũtiga moko-inĩ mega ma Ruth and Kamonde. Gakari handũ ingĩikara. I know, nĩnduona rĩu we mwena ũrĩa wokĩra. Ũrenda maũndũ mothe. Ũrenda nginya mwena ũrĩa ũtarĩ. Handũ nao no ũkona mũtumia. Kũu kũngĩ guothe nĩ. Kwa nĩguo wĩtĩkie ikwegeria ndegeragia mũciĩ nĩndatuĩte itua mbere wĩ mbere ĩna thayũ wĩ sawa ũndũ ũngĩ wa bata wecabia ngoro ũndũ ũngĩ wa bata wecabia ngoro ya wamaria wanĩwecabia thitoo ya mũtũrĩre wakwa nawe mũberethi ngoragĩra ikeno cia ngoro ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ gĩtana andũ aitũ igagũtirika gĩtana andũ aitũ igagũtirika tene tene wendo cabia kwa wĩ goro mũno mbeibe mandiendaga ũkĩnyuma ikuĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro ongehithĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndingĩmenya ndohingagĩrĩrio nĩtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra no ta marurume ũngĩkũingĩra no ta marurume hĩndĩ ya mbura nohoyagĩra ndũkanathũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ-inĩ yawe kĩmomoka angĩ makwĩraga ondige mwendane na matioĩ ndari wendo ũrĩ ruo na matioĩ ndari wendo ũrĩ ruo mũno mũno wendo cabia kwa wĩ goro mũno mbeibe mandiendaga ũkĩnyuma ikuĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro Kirisha kwa igacoka kinyi nĩ wanyingĩrire maĩ-inĩ ndari ndũkandekie bara na maĩ mairũto-inĩ ndũkandekie bara na maĩ mairũto-inĩ mwendwa gũkwĩrĩra maũndũ mega na magoro mũnyeni ikũiganu ta gũkũhe gĩtĩo na gũkwĩhoka ũrĩe mwene nyaga ũrathimĩre mũciĩ mitego ya ngoma ethie kũraihu mũno mitego ya ngoma ethie kũraihu mũno na ithuĩ wendo cabia kwa wĩ goro mũno etagwo Shifter wa Maria atukaba kwamũkĩra mohoro ma thaa inya mũhĩa wa maine haha thutha ũcio tũgĩcokereria tũgũkana gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Good morning. Ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro Oroshine.
thaa 4 rũcinĩ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana. Inoro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere gwĩkururia magũrũ harĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa no namba nini mũno ya mbeũ njĩthĩ marĩ mareyandĩkithia, aingĩ magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ wagi wa ibandĩ na kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio wabici-inĩ cia IEBC. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ĩyo ya ithurano na mĩhaka no ĩrorio ĩkũrĩre maitho ateti arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra mawara magĩthamia aikia kura kuma ceceni imwe nginyagia iria ingĩ. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ. Mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio wĩyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Kombani kaunti ya Kwale, makĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kuona gũkinyĩria rĩu andũ matirĩ mareyumĩria kwĩyandĩkithia kwa wingi. Na ni wito tu kwa vijana wenzetu wazidi kujitokeza kuchukua kura. Idadi sahihi iko chini. Tujitokeze kwa wingi na tujiweke katika vile vinyang'anyiro vyote vya vile viti vyote vya kisiasa. It's a very high time tusimame tuhesabike. Oho mathiĩte na mbere na kũria atumia onao kwĩyumĩria kwa wingi nĩguo kwĩyandĩkithia. Wanawake tunaweza, na I believe wanawake ni viongozi bora na wazuri zaidi. Take this opportunity to urge young persons in Kenya to join political parties. You know that political parties are vessels for decision making. Political parties are the ones that determine democracies in nations. Mweneno wake muteti na muthathauri wa maundu ma giuteti niwe Robert Watene oritie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC gũtwarithia mĩhang'o ĩno na njĩra ya waraganu. Oho agĩthiĩ na mbere na kũria tongoria gwĩthema na kũgũra aikia a kura. Mimi naitwa Robert Watene. Mimi nataka IEBC wafanye bidii sana, hakikisha hiyo kazi wanaifanya vizuri, because kuna watu wengi sana ambao hawana kura, kama hawa vijana wadogo, hawa Gen Z wengi hawajajiandikisha, na ni kwamba wao wakifungua hizo vituo na mapema na watu wakienda kuandikishwa pale waondoe wanasiasa. Wacha wananchi wakuje wajiandikishe na waondoke. Wanasiasa wasikaribie pale, maana nimesikia kuna mambo ya kwamba wanasiasa wanaenda pale kujaribu kununua watu ndio wajiandikishe kwa wodi zao na mambo kama hayo. Kwa hivyo IEBC wakuwe very tight kuandikisha watu kwa haraka, maana wasipofanya hivyo kutakuwa na shida hapo mbeleni. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Na wanene ha gĩthomo kũrĩa mwena wa Murang'a maroiga meharĩria maigeranio cia kĩbũrũri rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra. Abithaa mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu Philip Wambua oigĩte nĩ meharĩirie gũthatia methugundo mothe mangĩkorwo ho ma kũgeria gũthoga mĩhang'o ĩyo arutwo ngirĩndi ya 6 na ya 9 mageka meharĩria maigeranio ciao kana rehearsal cia KPSEA na KJSEA mũthenya wa rũciũ, macoke kwambĩrĩria igeranio icio Jumatatũ ya tarĩki 27 mweri-inĩ tũrĩ wa 10. Na arutwo a kĩrathi gĩa form 4 nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria igeranio ciao cia gũtiriha gĩthomo gĩa secondary KCSE na mathukuru-inĩ ngũrani, ona gũtuĩka ũmũthĩ na rũciũ gũtigũkorwo kũrĩ na igeranio icio. Mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Arutwo amwe nĩ mambĩrĩirie gwĩka igeranio itiganĩte cia kĩbũrũri cia mũico wa mwaka. Kũringana na Philip Wambua ũrĩa nĩ abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a, orĩtie aciari a ciana iria cigũkorwo cigĩikarĩra kĩgeranio gũcihe rĩera rĩega. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wasupport watoto wao wakati huu wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema. Mambo ambao inaweza wapatia stress wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Augĩte nĩ marĩkĩtie kwĩharĩria ũũ wega gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na itanya kana ithugunda rĩa gũthararia mĩhang'o ĩno ona kana gũteithĩrĩria harĩ ũici wa igeranio. Tumejiandaa vizuri iwezekanavyo kwa mitihani ambao tumeanza. Mtihani wa KCSE ule wa form 4, kuna mtihani mwingine wa KPSEA yule wa darasa la 6, na kuna pia KJSEA ambao ni mtihani wa darasa la 9. Oroho ningĩ no atarĩirie bata wa arutwo a grade ya 6 na grade ya 9 arĩa mareka igeranio cia mũico wa mwaka gwĩkĩrĩra igeranio iria ingĩ makoretwo magĩka, amwe nacio cirĩ na itemi nene. Gũkũ maya magĩthiaga na mbere na wanyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ
rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo magĩteithĩrĩria arutwo harĩ meharĩrĩria ma igeranio ici, na Wacũnga watugĩte arutwo othe a thukuru cia mũthingi na sekondari wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharu na indo cia igeranio. Na nĩ njugĩte mwana wothe ũraikarĩra kĩgeranio kana nĩ KCSE kana nĩ KJSEA kana KPSEA ndĩmarehere kĩndũ twĩtaga exam kit. No magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, aciari na arutwo makĩũrio mathiĩ na mbere kũũhĩmbĩria. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ja bũrũri igoti rĩa gĩgatiba kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon nĩ rĩreganĩte na macira marĩa mathitangĩtwo makĩenda kũrũgamia mĩhang'o ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma mũthia ma gĩthurano gĩa president nĩ maumĩrĩra marĩa merekeire gũkorwo makĩanĩrĩrwo gũkĩenania President Paul Biya wa mĩaka 92 erekeire kũhotana gũtungata itĩna rĩa kanana kĩrũmanĩrĩrio wabici-inĩ. Ĩndĩ maumĩrĩra maya matananĩrĩrwo, mĩrũrũngano nĩ yambĩrĩirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Yaounde oro hamwe na rũgongo rwa bũrũri ũcio ũrĩa ũrĩ ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika kũrathitangĩtwo macira matanyihĩire 10. Aregani a mĩhang'o ya ithurano makiuga nĩ kwarĩ na ciĩko cia wũici wa kura ciahanĩkire harĩ gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 10. Ĩndĩ mũng'etheri mũnene wa Paul Biya nĩwe Isa Chiroma, na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe mwaria wa thirikari nĩarega kwĩyanĩrĩra atĩ nĩwe mũhotani wa gĩthurano kĩu, akiuga iyũkĩtie kura gĩcunjĩ kĩa 54.8 harĩ igana, akĩhũthĩra maumĩrĩra ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa kura iria ciarĩkĩtie gũtarwo na gũkorwo cikĩonganĩrĩrio. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.